kimera eto inokesio da siko sioire ona wa mona mere siuisi kore siare ito matakinyire kaine agoto matokinyeko indo iriando ito matare magia ewa mona mere neigwe twaigeiro kore siare ito matakinyire kaine agoto matokinyeko indo iriando ito matare magia ewa mona mere neigwe twaigeiro. Oh yes, rwimbo ruthaka muno rwa Samiro Ngomari na Isaia Ndungu wamona mere ona wamona mere ageni tu nimarikitie gukinya muthenya wa muthi turarwa maundu maria maregariura guku bururi-ini ni maingi muno gwiciria wera uria mohoro nuonaga uria bururi witu rathie na mbere budget igathoma muthenya wa rucio ni twenda kumenya hihi ni maundu mariku marahutia mwananchi turi na maundu tamegi magoti ma introduce tonto kuri na rental income tax ni ongereirwo kuma 7.5 na riu igukinya ginya 10%. Murigo ucio guthie kugithe ndugwikirio mundu uri urakombora nyumba na ni mwananchi wa kawaida kwina maundu ta ma digital financial transaction no turaigwo ni hena kagoti karagathikwo hau uguo ni tukorwa ginya horo wigie migomo ya mathukuru for the first time no turona mathukuru ma national kana ma C1 magomete na njira nene muno niki hihi kiraria mathukuru niki hihi kiraria arutwo niki hihi kirathi na mbere gatagati ka arutwo na arutani na aciari hihi no reketie mubira akakunyitirira mwana wake uria kwagiriire nturonire ginya PS urorari wa githomo bitoka githamio mwana agitwaro ginya mwana wa tourism ni gukorwo hihi ni undu wa mieri ire gakwarie kuhana tarangethera ciana icio na njira nene na guciehurira githuri giciria mugmothe ntukurora kwina uhoro wigie bora kwina giceceni gia kuiga keheri-ini raia bururi wa Amerika kiratuika ni gigwako kure kana kirakwo kure mwena wa Laikipia mothe no tukurora horo wigie ruling ya kuhagurwo kwa uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni raheanirwo na turakigua mawakiri makirehe mathina matiganite macio mothe ntukurora na ginyogio horo wigie ungumania guku bururi-ini na horo wigie na wagi wa mawira kuri mbeũ njithi na studio tuli na ageni tu nimarikitie gukinya tuna Joshua Macharia ni muthathauri wa maundu megie uteti na twina James Mwai onake no muthathauri wa maundu megie uteti nimarikitie gukinya na ni tugukorwo tukimahe mweke wa gukugeithia na twambiririe ndereti itu hwaini wa muthi tuhutie maundu macio mothe ndagutariria angikorwo ihinda ni rigutwitikiria na tugithii na mbere nginya hindi turitirie hatabarira ya kera koguo karibu sana Gordon Muga ndu akiona anake ni magiuka ni ndamona na tugiterete maria makiri ku bururi-ini akiriguo ni no ndenda mbere nene nyambe heane biaci ndikwamba guciheana no Kenya njire ndume haha maingire kura gwa cheza star 779 hash mundu ingira ku ni arathi kura gwa cheza box ukona mbeca ciaku ugacagura box imwe ya box igereire cina mbeca na ndiona mundu gwitwo Gerard Njeru wa Zakaria ego pikete box number 3 na ehotanira ciringi 10,000 na magana mana ma 91 uguo tugithianga ona twanyitagenia aitugenire nigukorwo ngihe mundu wa mbere ciringi 10,000 nigetha tukiuga ni turiki ni gukorwo hete andu tata toguo ciringi 10,000 nigetha makiigwe wega tondu mbeca cia cheza ciguku na mundu ndaraciona taingirite kura gwa star 779 hash kuma hau kingire kura gwa cheza box ucagure ithanduku rimwe ria mathanduku mana maria me hau meri mena mbeca meri matire munyaka waku kwerekerie kura kwina mbeca no ungikihitia ukio ithanduku ria ritari na mbeca 10,000 roigwo ngiwa ndiraheana ni we umwe wa andu aria mekuguneka na mbeca icio. Haya ageni itu karibuni sana. Thank you. Haya twambiririe na muthuri gwitwo James Mwai geithia muthikiriria na ukimwire Mwai no kagatia aumite ku. Thank you muno ndako geithia muno muthikiriri wa Inoro FM mugi ni mutare. Thank you muno Jeff ni undu wa gutwarika muthenya wa muthi na gwenda welcome muthikiriria wothe wa Inoro FM to ni njui tuiguikaga Kenya ngima handu ya ruma mundu wothe igua ruthiomi ruru ndi welcome na ndimwira ha maritwa makwa njitagwo James Mwai tutikoretwo tugikoma tukoretwo kuria Orokarau ni tondu nie ni ndongora ikiama kia Jubilee Party ndita youth leader Nyandarua ngima na bado ni njikaga coordination ya Jubilee Party tunyitanire na my party leader the former president Uhuru Muigai Kenyatta na Waibo incoming president Fred Matiang'i
aha twina leadership ya mbeũ njĩthĩ njendete mũno Zaki Kinuthia koguo welcome andũ othe tunyitanire tuteretange maũndũ marĩa marathi na mbere bũrũri-inĩ kwa especially andũ akũrĩa Nyandarua ndimendete mũno mandũmire ngeithi nyingĩ thank you mũno mũtũrĩre-inĩ wao mũthenya wĩkaga atĩa niĩ ndiraga na manyũmba kũmendia nĩ nyendagia nyũmba nĩ manager ũhoro wa nĩ manager nyũmba na nĩo tũkĩendagia mĩgũnda mwena wa Kamakis Ruiru Ng'ima ona Nyandarua ndũrĩ weciria gũtuĩka mũmemerekia rĩu ũhoro wa mũmemereki nĩ ũrathiĩ ũnjingĩrĩte kahora ũcio ndaũthikĩrĩria rĩ yes nĩ ndaigua tũngĩthondeka commercial njega ũguo nĩ ũkwenda wecirie kana nĩ gwetha ka side hustle ka ũmemereki na no amenya tondũ nĩ andũ aingĩ mũno njaragi nao nginya customer ona maiga ndibati gũkorwo ngĩmemerekia na ona ũcio no ũmemerekia na customer kũmaiguithia rĩ na ũmemerekia wa mũthemba thank you mũno Jeff yes Joshua Macharia yes sir karibu sana gũkũ kwa Inooro ũgeithie microphone ũgeithie mũthikĩrĩria mũtarĩrie Joshua Macharia no nĩkĩekaga kwao nĩkũ maũndũ ta macio ũguo okay hamarĩtwo njĩtagwo Joshua Macharia kuma kũrĩa Metumi Ndigimagũrũ wakũrĩa gwa Kamata mwena wa Murang'a na kũrĩa gwa Itang'a o ũndũ ũmwe na kũrĩa ũtongoria ũkoragwo kiuma nĩ ũkĩmenya kũrĩa nĩkuo maũndũ mothe magĩkoragwo makĩambĩrĩria ũngĩrora ũtongoria kuma kĩambĩrĩria wambĩrĩirie Murang'a kĩririkana Uhuru Muigai wa Kenyatta kũu nĩkuo agĩtuĩrĩirwo kingpin nĩ tũgĩetereire ona Gachagua agĩtua gũtuo kingpin agĩkorwo agĩũka harĩa ihura tũgĩkorwo tũkĩmwambararia agĩtuĩke kingpin witũ Joshua Macharia umĩte kũrĩa mwena wa Murang'a tondũ ndahota kuga Metumi Ndigimagũrũ andũ aingĩ marigwo nĩkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ gĩkĩrĩ na ward ĩtagwo Township Ward kũrĩa kwa Macigo kwa mũthuri ĩtagwo Macigo tukĩhurũkangaga hanake hau ũguo wacoka mũngeithĩrie mũno nĩ ngũmũgeithia mũno ndutaga wĩra na wabici ya mũthuri wĩtagwo Karanja Mbũrũ wa Matangi ũcio nĩ ngũmũmenya mũthuri amenyekaga na matangi nĩ kũmaka kũrĩa mwena wa Kĩharũ mathukuru-inĩ community-inĩ na tarĩu ũmũthĩ tũgwĩtirihaga harĩa Koimbĩ thĩinĩ wa factory kũrĩa tũkĩmathondekagĩra itangi nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mao nĩ mahũthahũtha tondũ mbiru cia maĩ no ciragĩthiĩ ciambatĩte twagĩkorwo tũgĩka maũndũ mau mothe tũgĩkorwo tũgĩaka matangi twaka nyũmba tũgĩteithia andũ arĩa hihi makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte mũno na tũgagĩtigĩrĩra kũndũ guothe nĩ wagĩkorwo gũkĩgĩa maĩ thondeka maĩ tugaga nĩ gwaka matangi ma community kũrĩa twakaga matangi okorwo nĩ ta kũrĩa mwena wa Mũkangũ tũgũthĩte rĩgima hau ũguo rĩnene takĩ tũnyitanĩire na kambuni ya Moasco tũgĩaka rĩngĩ kũrĩa mwena wa Mũcũngũca gũcoka tũkiuma hau rĩu twĩ kũrĩa mwena wa Mũgoiri nĩkuo tũraka rĩa maĩ ma kũrĩma nĩguo tũgĩtigĩrĩre atĩ mbiru nĩ ciakĩnyihanyiha to hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmategera maĩ o ũndũ ũmwe na mathukuru-inĩ twahota gũkorwo tũgĩthondeka mũno tondũ tũngĩthondeka ũhoro wa maĩ ũrĩmi witũ wahota gũgĩkorwo ũgĩkinyĩra kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩguo na ithuĩ handũ ha gũkĩrehagĩrwo irio tondũ akũrĩa Nyandarua nĩ wonire rĩu maranjĩrĩria kũreherwo indo ta mĩrĩngĩti kĩndũ magĩrutwo indo nĩ maĩ kũgũthirwo yani turenda tuingire riu hau ati tuona mundu uraka uturehere irio tukamwira ithuĩ nĩ twĩbangĩte no kũrĩa cash crop itũ ikoragwo ĩkahwa macani na nĩ tũikoragwo na indo ici ingĩ okorwo nĩ mbembe na kĩrĩa kĩngĩ iria tũikoragwo tũkĩrĩma kũndũ kũu na mĩikũrũko kũu mĩikũrũko onire bara nĩ tũrathondeka ya tũraini twĩrĩ ndonire atĩ nĩ harĩa ngari ĩratigithia kũgũrũ nĩ ngari ya bunda kana nĩ ngari ya biũ kaingĩ bara ici ciathondekagwo ũguo mũno nĩ ũndũ wa marori ma macani matĩgĩ tondũ rĩu bara icio nĩ ikoragwo cikoragwo cirenji tondũ rĩu macani nona marahandwo kinya kũrĩa rũĩ-inĩ koguo karenji kau gatingĩ ti ũndũ atĩ nĩ ngari igĩrĩ ingĩcamania koguo ciakoragwo tene igĩthondekwo ci cia marori mau ma macani koguo rĩu gathondekwo haha na haha gatagatĩ no hatigwo tondũ no hamere thara by the way he ũndũ ũkũgwetete ndĩrenda twambe tũikĩrie hanini nĩgetha tũingĩre ndereti-inĩ heane mbeca cia ciringi 10,000 wauga ũhoro wa Metumi Ndigimagũrũ rĩtwa rĩu rĩaumire kũ tondũ njiguaga angĩ makiuga atĩ andũ anyu a tene nĩ manyuaga kanyamũ makekĩra atĩ rĩu makoha rũrigi kũrĩa kĩrĩa gĩatũmaga manyue gũkĩrwo nĩ makĩnyuaga rĩ
nĩ mbeca toguo ngũkwĩrĩte harĩa kĩambĩrĩria-inĩ atĩ ũtonga wothe ũkoragwo kiuma Mũrang'a rĩu nĩ magĩthiaga rĩmwe magoka magagĩkena rĩmwe makena rĩmwe rĩ twakĩragwo atĩ nĩ magĩkinyaga handũ ũgebanga nĩguo ndũgagĩthiĩ ũgĩthũkagia na gũkũ Thank you. Raya, reke tobe tuikiri hanini nigetha rĩu tucoke tuingire ndereti-inĩ wega tondu mo introduce na ndirikanie muthikiriria wakwa *779 hash kura gwa cheza nikuo kwina mbeca ndenda ngwitire ciringi 10,000 cie haho nigetha wona warĩkia gũciamũkĩra angĩkorwo nĩwe mũhotani witũ wa mbere wĩna mũnyaka tuingire ndereti-inĩ itũ hwainĩ wa mũthĩ Kogoro gwakwa gũtirũke nĩgũkane gwongerere magũrũ makwa ihenya tamarenda mũgoma wathwariga nĩgetha njĩtwo mũtoria ũhotani ũyũ nĩ witũ ũhotani ũyũ nĩ witũ ũhotani ũyũ nĩ witũ ũhotani ũyũ nĩ witũ nĩtũhotetwo maita maingĩ tarĩrĩ ũhotani ũyũ nĩ witũ ũhotani nĩtũhatĩkagwo mũno nĩtũtingĩkinyĩrĩka kũrũndwo nĩtũrũndagwo na ithuĩ tũtingĩgĩthira gatonya hatĩkano-inĩ Jehova mwega nĩgũka nĩguo ndeithie ũhotani ũyũ nĩ witũ ũhotani ũyũ nĩ witũ ũhotani ũyũ nĩ witũ ũhotani ũyũ nĩ witũ nĩtũhotetwo maita maingĩ tarĩrĩ ũhotani ũyũ nĩ witũ tiga gwĩtigĩra rĩngĩ ũguo nĩguo Ngai aroiga ndĩkoragwo hamwe nawe nĩgũkuongerera hinya niĩ nĩndĩgũteithagia niĩ na guoko gwakwa nĩgũtirĩrĩre na guoko gwakwa ũhotani ũyũ nĩ witũ ũhotani ũyũ nĩ witũ
Matha. Eyo. Kwerwo atia mwana witũ? Nĩ kwega biũ. Njĩtagwo Jeff Mũngawa ithera ndĩrakũhũrĩra kuma kwa Inoro. Na ndĩrakũhũrĩra nĩ tondũ ndona nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa cheza. Hihi wĩ kanyamũ ũrĩire kana umire ũguo? Ndonete message. Ona ndikũngũragia hĩndĩ ĩyo gũthakĩte hau mbere tondũ thaa ici ndagũikirie ciringi 10,000. Nĩ ũndũ wa kũingĩra kũrĩa gwa cheza. Wĩ mwena ũrĩkũ? Subukia. Subukia? Subukia itũra rĩrĩkũ? Subukia kĩanda sana? Kana Kaharangware? Etagwo Tetu. Gwĩtagwo Tetu? Good. No ũhote kũrora thimũ yaku kana o tũkĩaragia ũrore kana 10,000 nĩ ciaingĩra? Nĩ kũrora. Tarora rĩu matha witũ nĩgetha ũguo nĩ family nĩ ciaingĩra. Ũtekũrenga thimũ. Rora kahora. Rora kahora ũnjĩre kana nĩ ciaingĩra. Rora ũnjĩre. Yes, mother. Nĩ ciaingĩra? Nĩ ndona. Rĩu icio itigũteithio handũ? Nĩ ikũndeithia mũno Ngai amũrathime. Nayo rathimo mũno no thiĩ na mbere na kũingĩra kũrĩa gwa cheza *779#. Ũkaingĩra kũrĩa gwa cheza box nĩ kaũndũ kahũthũ ũgacagũra box ĩmwe. Wona woya box ĩtarĩ na kĩndũ na ninga gũikĩria mbeca mũno itiguo? No geithie andũ acubukia mũno. Alafu rĩ. Ate? Ndaketari itikare ihinda rĩigana atĩa nĩgetha njũngari? Ona thaa ici no ũthake ona ũkorwo na ngiuma tondũ ndĩraheana mbeca ingĩ 10,000 maita merĩ kana matatũ rĩ. No ũthake anytime icio no ũgayanio menye maũndũ marĩa ũgwĩka nacio no tigie magana maigana ona magũthiĩ na mbere na gũthaka. Itiguo? Ndũrĩ limited. Amen. Yarathime Inoro. Asante sana. Thank you. Aya, ucio tagwo Matha Nyambura Maina, ucio nĩ ahotanĩra ciake ciringi 10,000. Ndamũikĩria ciringi ciake 10,000. Ĩno nĩ bonus. Tiri ahotana muono ũrĩa wa cheza. Ici nĩ iria ndamũikĩria ĩrĩ ta bonus nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩnyita itemi kana participate kũrĩa gwa cheza. Ũrahinya *779#. Waingĩra kũu gwa cheza box ndũkwaga o ka box kena kĩndũ na waga kuoya ka box kena kĩndũ ngawĩkĩria bonus kuma muono ũyũ. Haya. Karibuni tena sasa. Thank you. Rĩu rĩ nĩ mwakaro mwetambũrũkie wega na ngwĩciria andũ akonyu nĩ mamũigua wega na mamenya mwĩ gũkũ. Rĩu tũmahe time ya kwĩharĩria mũndũ ũtekũrĩkĩtie gwĩthamba tũmagũrũ athiĩ arĩa karĩrĩ-inĩ ongere karendio gake volume nĩgetha aigue ciana ciao ciĩ gũkũ. Nĩguo. Budget irathoma mũthenya wa rũciũ. Nĩ mũiguĩte ũhoro wayo? Wetawe rĩu wĩta Mwaire nĩ wĩiguĩte ũhoro wayo na wĩiguĩte atĩa? Nĩ kaũndũ karĩkũ ũraigua hihi ta gegũkũhutia we kana kahutie andũ arĩa ũtongoragia ũrĩ ta mũtongoria wa youth? Thengiũ mũno. Njambe njuge ũhoro wa budget nĩ ndĩwĩiguĩte na ndĩ mũndũ wĩkaga research nĩ tondũ my specialization nĩ actuarial science. So I have to estimate ũhoro wa risk. Ũthomeire actuarial science? Yes. Mathabu marĩa njigua maritũ mũno thĩinĩ wa thĩ? Niĩ ndĩ wa actuarial science. Ndona ndĩ wa kĩongo kĩu kĩongo gĩaku ka actuarial science rĩ. Tikĩhũthũ. Na rĩu budget ĩno wa mbere he maũndũ mana kana matatũ tũngĩenda kuga ũhoro wayo. Njambe njĩre Mũkenya budget ĩyo nĩyo yanathomwo igũrũ biũ at 4.8 trillion.
iria twanahota guthoma na ni undu wa mami witu ekuria gicagi kana coco witu ndimwire budget tutiandikaga budget to ni mbia ci muhuko twikaga budget tugacoka tugathie kuri wa Kenya ku collect mbia icio koguo tukaroketi kuringana na mbia iria ingira ucio no wa mbere wa keri budget ino igukorwo andu aria mekugundika muno ni education icoke buatiririo ni health no marakirengeirwo kigeno nao no tokite no ndenda kwamba ku analyze coka tuke point the lion share yes ni andu ni education coke health na kwina social welfare na youth fund na county allocation na emergency fund na uguo ni wega no ngwire bwana Jeff nie ngoragwo ndi board member wa thukuru wa Turasa Jura Delete Secondary na ingĩ nyingĩ na nĩ njikaraga board-inĩ koguo in one or the other uhoro wa education nĩ ndĩũmenyaga budget nĩ njega no kũrĩa gwitũ Turasa ri tene rĩrĩa maĩ matekĩrĩtwo ũrĩa gũbatiĩ rĩ nĩ twathiaga gũtaha maĩ na bunda no kiambata kirima ri ugakuithia bunda ringi mitungi ina yakinya karima ri bunda igaikara thi kana ikambia gucoka rifathi bunda ingiambi gucoka rifathi igwe nayo miongerere mitungi ingi iguru ri ni gukinya mai ni ahuruka uguo niguo thikari ireka Wanjikũ tayari budget ire rariho ni ramutindikire muno no ru arero atiriri bunda no rambata kirima ri na ni unogire ri no wambia gucoka thutha ri ni urona bunda ekugucitie gakari ga bunda ikoya tuguru iguru ati nawe wi hau newe mwene bunda woya maguru iguru ri ati solution ni uke wongerere ngunia ingi iguru cia bunda yote maguru iguru bunda ni gukinya kuria rathi no muico ri uguo egucitie githe ndeitĩtwo ni njite githe akihuruka etokuhuruka riu allocation ya BC wa mbere weakness cia mbere cina budget ino ne kuga Wanjikũ ni ekuongererwo murigo ti uria kurari riu mwaka ucio rathi guthira to budget ino ni iguru koguo thikari iraimu gu collect mbia nyingi gukira iria ya collectite na nigethe collect mbia icio ti thikari ti kuhoera hoya mbia maundu ni meri gukomba na Wanjikũ ongererwo murigo nikio tukiambia ugire atiriri ni tuku raise kiria gitagwo tax ya nyumba kuma 7.5 to 10 kuma ni na hau fuero no na tayari turari migomo ya kugiriria fuero icoke thi ni ugwiciria twambati budget ni fuero gucoka thi kandi kwika uria na tuagira mundu kuringana na mitiri atwite thikari no ingirire kiita ya Hasara Nation yari ya muthini muthini niwe muhinyiri ni ya mutheni ni eguthina ofio mutheni eguthi na mbere guthina toko ni tutataukirwo ni messaging yayo riu ni athire na agithiururuka no tutikahenio ringi na ni ngwenda wone mionere ya maundu ya atongoria eri muthenya uria corona yatwikire ni kwage outbreak muheshimiwa njendete muno the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ona ari andu matindikitwo ni corona na bururi no wahingwo ti magoti ongereire ambirie kuheana kindu gitagwo relief budget ino kiria kuheri kia mbere ni kindu gitagwo relief number 2 ni uririkanaga akirehe kazi kwa vijana wira ucio ni ungekirwo ni matinga no akiuga tondu mbeu njithi ndirahota guthie wira ri ni tuthi turogote muyuthi uria wi kuria kianda o metagwo dynasty andikwo wira ambie guthukuma na mumusivire na kazi kwa vijana igiukiria andu aingi muno achwarehe murata wako wahikanirie hindi yo miharati to ni agia kanyamu na ndukariganirwo hindi yo ndarutaga na muhende former MP to Kipipiri muheshimiwa Amos Kimunya riu ngiruta nake ri ndita deputy manager ni andu magagira udire ona corona etindikite andu atia ri muthamaki uria wari hindi yo ni aritha ni igwiragira Wanjikũ tha koguo na tutiguire effect ya corona muno ngitweria andu ingi mauga hindi ya corona kwari na mbia thaici andu marathi macokete thi ngwirire ndiraga na manyumba right now nyumba iria ciothe twaheana mauni compound cina goro 2 bedroom cia goro mundu wothe uroria horo wa nyumba arenda gucoka thi arakuri wina 2 bedroom ya 10,000 na ukaigua nginya agiguthaitha mathiuruka ona ukorwo towe wina cio ra manage njethera ingi tondu andu aniki muhoro wa ciringi ni uthiete thi disposable income gutire no riu ri turerwo atiriri ona struggle ici cikuo ri tuongerere igoti nigetha tu collect ki we are already suffering uhoro wigie burden ya kindu gitagwo debt
budget ino tutungihota gu collect mbica twita bururi koguo niki tugwika tuguthi na mbere gukomba twathi na mbere gukomba ri bururi economy yagu irathiikite atia tuthukitie economy thina ungi wina horo wa budget thikari ino ni njaga muno na kwirira nona korwo mauga education ikuheo BAC na ikinye ni better turakorirwo na thina muno na turetwo micemanio mingi ya board mwaka ucio wathi guthira tondu thikari auga per student allocation itago tuition money ne ngiri 22 per student per head ditina kinya nginya ngiri 14 ici ingi ni ciaroketirwo no itina kinya kwiu mathukuru-ini then our president ni okirauga atiriri thukuru e admit mwana wothe kana kinyatha okire we athie thukuru no ndinera principal atiriri to mwana oni arari ari ni eguikarira gitiri na ni manyihirie mbiria maramuheri egwika atia koguo principal ni egwitikiri mwana uyu oke tondu wa guoya tondu ni ukuhurwo transfer thaka no riu kiri egwika ari the school are already suffering suppliers a mathukuru iyo rona mekirite na bemwe suppliers ya mathukuru matire mariho maratara angi marakwa nginya ni pressure tondu no wa supply ire githeri no thukuru ndi no tu wa kuriha niki tondu thikari ri ni ereire mbia tukiambia no itina kinya koguo twina thina omwe mbia icio na mangiroga ti ciothe mbia nyingi iguthi mihuko ya andu ni kuiyo ikuiyo riu ithuĩ twita jeci na mbeu njithi turauga come rain come sunshine you must reject to finance bill no egubuata no nginya tumi reject leke twambe tucokie rũĩ mũkaro tũngĩnjĩtia mbia itari tau nĩ ũru mũno mũndũ arĩho 100,000 ũkĩmwĩra arĩhage 200,000 egũkĩruta kũ nona kuhoya ngithakame kuhoya haya Joshua yes we no iguĩte ũhoro wa finance bill na no iguĩte ũhoro wa budget irathomwo mũthenya wa rũciũ expectations ciaku nĩ irĩkũ wa mbere nĩ kũrora tũgĩthiĩ gũthomerwo mũthenya wa rũciũ hena karekodi karenda kwĩiga tondũ nĩ wakĩmenya ĩgathomwo president witũ atarĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kũrĩa mwena wa Norway na koguo tũikorwo tũkiona atĩ tũtirakĩmenya nĩkĩ gĩragĩtũmire agĩtĩkire gũthiĩ ona tũkĩonaga thabarĩ iria akoretwo nacio tũkorwo agĩthiĩte kũmũmathĩra kanyamũ tũmathĩra na matithia mbere athiaga kuoneka mathĩna tondũ nĩ gwĩthara arenda ndona tarĩ gwĩthara tondũ he tũmaũndũ tũingĩ tũkoretwo tũkĩhanĩka kwagĩa kaũndũ tũkona nĩ athiĩ na nĩ ũĩ kũrĩ andũ aingĩ kana aciari tuonaga rĩmwe atĩ kwagĩa gathĩna handũ ng'eng'ane na thĩna ũrĩa wĩ gwaku wĩra waku nĩ kwamba ũkehera hĩndĩ ya gwacotwo rĩ nĩ ũrĩa watigwo rĩ ũgacoka ndĩreciria njĩra ĩyo ndĩnangenia hĩndĩ ĩrĩa ndĩraiguire nĩ athiĩ tondũ ndĩreciragia ĩgũthomwo gũkũ ũngĩrora maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona o ta ũrĩa mũthuri ũyũ akorwo agĩtwĩra kĩrĩa tũgũcoka mũno nĩ mũhuko na nĩ tũgũkorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka makĩria andũ arĩa aingĩ ũngĩrora nĩ arĩa tũrakoretwo tũkĩrwo nĩ tũrakĩrwo nyũmba cia raithi na tũragĩkorwo tũkĩona atĩ nyũmba icio na ciagĩakwo rĩ tũtirĩ tũramenya bado nĩ makũingĩra koguo andũ arĩa aingĩ tũkoragwo tũgĩikara nyũmba cia gũkombora tondũ nĩkĩũĩ ona Nairobi ĩno andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa maikaraga nyũmba cia gũkombora acio nĩ makwamba mahutio mũno makĩria tondũ hĩndĩ ĩrĩa magĩkoretwo mambatĩirio tax igakinya 30% nĩ kuonania atĩ rent hau nĩ kwanjĩrĩria gũkorwo ĩkĩambatĩra tondũ ũngĩkĩongererwo we wĩ landlord wongererwo mbeca ũcoke gũtuĩke atĩ we ndũkuongerera nyũmba koguo wanji kũrĩa nĩ agũkorwo akĩhutio ũhoro wa maguta rĩ ndĩreciria thirikari nĩ ĩrakoretwo ĩtuonetie atĩ twĩna alternative way ya gũtigĩrĩra atĩ maguta to nĩ maragĩthi mambatĩte rĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ ingĩ tũngĩgeria gũkorwo tũkĩrehe marakorwo magĩtwethera kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi ngari bathi cia thitima rĩu ningĩ tũkĩrora ningĩ mũthenya wa rũciũ rĩ kĩrĩa kĩrahutio mũno nĩ indo icio cirakorwo cigĩtwarithio na thitima rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ tũrathiĩ tũkauma mwena ũyũ tũgĩthiĩ mwena ũyũ tũgakorwo tũkĩmaritũhĩria ningĩ ũrĩa gũtagĩrĩire tũgakorwo tũkĩona atĩrĩrĩ thirikari ĩno handũ o ta ũrĩa ũkiugĩte harĩa atĩ nĩ bottom up yakorirwo magĩtuonia atĩ nĩ kaũndũ gothe kaumaga harĩa thĩ mathi matwambatĩirie okorwo nĩ mbeca ta icio atĩ tax ĩrĩa tũgĩkoragwo tũkĩrengwo okorwo kĩndũ kĩrarengagwo 2% kĩrathi kĩambatĩte tondũ yao yakĩrĩ bottom up koguo kĩrĩa niĩ ingĩgeria kuga rĩ no njuge atĩ twambe ĩrũgame
na no njurie ona mbunge aitũ muno makiria rekei matunyitire ihinda riri twanona kuri hindi twikoretwo twikite oguo na ikiregwo na ikirugamio tukirwo tugwicokerio otho ni macokaga ningi makagera njira ningi ya mkato ukona ningi ni manjiriria guthondeka tungi tunini twagutigira ati ni makorwo magikunika area ya kinenehete area twakiregete hindi iyo engi kuguo kire nie ingiuria ambunge aitu reke makorwo riu makiciria horo wa Wanjiku mundu uria wagutumire thiini wa mbunge ucio niwe ukoragwo ari mukwandiki kuria gwitu tukoragwo tukiuga ati mundu uria wakuheire kura niwe mukwandiki na nikio mubunge agicoka kuria macinani akoragwo akiuga ndathie gucerera andiki yakwa kana andu aria maheire wira koguo to ni ithu twamuheire wira ri o kuria mundu aikeirio kura ri reke matige gukorwo makirora nda ciao muno to ni tukoretwo tukiona mbunge no itu ikoretwo ina tumaundu tutarakenia Wanjiku muno tondu ni marakorwo makirora nda yao makiria gukira uria magikorwo makirorera Wanjiku kana mundu uria wamanengerire kura ni turagikorwo twikirwo ati ndagika ya mwisho kana githurano gia gikinya indo iria mawiko macokanirie nicio magwiturehera to ni twakionekire hihi ta twahuthire muno koguo no njurio na Wanjiku haria hothe ari akorwo akimenya kindu kiria giirwo korwo akirora muno ni uhoro wa kindu gigwitwo ciringi ati ni wathie mundu no wa muthura akorwo akimenya ati mwaka wa mbere wake na wa gatatu ambia kuhutie wega agikagia muhuko tugithii gukwiriria githurano hindi oniguo gukana indo onayo make to ni tukinya hau hamwe na warokara to niho tungithoma ndreciria ndagika eno tutakinyite karau no tuko tukirora horo wa kundu ta kuria mbere kwi maundu maingi muno makoretwo tukigwa maragita ni magithie ku makiambiririe bara tukiona maundu maria tuonaga makigurirwo kinya nyeni thoko-ini riu ndioi kana andu a karau no marore mbere ati ni marakite kwi hindi ndionete maika demonstration ni undu wa bara guthuka na ni bara yakoretwo ikiambiririo koguo ni kuonania atiriri muguciririo ndagika eno kwina by election no mwacoka muririkane ati mbere ni gukaya maraka ya ndagika eno koguo Wanjiku ni turabatara gukorwo tugithoma na aria angi to ukoragwo ati kaundu ni gagiuka tugabuata muno tutakwamba kurora atiriri kaundu gaka ti hindi kambiriria ni twakonete kuna na kinya ndagika eno marakorwo mahana atia koguo kire ni ingiuga tukorwo tukimirega na tumirege gia few ya berugame twambe tukue kamurigo kau kanini tukiri nako no atiriri muthuri uyu Tomwai ni kuri kindu gitwa public participation na ni ikoretwo githi na mbere kamiti ya finance na kamiti ya budget ni ikoretwo igiuka kure matura-ini kai mutaraheana mawoni manyu mwakorwo kura matura-ini na hihi mawoni maria muingi uraheana ri ni urona ta maka reflect haria finance bill igicirero na kuhitukio thank you muno sana ngwamba gukuhe case imwe before njokia kiuri kiu ngwire atiriri undu uria Kenya ikinyite ri ni icio ne ka ungime summarize ri ni mundu oire nguku akimifuta mathagu mayo akimiiga haria ikihuta kiumaga thakame ikihuta biu aicoka akioya mbembe akimiikiria na nguku yo no iguka tondu wa mbere ni hutu na ni desperate andu aria metagwo public participation aingi ao ri makorwo mafacilitatitwo ni thirikari na ni makorwo me advised prior na tondu andu aya ni ahutu they are very desperate mekuga uria merirwo to mundu ni erirwo wa participate ri ni ukuinuka na kamutu na ni ukuinuka na mukondoro wandikitwo government of Kenya na mundu e desperate na one way to rule a nation ni gutuma andu matuike athini tondu andu maria athini tariu ungithi haria bypass ni nyonaga utuku andu nyendete muno mokaga mari kuruta wira to matingihota kwirihira nyumba mena tumakonia makoma rungu hau ungienda kumathari wako apartment umahekira mundu nyumba andu acio ngimera rucio thi muhure Jeff maje kurumia muno ti tondu ni umeheirie ni tondu andu aria me desperate haria bururi witu ukinyite haria bururi witu ukinyite ona gwika public participation itieteithia na bemwe mogwitwo muri aingi ndakwira uguo tondu ni korari na maundu macio Nyandarua county no andu aria mekuhoka nginya marie ni metitwo before na makaheo bia
na wĩtĩkio ũndũ ũcio nĩ serious ire tũkorete nginya andũ tũtangĩciria no matũgarũrũkĩte andũ manathiĩ gũthika andũ moragirwo maandamano na makehĩta gũtirĩ hĩndĩ magacapoti munene wa bũrũri amacerera magĩcenjia msimamo the same way Wanjikũ ũrĩa wĩ kũrĩa gĩcagi nĩetirwo public participation no ti kila mũndũ wetwo nĩ arĩa marĩaga mwena wa thirikari it is not fair and it is not democratic it is done just for formality to make sure nĩ muona nĩ gwathio na nĩ tayo yekirwo hĩndĩ ya kũgũithia the deputy president Mũgathe Rigathĩ wa Gachagua nĩ nginya ndiamonire gwitũ magĩũka no nĩ gwatuĩkire nĩ kwarĩ na public participation koguo ndĩreciria atĩrĩrĩ public participation rĩ ũngĩririkana finance bill ĩrĩa twagũithirie twĩ Gen Z githĩ gũtee na public participation gũtirĩ nayo kwari yarĩ kuo na mbona wakireta tukona andũ nĩ marahinywo gũtirĩ mũndũ Mũkenya wĩ Kenya ng'ima handũ arĩ ona angĩkorwo nĩ wa aragia ruga ĩrĩkũ ũngĩtĩkĩra gũsupport ahinyĩrĩrio unless mahũthĩra kamũrango gathu so public participation if it is a very democratic nation ndĩreciria mabati gũka ta gũkũ kwa Inoro ũcio ra participate agathoma andũ makerwo comment or send you maheane nginya email to analyze irĩkũ no tiria mathire gĩcagi tarũ gwitũ ũrĩa ũtongoragia nyamũ icio etagwo Faith Gĩtaũ she is brought to the government aikorwe hau rĩ no gũkĩhota tondũ egwĩta andũ ake na andũ acio nĩ ahũre good yard na tondũ nĩ ahũtu nĩ mekuo ũcio ndigua tarĩ good yard ndigua tarĩ kuongithia no oru ake iria rĩraitĩka thĩ kũrĩa twĩthĩ Joshua we mawoni ma mũingĩ rĩ mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ rĩ nĩ wonaga mawoni macio ta mareflectaga thĩinĩ wa finance bill hĩndĩ ĩrĩa yacirĩrwo kũrĩa nĩ wonaga report ĩrĩa yatwarwo kũrĩa nĩ kamĩtĩ ya finance kana ya budget nĩ wonaga mawoni marĩa monganio gũkũ matũũra-inĩ ma andũ ta mareflectaga thĩinĩ wa nderetio niĩ ngĩrora na mawoni makwa na maitho makwa ma ngoro na ma thĩinĩ nĩ kuona atĩ public participation ĩkoragwo hau tondũ nĩ yekĩrirwo thĩinĩ wa gatiba na o toguo mũthuri ũyũ akorwo akiuga ũngĩrora harĩa kĩambĩrĩria-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua agĩthiĩ kũhagũrwo gwitũ harĩa nĩ kwarĩ by the public participation ĩrĩa yatongoretio nĩ andũ arĩa tũngiuga me thirikari-inĩ ta maitũ wa county arĩ hau na nĩ hakĩrĩ na atongoria angĩ we mokĩte harĩa social hall ĩrĩa ĩrakwo ndagĩka ĩno nĩ ĩramomorirwo koguo rĩ mokire andũ acio ona twarigagwo nĩ kĩĩ gĩkuo tondũ gũtirĩ mũndũ wamenyaga nĩ ũgathiĩ we wĩ wabici-inĩ fulani ũgathiĩ ũkera mũndũ we ũkandehere andũ 20 we ũkandehere 10 we ũkandehere kĩna na nĩ mũhetwo kinya mbeca iria mũkanengerwo rĩ cigana ona koguo nĩ mũramenya atĩ kũu nĩ tũkauma na ciringi 500 mũcoke mume na mũtĩ wa mũkondo mũkiuma kũndũ kũu kwarĩ kwega mũno by the way thutha wa mĩaka 3 Mũrang'a nĩguo mũkwanjia kũrehe marori mũgĩkuaga maovakado haci gũkorwo ihũrĩte kũu na bwete hĩndĩ ĩyo moka rĩ rĩu ũmenye ĩkoragwo tarĩ gĩtiro tondũ mũndũ ũrĩa ũkũheaga gĩa kũrĩa ndĩreciria atĩ ndingĩũka atĩ nyanjie gũkararia mũciari atĩ ũmũthĩ nĩyo ũrandehere mũtu wa ngima rũciũ andugĩre gatheri hĩndĩ ĩngĩ kamũcere acoke anjĩre atĩrĩ Joshua ndĩrenda ũthiĩ harĩa nduka-inĩ ũthiĩ ũndehere kĩna fulani wanjie kũmwĩra mami niĩ ndigũthiĩ ona no arigwo ona atagũkũhũra kana ũtakũhũrwo rĩ ona nĩ ũkuoneka ta wĩna gathĩna ka meciria ona kwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ ha mũhuhi wa coro rĩ nĩwe ugaga rwĩmbo rũrĩa rũkũinwo ũguo koguo rĩu ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa yakorirwo ĩkĩhũthĩrwo atĩ andũ aya rĩ mathiaga magathomerwo ĩyo nĩ kuga nĩ iria cia speaker cia nĩ rĩu ũgakora atĩ mũndũ wothe rĩ arakorwo akĩina rwĩmbo rũu koguo nĩ kĩndũ kĩrathiĩ atĩ onawe ũngĩathire atĩ wĩingĩre hau aguo atĩ Jeff atĩ nĩ waingĩra wĩikare harĩa thutha ĩgĩthomwo ya mbere ĩgathomwo ya kerĩ rĩu ũtinde ũkiuga atĩ aca ganu waku na gatingĩiguĩka tondũ harĩ gatagatĩ wa andũ 100 rĩ gaku kangĩiguĩka kĩ koguo rĩ ndĩrageria kuga atĩ gũtirĩ ũndũ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria ona hanini tondũ tũkoragwo tũkĩmĩkĩra kũrĩa ground na ngwĩciria ona tiga atĩ nĩ
he kindu tuikoragwo tugitwara tondu majority ri ni kindu kiria mukureheirwo na gicokio uguo ikoragwo tari back to the sender. Yeah, good. Na muthikiriri ingira kure gwa cheza star 779 hash wigire ku ushagure cheza box no ushagure box imwe ya box igire ire cina besha wewe hotanira kanyamu uikirio thimu-ini yaku na no guonio haha ni wahotana kanyamu toguo ngwirire muthuri ugwitwo na ko muthuri ngorire ahotanire mwono ucio tindamuhe besha ni kuheo aheirwo kuma kuria etagwo Gerard Njeru Zakaria ucio ni hotanire ciringi 10,441 na hinyire box 3 akora ina kindu nake uri utana uhinyire box yakora ndari na kanyamu ta matha Nyambura wa Maina ucio nake ngamuikiria ciringi 10,000 kuma mwono ni tondu besha ciothe ni tuhetwo ni cheza irio ratumirwo kuria direct no cia cheza iria nani hetwo na gukono cia cheza so igira au uhinye star 779 hash nigetha igikinya na kindu na nuthu uguo ni gukorwo ngehe mundu nge ciringi 10,000 na ndina besha nyingi muno na ndikane ngurikie guciheana tabarira ino itanarika. Bwana Moi, yes, ndenda tumurike ru uhoro wigi tobe tutige na budget riu twetere rucio tuone uria igathomwo kuma hau twetere finance bill uria gacirirwo bunge-ini uhoro wa mbeca ni cigana cikuhitukio hane mekuheo ici ni magoti mariku mekuhitukio ujirire wi mumemba wa bodi ya mathukuru matiganite. Yes, and as we speak mathukuru makirima magana meri makoretwo magomete ciana ikainuka kuri macokete no kuri ciana irio muci. Yes, no ndurura makirie muno ni kuona for the first time mathukuru ma national makigoma maingi twari uhoro wa Lenana Alliance uhoro wa Mangu uhoro wa Loreto Limuru Moi Girls Nairobi mathukuru maingi tutaitwa maigua na history onene ya kugoma. Yes, ureciria niki kirathie na mbere na gatagati ka aruto itu kana hihi mabuku maya aruto marathoma Tumbo Lisilo Shiba aga Mayai waziri wa Maradhi aga Parliament of Wars kana hihi nimo maracogera ciana igakorwo cina uregani munene kana kurathie ati. Thengio muno na jabe nginjira birabi ciakwa na pole muno we aciari aria hamwe na aruto aria kure Utumishi Academy. It was very unfortunate, na very painful. 16 girls perished. Mareketia kuhuruka na ngwira in the history of Kenya. Now turari uhoro wa ciana igana rimwe ria 68 iria ciana hea na igakua cikayagwo ni cikorwo ni mioyo yao kuma riria uhoro wa miaki wa bilia kuma 1991 Saint Kizito riria twarucire ciana 19 na ngokumakia muno nginya today gutiri mundu wohirwo ni uhoro wa mwaki ucio nginya umuthi cira ni urathi na mbere. Ungioka 1998 ni twarucire ciana 26 Bobururu Girls cikihia. Tugioka hende ya Guri Secondary 201 ciana 67 tukiruci. Tugioka Osubi Girls 2012 ciana 8. Tugioka Moi Girls 2017 ino ya Nairobi ciana 10 ikithira. Tugioka Hillside Darasha 2024 ciana 21. Tuto Utumishi Academy 2026 ciana 16 girls. Among them, I think not 27. I think it was. Let me check. Ne 20 normal tu. Wahirwo miaka 5. Hari kesi icio ciothe ndakwira. Iria irucite ciana 167. Koguo ni mara ona tha ici ri. We might did guess yakwa. Ndĩreciria repeated occasion. Ciana igacinwo. Sikahia ijigatuika gutina menyeka ange magacino ni aruto wezao na ingi other reasons no direciria ta thikari twambiti na thikari he undu major ikite gukabu maundu macio in the future. Ciana ici ciothe ndirathomire history ya tongwirire ni njendete horo wa research ndiraria ici ciana nyingi stia kuria kwana hia mirango ikihinguka kana ndirica cienene gutire mwana wahurukire. No ciana icio ciothe ndakwira ciakwire because of two reasons.
nĩ ndogo na yaumanire naki cigatengerera mũrango-inĩ cigakinyanĩrĩria imwe igakua nĩ ũndũ wa gũkinyangwo ingĩ ciarũgĩire ndirica-inĩ igakua tiga kesi ya 1991 tondũ kwa iretu marutirwo makĩrĩpwo magĩkua in the process hĩndĩ ya ciana cia boys ciokĩrĩire girls no aya angĩ othe maumanĩte number 1 the major cause of death yumanĩte na poor infrastructure cia dormitory mwakire mũru cia gũkoma ciarutwo na gũkĩrĩre regulation yarutirwo nĩ ministry na gũgĩthondekwo kamĩtĩ gwatuĩka mĩrango yothe ya domu ĩbatiĩ kũhingũka na nja na gwatuĩka okorwo nĩ matron mabatiĩ gũkorwo magĩkoma domu icio ciarutwo nĩgetha kwagĩa kaũndũ magakorwo marĩ responders a mbere. Thank you. Na njuge ũndũ ũmwe no nginya andũ makamenya nje tũgĩũka tũkũringanaga itherũ tũkauga atĩrĩrĩ ithuĩ kũrĩa twathomire rĩ it was not negotiable watho wa thukuru wahatũkagio no gathiĩ ũguo werwo teng'ere from point A to point B ũguo nĩguo gwĩka tiga mũthenya ũmwe deputy anyitĩte itegũteng'era akĩnjũri nĩkĩ itarateng'era ngĩmwĩra nĩngũteng'erete kuma point A to point B I was heading to point C na ndogire tũteng'erage from point B to C na akĩtheka mũno akĩndekereri mathabu wambĩrĩirio tene tũnona yarĩ very specific rĩu ciana ici tũrandiru nacio tarĩu ũmũthĩ ngũcokia ribathi ũcio nĩ ũiguire icio yuma kũrĩa Gĩthũngũri mũndũrũme ũmwe ũragire mũtumia wake na mwana na atiga marũare ta ithatũ na eyũraga cases icio itiarĩ nyingĩ ithuĩ tũkĩrerwo hau nama generation ĩrĩa twĩnayo ti generation ya kũgũthũkĩra ti generation ya kuohingĩra ofici gĩthemba ithuĩ twahũragwo ithuĩ twahingĩra ofici ũgakũnjwo ta mũbara ũkahũrwo na ndũgwĩka na wathi kwĩra mũciari nĩ wahũrwo rĩ agakuongerera generation ĩrĩa tũrandiru nayo ta rĩu ũmũthĩ rũciũ nĩ ngathiĩ gwakĩa ũmũthĩ rũciũ rĩu nĩ ngakorwo na mũcemanio kũrĩa tura secondary twĩtĩtwo mũcemanio wa board na ciana cirokire kwĩrwo ciinũke tene icio cia turasha yes and rest nĩ kwambĩtie my former high school ciana ciero ciĩke atĩa ciinũke tondũ wa mbere rĩ ta rĩu tũngĩrora tha ici rĩ disciplinary measures iria mwarimũ angĩka mwana nĩkĩ ũngĩthiĩ ũhũre mwana ũcio athiĩ ripoti kwĩ mũciari ũkarokio igoti-inĩ ũngĩgũthũkĩra mwana arĩre mũciari hau agĩkwĩra nĩũronera mwana wake ũngĩnyita mwana ena thimũ ũhane to gũkũgũtha thimũ ĩyo nginya mũciari no akũhũre mbara ya mwĩrĩ tita rĩrĩa twa implementaga discipline so we have to go back to the drawing board twambie na mwana ũrĩa tũrarera kuma mũciĩ ciana ici irarerwo ta itumbĩ ta rĩu we wĩ mũira ithuĩ tũgĩthoma twathiaga magũrũ kũndũ kũraihu mũno na tũkahĩngwo ũru mũno thaa ici nyona mũciari nginya kilomita ĩmwe nĩ arĩhagĩra mwana 9,000 akuo nĩ bathi ya thukuru ndangĩthiĩ magũ tũrandiru na ti kĩenyenji nĩ ta ngũkũ cia broiler ciĩtagwo kĩhuaro kĩu kũmũinsight hanini nĩ ekũrespond. I had a very serious case ya mũrata wakwa though nĩ mũthuri mũkũrũkũrũ nĩ thiaga kũmũha mawaitha mwana wake amwĩrĩte baba ũkahe ngari thiĩ date baba onake akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wakinya nake baba wagĩtwo mũcemanio nĩ mũthuri wa kanitha na ihenya nĩ wa Catholic metirwo rĩu mathi makone batha agĩkĩra mwanake atĩrĩ ndũgũthi na yakwa nĩ ũkuoya mamu wanyu na ithuĩ twĩna mamu wanyu tũthi na ngari ĩrĩkũ ĩno yakwa na ndamenya mwana nĩ arakara aya agĩthi na ngari anyita mwana atigwo na ngari ĩno nĩ arereire girlfriend yake akamũkua na ngari ĩrĩ mũraũ rĩ ici ciĩragwo cia kũhaicwo rĩ ici irakĩinĩirwo rĩ no amenya baba ũgũkinya ngĩti-inĩ gũthi makorire nĩ eitire atĩa na atiga marũa. You can't do me like that. It was so painful. I had really informed my girlfriend. Rĩu rĩrĩa wandiru na generation ĩyo nĩ generation very delicate, very fragile. So when handling them ũgĩkĩra measures wĩ mwarimũ no nginya ũkorwo very careful. Tau twathi board nĩ tũcokete nginya gwĩta arimũ board-inĩ on how to handle the student. Tau no ũnyite mũrutwo ena icio nginya cia mĩciĩ ũririkane background ya mwana ũyũ thikũ ici kwĩna icio nyingĩ mũno cia ndigano mũno andũ kũrũa ihiko-inĩ na mwana ũyũ no arona rĩu imagine mwana wonire baba wao acobaga kĩrĩa na mbara kana mamu wao rĩ agũcokera ithe rĩngĩ nĩ kuoya kĩndũ amũikĩri mwana ũngĩ mũcogotha thukuru angĩka atĩa
Uguo noguo gwika. noguo agwika murata ungi wakwa nake aretetwo thukuru ni ndira na mwendio kina horo wa githomo areterwo muiritu wake muiritu wake araugire mwarimu athire amuthamia muiritu ucio arauga arenda gukua nginya aretwo thukuru na thank the school tondu mahandorie with a lot of maturity araugaga ati mwarimu amwirire no ciana cikaranagia ciana igire roka-ini imwe Stefanga uigirigire riu mwana muiritu mwarimu agioka class teacher akimera you people have had a relationship mwena relationship cia kiwendo riu kuma umuthi we ng'ania uguthama uthi wikarage gukona muiritu agathamio he mwanake ore mendanite riu muiritu nginya rauga no athamirio thukuru yo kana acokio gitini yari so serious nginya muciari agetwo mwana aregete nginya kuria mathi guthoma akarega nginya guthi gukoma no na andu ani fragile so me what I advise uhoro uyu muingi urona ni nginya murerere micii no to blame mwarimu no mwarimu ni unirwo moko nake muciari ni arerire itumbi na itumbi riri arenda riathi kuria thukuru ri rikuo ta itumbi na gutihotekeka tondu kuri na mitaratara ya kuiga arutwo mekaga uniform nigetha matuike kindu kimwe na no nginya makorwo na mitugo streamline ikorwo ikindu kimwe tondu tigiko na aguruki ati mundu ina rasta ukenjete ona nikimendagwo mwenjere muna na mwikire uniform muhanane na meciria manyu murendu mukure undu umwe itiguo atire muthuri ugwitwo Joshua ni turonire PSB talk urari wa githomo akirugamio no agithamio kuma ministry ya githomo nginya tourism atanathamio ri he ndumiriria heanire maita meri mikana ndigiwa ni ndumiriri ni mikana arutire akiuga inywe ciana ici muretua imaramari mwarurugana ringi mwago maringi mwacina cukuru tukumunyita tumuohe tumuhingire tutikwenda kumenya kana mwe ciana urona thika riu tariria gukuma kumwo guo we wambere no njuge ni turerete ciana ici na njira itari njega na tukiremwo ukorwo tugithondeka mithingi yao kuma mario haria bara nginyo ugakora ati muciari ucio ati uria akoretwo akirera mwana aramurera uria we ona atarerirwo tondu ona tumaundu tumwe aciari marakorirwo magithoma turi o anene uguo uraigua ati ni arenda guthie kugira gatheri hari uguo ati aroya nduthi agire gatheri koguo ona kibanda-ini arari ha 50 athia gure kitheri gia 30 koguo ri mwana wake ni arakorwo akimurora akarigwo atiriri mami aikorwo ni aragira aroya nduthi haha niki gutuma mwana ucio kilomita imwe etikire we gukorwo agithie maguru agithie thukuru koguo ri murerere uria turakorwo tukimarera ni ithu turamba kuhitiria kumo haria kiambiriria ugakora ati muciari uria aratunia mwana kiundu kingi urarigwo ona athie thukuru kana mwarimu no ahote kunyita kana kumunengere mitaratara iria thukuru ingihota gukorwo ikimanengere me mathukuru-ini ariho ngirora ciana iria nyingi irakorwo ikigoma na ni turakorirwo tukiona ati thukuru nyingi iria kuri thukuru nyingi by the irahingirwo ona ni kuratuikaga ati to kuona ta marenda kugoma kinyo ngiciria no magome ni wega ukorwo kimanengere ni njiguire andu a United Opposition makiuga ati ona midi ndiagire ukorwo igitererwo kinya tariki 24 ni yagire guokokio at least ciana ici ri ciambe iheo ka holiday mambe mathio mambe mehere mathukuru-ini environment ya tondu he kaundu karakorwo ati TV iria igitwo hari uguo ni mona ati thukuru ya haria Thika hwairi iragicinagwo ni mona ni iracinwo no mena ona matirabatara acio ona matirabatara marona kila kitu uria wothe kira mamenyaga mbere acigirite ha TV ni mena cio urakora ati tumaundu tu tuothe mena tuo koguo ri ni arakorwo akiona atiriri he content creator arakoretwo agithaka mwana kenyendete muno ndimubuataga etagwo Chege nao ni marakigombire yao arakoretwo akiuga atiriri ati angikorwo thukuru ya iritu fulani ni yagoma ri na ni rainukire ri ithui ya boys haya acoka araheana kangi arauga atiriri he thukuru ya national irainukire
na ithuĩ rĩ twĩka day school nĩkĩ kũgirio na ithuĩ tuge tũtigwĩka atĩa koguo rĩ hĩndĩ ithuĩ niĩ ndathomeire kũrĩa Kangema Boys na he thukuru yatũhotaga mũno yetagwo Kahuhia na Kahuhia hĩndĩ Kahuhia nĩ airĩtu nĩ airĩtu mahotagwo nĩ ahiki yarĩ nene by the way itu yarĩ rĩu hĩndĩ ĩyo to nĩ hĩndĩ ya tene rĩ yarĩ yani ĩkĩheo level yayo rĩ nĩ tũrona Kahuhia yarĩ by the provincial school makĩambĩrĩria kuma hĩndĩ ya gwakĩrĩ na provincial school district ũguo rĩ koguo rĩ ndagĩka ĩno rĩu nĩ mahotagwo no ko ndiragĩthomera kuo nĩ nyumarĩ na thĩna mwathiĩ arutwo hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ rĩu nĩ manjirie rĩu ko nĩ marks iria irahũthĩrwo primary gwĩta kĩrĩa kũrĩa rĩu nĩ cianjirie gũkuhanĩrĩria aya koguo nĩkĩo ithuĩ twagera ona nĩ twageragia ĩkorwo twamakuhagĩrĩria koguo Kahuhia ngĩaticire tũigue nĩ yagoma nĩ tuoragia atĩrĩrĩ angĩkorwo Kahuhia nĩ yagoma rĩ wa mbere nĩ airĩtu na nĩ tũcindaga tũreka atĩa inyuĩ mwana na mwĩvichwa ngumu nĩkĩ mũtangĩota ũrenda kuonia atĩa nĩ thukuru fulani atĩ nĩ yagoma na nĩ airĩtu rĩu ũgakora atĩ kũrĩ arutwo aingĩ marakorwo makĩrora thukuru iria ingĩ tondũ nĩ cieka ũũ rĩ ona ithuĩ tũtigũtigwo koguo njĩra ĩrĩa njega ĩyo ya kwamba kumanengere mid term ingĩre ndagĩka ĩno ĩyo ĩngĩ rĩ ciana rĩngĩ na rĩngĩ ciĩna stress wa mbere thirikari harĩa makinyĩtie ũndũ wakorwo kwĩna tũmathĩna twa thukuru okorwo nĩ mbeca iria marakorwo makĩnengerwo ũgakora atĩ ciana nyingĩ rĩmwe nĩ iraremererwo na nĩ ũkuona o toguo kwaragia ũhoro wa uniform nĩ marenda gũkorwo me uniform kinya haha hakiri-inĩ ĩkenda kuonania atĩrĩrĩ atĩ mwana ũyũ rĩ athiĩ thukuru ndakwenda kuoneke atĩ bithi yake rĩ ĩ harĩa thĩ tarĩ we ũrateithia nĩ kũrĩ ona mangĩkwĩra atĩ kaĩ nĩ akĩingatirwo ĩgakorwo atĩ nĩ iramuhutia kinya hakiri-inĩ koguo mwana ũyũ rĩ thirikari korwo no ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria tũtige gũkorwo tũkĩona atĩ mbeca nyingĩ atĩ irakorwo ikĩambata kĩndũ kĩrĩa tarĩ icio tũgũkoragwo tũkĩaria atĩ mbeca nyingĩ irakorwo ikĩnengerwo barabara na kĩrĩa kĩngĩ no tũtirona barabara icio irakwo kĩrĩa tũrona rĩ nĩ mũhũthĩrĩre wa mbeca tũkaigua atĩ MP marahũthĩra mbeca cigana ona president ona rĩu nĩ twariganĩirwo na nĩkĩo ngwĩrire tondũ nĩ athire mũno nĩ athire ona ũrĩa gũtagĩrĩire kinya ona tondu turagithondekaga State House na ndaiguire bado ningi ni irenda guthondekwo ndie nikirekirwo guthondeka ngo riu to ni irathondekwo karigwa atire ona iragithondekwo yake iko president ndakoragwo kuo koguo ni turahoya ona korwo ni mbeca icio irahuthirwo twagire uko tugithondeka kindu ta ndege at least niguo tunyihie cost ya hindi yaraikorwo akiuma guku agithi bururi ungi tumuthondekere gatege tondu maundu ni mathukire na by the way minister wa githomo augire ni megwika ati ni mekurora ni kuri structure karenda ya kiria ya mathomo no menya secretary mwiko ndaihu muno na ni ikoragwo na muku na kimwe geitumiria aruto maraheanaga ni undu wa kugoma ni uhoro wa anxiety na tension yo ya muku haya uhoro ucio ngi ni undu wa kugiria ta guthie mabanki anga magongo na macio manga ndo ndigwa anga Maroon Fest anga Bush Fest maundu ta macio guo so na ndeci ni reciria rega tondu niki kingituma ati no nginya gwikwo moko to nginya ni ona kohe to igitwo ndungi na kuma riria twambiririe kuma tene ona ithuĩ tugithoma ona ni ya wira uri mukuyu ituraga tamu ino ya keri iraihaga matingĩota kugayania maita matatu maiganaine tatamthirie ko kindu kinini muno ona ni urigagwo na matitware ciumia igĩrĩ mwena wa third term tondu ngirora term 3 ona ni tuonaga kinya ithuĩ twita aciari ni turahinyĩrĩrĩka tondu uraruta mbeca iria urarihaga term 2 no mwathi ciumia ithatũ na marathie ciumia ithatũ inya ukaigua ningĩ ni meka ati koguo nie kiria ona hau to ni ho ngwenda gukinya TV kwao ri ungemugiria ati one screen thukuru na kwa muciĩ kwa muthenya no utari na TV muciĩ ndũngĩmwĩra ndangĩona taariba tondu rĩu ũramwĩra eke ũrĩa ateka kũrĩa kwa muciĩ nĩ ona taariba ĩno tũkwamba gũikĩria hanini ona twacokereria rĩ no mundu ngiko wina kaundu ka mwisho ga githomo no ahutie no ndira tuhutie horo wa ruling ino ya Muthuti Gachagua tunyitire no horo wa kure all cloud tu all cloud guthia atia mahinda matwitikiria ri no tukuhutie horo wa Ebola na
uhoro wa mbeu njithi kwaga mawira. Thank you. Uguo mwihariri tugicokereria unyambe hene 10,000 ci haha uguo tugicokereria tuke tuhutie macio ndatariria. Irene Wamboi. Yes. Kwerwo ate mwana witu. Iki na uru. Uri okuwega. Ne korafio. Wi mwana uriku? Na Jororoko. Jororoko. Handu hetagwo atia? O Kanani. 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 Ndona ni ukuingirite kura gwa cheza. Ukuingirite atia? Uvire ha cheza. Dashoka dero chagua box, dasagua box. Chagua box number 2. Number 2. Na ndiuma kindu. Ndiuma na kindu. Nikio giatuma Wamboi witu gwikire ciringi 10,000. Ni tondu wona waga kuria gwa cheza waga box ina kindu ri. Cheza nao makandumira mbeca cia bonus. Kagwikirie nigetha kaundu kau ukwenda kuhingia hindi uguthiete ku gwa cheza woya box iyo yakorwo tari kindu ri. Ukahingie. No coke utigwo na marabusha maguthie na mbere na kuingira kura gwa star 779 hash. Wakiingira kuria gwa cheza box ugacagura box. Uri waga kuria tugagwitira mbeca guku itigwo. Ugikigina utuko mwega. Okay, na nyitagwo na murathimo. Asante sana. Hindi da chesete ndiamenya ni mucenjirie kodi. Ndomenyete ni cenjetie? This kama itaga matata dikane matoka ni mana. Ndariga gona ngumira atia majokerie masikire na namba. Pole. Ici nikio ndagwitira nikio Ngai atuma namba yaku yumire nikio ndagutumira ici 10,000. Riu cigucokeria icio wahete hindi yo kodi ya cenjirio. Na wone cia gwika kaundu na cia guthi na mbere na guthaka githe tiguo. Thengiũ muno Irene Wamboi. Haya, tukumwega. Asante undu umwe. God bless you. Haya, ciotagwo Irene Wamboi kuma kuria Jororoko ni ndamutumira bonus ya ciringi 10,000. Onawe no ngutumire itanauma ni ngukorwo ngihe mundu ungi ciringi 10,000 no rahinya star 779 hash ukaingira kuria gwa cheza box ucagura box imwe ya box igereire cina mbeca waria mbeca hau ugatumirwo gwa cheza we waga woya box ile taina kindu na ninga gwitira mbeca kuma mwona uyu uguo nduri handu urorirwo ni munyaka waku. Haya, tucokererie hena mundu mana kaundu ga gutiriha kege githomo tutanaingira uhoro wa siasa. Ita kaundu kanini no encourage thukuru cietekire na thirikari etekire go support guidance and counseling ya arutwo aitũ na arutwo makoragwo na student leadership. Ni wega utongoria wa thukuru o hamwe nginya board member magakoragwo na ihinda ria gwita utongoria wa arutwo
na ugatongoria makahota kuhoya maoni kana ya mwiciriri wa ciana na no de mahe another recommendation donete gikwo ni my former principal ni ari na andu etaga DCI kuria gatagati ka arutwo na andu acio matioikaine ni athiaga o kirathi tau kwa na days kora na borders koguo ni ethete gikundi kia arutwo na ndacemana ina o thukuru after thukuru ehingia niguo gamatigwo kameta makanyuanira cai riu ona principal ni agikuragia mwai ground uraigwe hana atia murangana na hana ni hatungitsenjia mukarita muciari na principal ucio ni akoragwo na information nyingi ona mungiabangire tiga kugoma mungiinukire oguo wicokithie thukuru na ni mahite uma namo andio kana wakinya akirathi atamenyete tonde ari na andu metagwo uniform riu njuga thukuru ciothe ni atunini uhoro wa mwaki wa mbere thikari ikeri ku implement structures ya kuria ciana icirakoma nigetha ona mwaki wa akinyari to prevention is better than cure turari uhoro wa ciana irahurukire aciari mararira biru itari ndihe andu marari na iroto cio irahi tukaire thukau kamwe karacibaga ari angi ni mundagitari mugima twaruci mundu njega thondeka millions of Kenyans koguo ingihoya thikari metekire guthie makona handu au kona bodi ikara Nairobi ne ciseto thiino wa pa constituency to ni tukoragwo director of education office ya director of education ni kurehwo mundu ucio urithiurukaga madivovo urithiuruka everybody school na day school makora nginya structure cia kirathi tondu ciana no ciae gucinirwo ndomu no icinirwo irathi-ini cihingiririo kuu koguo ni wega thikari itikire tutiga gupasi watho tutara implement ni tutume andu ground na thikari icoke yaroketi o thukuru kindu gitagwo guidance and counseling andu magathi kwareri ciana iriku ciana icio na mwico biu please pometekere kuwaki grocery na arutwo makona information nyingi muno pio na no mahota gukinyia ki boro protect mwana uriku uhuthire awe atakamenyekane aruta wira na ki na principal na ni ari hota gukinya information na makawaki grocery. Good, thank you. Wena kaundu kana tuthie tugwete kaundu kau kangi no tuthie kau kangi no ona tugikaga counseling ya ciana bado no turabatara ona aciari to ni ukuririkana ona ciana cia utawara irakorirwo aria maragi kuirwo kura utumishi that is maragi kuirwo ati nio maracinire na ciana ici iragikorwo ikihia kana irakiuragwo ni turakorirwo tukiona ona aciari hindi marakorirwo matwaro kuria cell aciari magithie kuga ciana ciao irekio tondu gutire woira kana ki yani makigeria gutetera ciana ici uguo no tugubatara ati ona ithui twita aciari magikorwo ati magita ciana ici marikia counseling ya ciana rekio na aciari makorwo me kundu kuu at least nao makiheo ciugo igiri ithatu tondu no gaturaga haria mena muthuri wake kana mutumia wake kiria moyo ati no kurera mwana ati ni kumuhe gia kuria na kurikia uguo nake akaheo kaundu agutigirira ati ona acoka na kuria mucii no akuhota gukorwo akiariria mwana uyu nake akorwo agithuthuria ni ati ararera mwana wake ucio ni uhoro wa ma. Ruling ya impeachment ya Muthuriti former DP Rigathi wa Gachagua muramionire atia kuringana nawe Muthuriti Mwai? Thank you muno. Udera tuthi tukuhitie na ihenya tutigiti ndeka nini na ndenda kuhena ciringi 10,000 wa mwira tutirihite na ihenya uguo kamwe tucokeru twaricia karau twaricie bora tuinuke. Sawa, thank you muno. Thank you. Nituthiete wega muno na mwirora ithi na mbere kuririkani jetagwo James Mwai andu anyandaro no ndirathi na mbere kumageithia andu nyendete muno na tugie wa mbere kuhindi uria ngugite atiriri the government eat its own children thikari ni ri ya ciana ciayo yatuikire wa mutire no korwo ndiendete ni thirikari ciothe ni thirikari no iho thirikari ni iriaga ciana ciayo wega biu na unfortunately Rigathi wa Gachagua the former deputy president ni umwe wa uria thirikari irite ta mwana wayo gwicia kwendithie kana kanya utwera okagia twana gakaria kamwe kindu kana ngathu ni hiurageria na kagima ni hiurageria ona ngui ni cokageria ngatho
Igati ndakuraga. Ndaroro hapo na Rigathi wa Kahiyo we. thirikari nä ĩcokagĩrio nayo ngatho na ndarora cira wa Rigathi wa Gachagua rĩ ndatarĩ thirikari ĩracokeria ngatho na hĩndĩ ciothe ũngĩkenda kũmenya rĩrĩa gũtarathi wega mũnene wa bũrũri ndakoragwo Kenya Aca. ambaga gathiĩ Ambaga na ũrore history rĩrĩa kwa President Uhuru Muigai wa Kenyatta mbũri ciaiyagwo ndarĩ Kenya nĩathiĩte hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z ndarĩ Kenya agathiĩ hĩndĩ ya Rigathi wa Gachagua kũ-impeachwo ndathikagĩrĩria rĩu nĩ apostĩte rĩu ona niĩ ndĩramenyete result ona iterĩtwo tondũ nĩ ũbatiĩ mũndũ wĩkĩte Julius Sawa analyze the future outcome ũgeka kĩndũ ĩtagwo ku-extend graph ũkamenya ĩkumĩrĩra kũrĩ ndwamenya ũrĩa twekaga y-x graph then ũka-extend that is it rĩu njuge wa mbere na nĩ araheirwo mita 50 nĩ sorry mũno bwana Rigathi wa Gachagua arerwo muthuri humbira karonda kau na 45 na nĩ ndĩramakire mũno tondũ ngĩciria niĩ by then nĩ andurithĩtie mũno ndamuoheire nĩ ndĩama gĩtithagio kũingĩra ũthamaki-inĩ haha anyenya mũthamaki ti Uhuru niĩ nginya nĩ ndarĩrire tondũ president arĩ hau na he ũndũ twerĩtwo nĩ mũhunjia witũ Reverend Mbũgua anjĩrire ndũngĩkinyĩra maguta marĩa ũtatĩaga na maguta marĩa mothe ũtagatĩa ndũngĩkinya hau tondũ ingĩaga gũgũtĩa nĩ ndũkũnjĩtĩte gũkũ ndingĩtangatha no nginya ũtĩe maguta marĩa me igũrũ waku nĩgetha ũkinya no unfortunately ngwĩciria nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩatũmire the former Prime Minister Raila Amolo Odinga ndakanathane rĩu tũke cia Gachagua icio no gũtema ngũtemaga nĩ tũrathikĩrĩirie na igoti thĩinĩ wa help kĩrĩa phrase popular mũno ĩhũthĩkaga thĩinĩ wa igoti ĩragwo beyond any reasonable doubt ũngĩtuĩra mũndũ ũcoke ũmũaward 50,000 he no aingĩria hatirĩ ĩyo ti beyond any reasonable doubt tondũ nĩ wa mũaward igoti rĩrauga atĩrĩrĩ rĩrĩa nĩ wega ũimpeachwo nĩ weka wega nĩ kũ-impeachwo no nĩ tũrerewa nĩ warwarire ũndũ wathikĩrĩirio tũgũcokeria ngatho nĩ kũrwara ya ngiri million 50 no watho wa Kenya ugaga atĩrĩrĩ right to fair hearing na ndũngĩtuĩra mũndũ nginya ũmũthikĩrĩrie igoti riugaga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo hearing mũthitangwo ambaga mũthitangani agakwĩthitanga nayo kaheo kanya ga kwĩyaria wĩthitũre rĩu rĩrĩa deputy president arwarire rĩ which ĩtagwo national calamity kana ũndũ ũtangĩgirĩrĩria rĩ kaĩ twarĩ na ihenya rĩa gũthiku tũtingĩetereire ahone tondũ gũtũre mũrwaru tũmwĩte nĩ twamũcirithia tũmũthikĩrĩria tũcokeri igoti rĩrakiuga nĩ mandaheirwo kanya gako fair hearing no rĩrĩa hau rĩrauga atĩa he remain impeached no ngĩririkana cira ũtanatuo nĩ mathiĩte igoti-inĩ o rĩo igoti rĩkĩmera atĩrĩ mũtikamake reke apicwo bwana Kindiki apicwo rĩ mũngĩgoka mũcinde rĩ tugatua impeachment na kuapishwo kũu na red void no rĩu maraugire atĩ gũtirĩ atĩ official nĩ occupied gũtirĩ gũkorwo na deputy president yerĩ na ndĩrenda gũcokia o igoti rĩu 2017 nĩ ũririkana hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano kĩa nullified nĩ ũndũ wa nyamũ ciarĩ popular cietagwo irregularity and illegalities tondũ ũririkana ciugo icio ciarĩ popular ũrĩa ugire kura ciĩ sawa but the process was not fair nĩ etagwo Maraga Chief Justice Maraga na gĩthurano kĩgima matiendire kũmenya cost ĩrĩa twahũthĩrĩte Kenya ng'ima na ũririkana nginya nĩ endire destabilize economy o igoti rĩrĩkũ tondũ no nginya proof beyond any reasonable doubt gũtarĩ na nganja rĩu gwa Rigathi Gachagua rĩ tondũ nĩ haragĩire nganja tondũ ndathikĩrĩirwo rĩ igoti rĩrapũhũndire atĩa impeachment ya mũndũ ũcio no ririkane atĩrĩ itanarĩkia ingĩrĩkia no igoti magoti maitũ makorwo me fair tondũ ririkane cira wa rũciũ rĩ ũgatuo kũringana nĩ ũiguaga magĩcira maciuga kũringana na mainadi koguo makariba cira nĩ ciracetwo rũciũ kũngĩkagĩa cira ta ũcio tũgeka atĩa thank you haya muthuri ti Joshua kwĩragwo thĩinĩ wa watho kwĩragwo gũtirĩ atĩ the end justifies the means
nĩ gũtiga watheri thaka ciothe gũtigĩra gũtirĩ handũ hena gathĩna we na ndagĩka ta igĩrĩ ũguo nĩgetha ahote kũheana mbia ici ciĩha ngiri 10 tũthi na mbere rĩ ũgĩsummarize atĩa ũhoro wa ruling ĩyo wa mbere igoti kana magoti maitũ nĩ maranjirie gũtuonia tita independent na matirĩ fair ona hanini gĩtũmi nĩ gũkorwo atĩ tũkĩona atĩ ũrĩa marakorirwo magĩtua itua rĩrĩ nĩ maratukanirie meciria ma andũ aingĩ mũno tondũ ona ũngĩrora mawakiri marĩa marakorirwo makĩaria twambĩrĩirie na president wa LSK mũndũ gwĩtwo Kanjama Charles nĩ akorirwo akĩtũtarĩria akĩtuonia atĩ ũrĩa andũ marakoretwo na mwĩhoko atĩ nĩ tũkuona itua rĩrĩa rĩngĩtuo tũngĩthoma maũndũ maingĩ narĩo no ũngĩrora nĩ tũrakorirwo tũkĩona atĩ o toguo twakorwo tũkĩheana haha kabere tauga atĩrĩrĩ gũkorwo akĩnengerwo mirioni 45 rĩ onokorwo nĩ makĩregire mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũrakorwo tũkĩonio atĩ ndĩrageragia gwĩciria korwo nĩ aheirwo kanya gaka hĩndĩ ĩyo e mũrwaru Yad Jono coke oke earie no ngahe senator fulani ũrĩa wabũtire yes ũngĩacenjirie tondũ no ngania angĩagũrire kaũndũ karĩkũ kaũndũ karĩa agũka kwĩyaria nako na koguo tondũ ndanengerirwo kanya gaka ga kwĩyaria rĩ koguo decision ĩrĩa mamĩmĩkire matarekete mũndũ ũyũ akorwo akĩyaria koguo nyamũ ĩyo no tuge atĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩathire tuge atĩ tondũ nĩ twamwehereria kaũndũ ga kwĩyaria rĩ gũtuĩke atĩ itua rĩrĩa rĩatuirwo nĩ senate atĩ rĩarĩ rĩagĩrĩru mũno kana rĩarĩ rĩagĩrĩru koguo no tuge atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Gachagua arĩ ona chance tondũ nĩ makiugire nĩ makũ appeal na twakĩmendithĩria wega onokorwo Mĩguna aragĩtwĩrire atĩ twakorirwo twahetwo kana cira wambĩrĩirie 2024 wathiĩ mĩaka ĩrĩ koguo mathiĩ appeal tweterere 2028 na nĩkĩo ndĩreciria mũthuri wa kana mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper akiugire atĩ okorwo ũreciria Rigathi ndagũkorwo ballot-inĩ no ũkorirwo ũkĩrota tondũ ĩngĩgĩthio ningĩ appeal rĩ ningĩ tũgagĩkorwo tũkĩona itua rĩgĩtuo 2028 korwo hau no ririkane atĩrĩrĩ mĩeri ĩyo Mĩguna aririe akuga nĩ ũkwĩgucia rĩ ũcio nĩ ũhoro wa ma no gũtikuga atĩ Gachagua angĩenda kũrũgama ndangĩrũgama tondũ cira ndũrĩ ũratuo ndarĩ ara exhaust all the avenues tondũ hena court of appeal na hena the apex court the supreme court atarĩkia na kũrĩa arĩa a mũico biũ makindĩre rĩ bado no arũgame koguo nĩ kuonania arĩ ona kanya ga gũkorwo arĩ ona kanya kĩrĩa gĩkĩtwo nĩ rĩrĩ nĩ harĩa atĩ ndarĩ areherio mũnyororo ohetwo naguo kũgũrũ wakuga atĩ mahĩtia maya ekire rĩ nĩ meherio biũ no tondũ cira ndũrĩ ũratuo nginya gatiritiri kaguo arĩ ona chance ya gũkorwo akĩrũgama ndĩrenda tũikĩrie hanini tũcokereria rĩ tũhutie cia Karau na Ebola tũtũmĩrĩtie ũguo tiguo Elizabeth. Yes. Kwerwo atia hwainĩ ũyũ? Mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga mwena ũrĩkũ? Kĩmunye. Kĩmunye? Atĩrĩrĩ nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza na anga ũingĩrire rita rĩmwe?
ya we ukire na munyakare ke ngwire Elizabeth witu tondu thaa ici guturaria nawe ndagwikira ciringi 10,000 Ameni. namba yaku yambĩrĩrie na 0720 ĩkarĩkia na 445 aha ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ ko ingĩrie rĩmwe ũhinyire kĩ na kĩ nĩgetha ũingĩre gwa cheza 779 star 779 hash aha no uririkane gũcagũrĩte box ĩrĩkũ ũcagũrĩte box ĩrĩkũ 3 wakora ndĩrĩ kĩndũ rĩu no korwo no ngĩkoria ĩna tũbeca tũnini na nĩkĩo ndagwĩkire ciringi 10,000 nĩgetha wone mbeca cia gũthiĩ na mbere na gũthaka cheza ĩna gũgĩka tũmaũndũ tũngĩ tondũ nĩnjũĩ ũkĩrwo na tũmabataro twaku ĩni thank you so much Elizabeth na gũthiĩ na mbere na gũthaka cheza star 779 hash nĩguo inororĩra rĩthiĩ na mbere amen ũgĩe na ũtukũ mwega asante aya ucio ũraina rwĩmbo rũu ti ũngĩ nĩ Elizabeth Njoki njerũ kuma kũrĩa Kĩmunye kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga niwe mũndũ wa mũico ndahe ciringi 10,000 ndirona ta nguona ihinda rĩa kũheana ingĩ nĩ tondũ mathaa makwa no gũthira marathira no mbeca iria cigũtigara no ngaciheana mũthenya wa rũciũ ũguo nĩ ndahe Elizabeth ndahe Irene mũthĩanga ndahe atumia atheri atumia mũrĩ arathime Elizabeth Njoki njerũ Irene Wambui Ikũrũ na Martha Nyambura Maina othe nĩ atumia nĩ mainũka na ciringi bonus ya ciringi 10,000 ro mũndũ aya athuri ũhoro wa Karau na ihenya nĩgetha nake Gordon ndamenya nĩ egũkorwo harĩire kiũria kĩgiĩ Ebola Karau ndagũthikĩria we Jubilee nake mũthuri ũgwĩtwo Joshua ndaigua ta mwena ũrĩa wa DCP mũndũ arĩ mwena ũrĩa egemagĩra so inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wa alternative government kana the united opposition kũrĩa Karau inyuĩ mwena candidate wĩtagwo engineer Wilson Kegwa inyuĩ mwena mũndũ ũgwĩtwo Gothomo atawa Sami Gotho na kwĩna candidate wa PLP kwĩna candidate kenda PNU ginao mena PNU na methĩinĩ wa united opposition atĩrĩ mũtikuania kura mũgayanie tuone mbere no thiĩ ĩngĩ ĩkĩhanĩka bwana Mwai thengio mũno wa mbere nĩranyita concern yaku tuge oro Karau rĩ ina candidate kenda united opposition othe nĩ kenda no uririkana wa thirikari nĩ ũmwe so it's 8 against 1 aya angĩ nĩ one term tũkĩmĩte ũguo anana no gĩtĩ kĩu rĩ tondũ 2022 I was the Jubilee coordinator bado Jubilee party coordinator Nyandarua county Kĩaraho akĩrũgama hĩndĩ ĩyo no ririkana hĩndĩ ĩyo ndĩ coordinator ni ndarĩ in charge wa mĩcemanio ĩrĩa yekĩkaga kũndũ kũrĩkũ twĩna mũndũ ngwenda mũno etagwo Kĩrĩka na uririkane Nyandarua tu no yaingĩriria mbunge rĩa Jubilee kwenya thuku na Kĩaraho na ikĩingĩria ma MCA rĩ bado a Jubilee Mũrũnga Road kũndũ etagwo ma Jabi-inĩ Gĩbũrũ Gacomba no Jubilee na kwa engineer bado etagwo Gĩcũkĩ wa Mwangi ingĩri na kĩama kĩa Jubilee Gĩcũkĩ wa Mwangi ndemwe rĩu acio therĩ nĩ wĩra mũnene mũno twarutire tondũ ririkane hĩndĩ ĩyo Ruto ahanaga kakai kanini na hĩndĩ ĩyo nĩ makararĩtie mũthamaki wa bũrũri mũno koguo gĩtĩ kĩrĩa kĩa oro Karau kĩarĩ kĩa Jubilee party na gĩkĩa Jubilee party rĩ it is all fair for the opposition ko join Jubilee party cokia candidate wao tondũ nĩo marĩ na agenda a kũndũ kũrĩkũ rĩu harĩ candidate yao mararũgama rĩ nĩ harĩ Mũcina ararĩ PA wa Kĩaraho na PA rĩ andũ a Karau okorwo marauga wĩra ti mũrute nĩ hĩndĩ ũrarutwo rĩ nĩ kuonania ndararutaga wĩra wake ithe matihĩndĩ maratwarĩrwo nginya barabara itihĩndĩ maraheo mĩkondoro ithe tihĩndĩ maraheo mĩũgithi tigo kĩmaanisha ũyũ Mũcina ndarutĩte wĩra wake konji gĩcoci kara harĩa warũmĩirwo woka Gotho rĩ arĩ MCA wa oro Karau wa Nyandarua side ya oro Karau agĩcoka akĩruta wĩra ofici akĩrũgama agĩũka namba 2 nĩũrikana nĩwe warĩ namba 2 nĩwe wacokete Kĩaraho
kienda gite kia MP na immediately agetuo protocol officer wa bwana Rigathi Gachagua deputy president koguo bado andu a Orokarau no mamuigirire riko mori mundu MCA ri ne MCA ne office ni ya deputy president ri ni twagunekire mucina nake no mamuigire tondu ari PA wa kero for 10 years no erarete 10 years no ru Jubilee Party under the leadership ya Mugathe Uhuru Muigai Kenyatta na twahota kumukarario ringi tono twamukararia ni twira tuonete kanyoni wa ngithe irarehe not a politician but a leader engineer Wilson Kegwa Wilson Kegwa no Wilson Kegwa athomeire UN electric engineering andu Orokarau ndirari kou 3 days marate to thitima no mena kanya ga ku elect uri ucio agicoka agika master in business administration koguo ni uhoro wa biacara ni amareheire program cia Red Cross to ni arutite cross ria ta point wa Red Cross Orokarau constituency koguo ni uhoro wa urigitani ni arutite na kiama mathondekete kia gwika guidance na motivational speaking kia right ya Nyandarua eta cia person na magathiuruka mathukuru ma Orokarau na Nyandarua atiraji kwariria arutwo Engineer Kegwa aciarirwo Nyandarua na bado ni ari program ingi nyingi cia mai cia thitima at a personal level na andu Orokarau ni iro horo riku riu mena kanya gagocagura politician or a leader he is ni mundu muhoreri muno ona ria turari nake twari nake ikarite aho na ni muhoreri muno na ni ahotaga kwariria andu na kamera ni murona ni turehete mai na tukarehe program icio ciothe to wa mbere ni muthomu tutirenda tucagure andu merito na tikumaruma ni mundu witago the former governor tino Ikuru Ricky Nyanjui tucagure tugege to ni turenda na tugege kweli ndona tari andu ni tuguka hau na iguite diona raisi urore ni uguthikiriria no ni kurora the best to hata kuge githomo gititeithagia no uririkane ongirora discussion ni parliament ri andu angi tui manginya matigeri githungu na matiri agenda wengi hatu taru ungithikiriria uria mundu gwitwo Ndindi Nyoro analyzaga point ciake ri you would have to listen to him ona acio angi aria thomu gutiri hindi kungituika bururi kuria kungi andu maelect doctor these are this engineer these are this nani these are this ena title na ithu twambi ku elect andu aria marigiriirie na title ha thutha ona tutenge maenda gucagura Mwai wa Bunda athiaga cindane na ndo na uyu Orengo Bunda icio muroragirwo ni gitereni tucagure Njoroge wa Mai tutirenda guo turenda andu a Nyandarua na ni ni ngumera tondu ndi muikari uciariro na kurerwo Nyandarua this time around to ni tugereti politician na magatufail magoka magatugura na mbia taru maragwe imagine gwaku kicokeino muci mukomagira mukondoro wandikitwo government of Kenya kari wa thibitari kari karwerete na gwathana gwaku ura kwasa mukondoro wa Bruce Kerry ni wokomagira iyo ni heano thibitari number 2 mararehe miugithi iratiki mathaa manana baraguki nekoraga mahiu kwasa to mahiu na mutumia uraricire cia kirimira mbembe ndakirimite akuwe na mugithi aigua kihua honia ngarecirie ni burero kana Nyandarua ni kura muno na heni kakwehera bara atigiri hanini gukura riu marenda guturagira ukeyuria atiri no nginya mumbunge akue no nginya mundu akue nigetha tuone mikondoro no nginya mundu akue nigetha atireri rehe andu no nginya mundu akue bara iraucho kwanza reke ngwire he bara yumite kara Orokarau itago ya Kabuteni Muteguri yatigitwo yambio ni Mheshimiwa Honorable Amos Kimunya thiini wa Nyandarua haria mitigire haria wa Njohi ndiri yathi na mbere no Ruto amiru auchete maita maigana rita rya kere rari rya mugwanja niho raiguire nginya John Medho akimera wacha si matusi wacha nikukubuse tondu uguo niguo ko barabara ya gwito turasha murungaru Mheshimiwa amera auchete by the Ruto the president amera auchete thiki maita matatu nginya tha cire ya mbia riu ri ngirikia nigetha negere Joshua ndenda kuga atiriri Jubilee Party is a party of Mount Kenya na andu atutia mahengece tukimera kaba muthuri to ni aritha andu a Orokarau mena kanya kega muno ga kugia mutongoria politician mutongoria uyu horo wa thitima wa mathomo wa health
kiri areka no akonda angihota kwiaria wega ta Moi wa Gibaki no in terms of tangible agendas he is very correct koguo ndirahoya mundu kari wothe orokarau mathikiriria ciothe ona mena bahati ni mekura mundu na ciiko ciake na iteiria noya macagure engineer Wilson Kigwa turenda ri tware bagie mbere before yari yakiria Joshua niä kä rä ngägeria kå gwetania å horo wa kä ama tondå ndä reciragia Jubilee by the nä gå korwo ä kä rå gamia må ndå kå ndå kå ona makiugaga kana nä o mararä na gä tä kå ndå kå wa mbere DCP ndä yakorwo kuo harä a kabere na koguo ti kuga atä to ndä yakorwo kuo ndäagä ire gå korwo ä kä rå gamia må ndå thä inä wa bå rå ri wa Kenya koguo rä kä ama gä kä nä kwendio kä rendio na nä kä gå rä kä te thä inä wa Mount Kenya na harä a tå kionete harä a gä kinyä te ndärecia nä kä o nyina rä u wa siasa thä inä wa Mount Kenya na ngiuga å guo nä gå korwo atä thigari iria ihandä two o kå ndå nä irakorwo ikioneka atä kä ndå gä gwä two DCP kana kä ama kä a DCP nä kä roneka kä na må rurumo å kä te na må rurumo å cio ti må hå thå ndĩreciragia andũ kana uguo ndakorwo ngiuga atĩ Jubilee gũkorwo ĩkĩhanda mũndũ nĩ ndĩrathũraga tondũ nĩ kĩama kĩrĩa tũngiuga atĩ nĩ gĩa kerĩ thĩinĩ wa Mount Kenya kũrũgamia mũndũ kĩngĩcoka gĩfail na njĩra nene tuge atĩ tondũ tũrakĩona DCP nĩ ĩgagĩtongoria kũndũ kũu ĩcoke ningĩ tuigue atĩ nĩ tuoya kura kuma 40,000 ũcoke uigue Jubilee nĩ yanyita kura 2,000 tondũ nĩwona kinya nomination nĩ maregire gũthiĩ nĩ metigĩrire tondũ agĩkorwo UDA nĩ yagire andũ rĩ rĩu mageragia gwĩka tũmathabu makona hota kurehe thina reke ndikie brother aya koguo ri tutarendaga tugeta muini wa iganjo agaruruke andu koguo kugeragia kuga atiriri mangĩgĩtica maconorwo kũndũ kũrĩa no makorwo me handũ haceke tondũ mũndũ ũrĩa ũreciragia atiriri ingĩha kũrũgama na DCP rĩ ingĩrũgama na kĩ rĩu nĩ akwanjia kuona atiriri kĩama gĩkĩ kĩraringirwo wothe karaũ rĩ tũgũcoka ithuĩ twĩthiĩ twĩhocereria handũ hau koguo mangĩrahithire kandi ciao wega mambe mahurũke meterere atĩ mundu gutire mundu kuhota kumathoma to gutire handu marugametie mundu metere githurano kinene niguo makahota guthie handu ingiuga atiri ungirora uria DCP ibangite na kwanjiriria o kuria Nyandarua mundu gwitwo gitungati igwitwo Methu ni akoretwo onanitio tongoria na nikio arakorirwo akinengerwo secretary general wa kiama kia DCP ukorwo kioneka atiriri ati itugeiri irakorwo ikihandwo na no kio ngukwirite ati kinya kuria gwitu mwena wa Murang'a taru kuria kiharu tuhandite ucio gwitwo Karajambura wa Matangi aturutire wira tondu gutire kindu kiega ta mundu kuona atiriri kioneki kiake kana na to kioneki ta kuga atiriri taru ngirora ngohe ngerekana ya mheshimiwa Karajambura wa Matangi ri akoretwo akiruta mawira atari thirikari-ini agakorwo ati wira wake ni kumathira andu agakorwo ati taru uko ni hega story mwakorirwo mugika guku gekitwo ni Victor Kinuthia ka factory etagwo Rwaro ma factory matene ma kindu gigwitwo kahwari makaga Matangi magacoka iguru matiakuneka ngwiciria nyuro na kaundu ta kau uguo na hau ni hathire kana gagithiga kigwa agicoka ningi karia kage kamenya karia ka kamuro wa nyina ni kagwa ri gathire gagithi kumugucia gagika atia na niyo marakorirwo magita Matangi maramwira riu ri tuguteithika atia na riu niguo nyitanite na project ciothe cia kahwa kana factory ciothe cia kahwa matigire ati ni mahumbira riu Matangi iguru riu Tarwaro ni irakorirwo tondu yo ni irari kindu kia mbere kwamba kurora ni undu wa kaundu kau gakorirwo akihanika at least ona kuhinga andu acio meciria mau makorwo makiehera au ni ukurikiri naho karau ni onire ta no ta mwena mundu ungihota gwika maundu macio rauga muthuri ucio reka kuria ngotho kuringana uria tumuonete ri murakiriwo mutige mucungucu kuria mwana Karauri ndenda ngondo ni urie kiurie ke bora kimwe kindu kiria kuria Karauri andu acio ni arimi na nikio mararigire gukorwo makinengerwo indo cia irio cia migunda tondu ni arimi koguo marenda mundu ungi matwarithia handu makuingira urimi-ini na mundu uria wikite kothi irahutania na urimi ri no ngotho hatiri ungi no ririkane ni kogwa gwita MCA bana siwe tuthina mbere kiurie kimwe macoki mari nigetha tutikare mathaa ma cohi okay kiuria kimwe mucokie murieri bwana Mwai andu akuria na nyukiri ni mararunganire maroga matikwenda uhoro wigie quarantine ya Ebola gwako kuria kwao
ungirora mathina maria twina mo ona system ya healthcare uri hana guku bururi-ini ni ukuona ta twihariirie gukorwo tukiamukira murimu kwirehera murimu uyu tondu ndugikinyite no riu mangikiambia guka guku wambie gutamba hapa na pale ri ungikira magugi containika ni ukuona bururi uto kuhota kuhandwa murimu ucio gia keri no ni America ni hingiririe coach wa kuria Somalia guthie kuria kwao uguo ni kugona ithio tungihitia hanini uguo tugie na murimu uyu o spread guku ni twahingiririo guthie kwao ukuona ta wonjoria wa bururi ungikohana atia tungikinya kundu ta kuu thengio horo cia Ebola we na tha no ono karigwo ri onge wambia tondu ni undu nginya ndora make sense tondu riu ngiuria ri turemetwo ni mirimu ire ya kawaida nengi nginya the former prime minister twerirwo athiete India gutiritwo na we all the marwara mathia India ni undu wa cancer tume cancer ni teka time njega kuraga tuke Ebola murimu aikone turaga nginya kwi mundu rarumitwo ni nyoka gukaga cindano kana ungi akarumo ni nguiri Ebola ni tukuhotana nayo secondary of all places in Kenya koko ni president wina bata nayo ri araregire gutwara nyamu cugo-ini ki marakiuga ate maraka quarantine facility nyingi twambie neno iho tondu ni kuhinga andu maitho nyamu te ti nyamu ya gukira ukarehe ndungiturehera Ebola tondu mabururi maria maturigiceirie nginya Uganda ri matiretekira nginya uingire ku ithuĩ enyewe tutire twakona case ya Ebola Kenya kuma rĩrĩa yambirie twerehera mũrimũ wa US mage gũtwarĩrwo na nĩo me advance in terms of technology na kila kĩndũ o marege andũ a Ebola nĩ yao maingire kwao ithuĩ tũmoe tũrehe gũkũ tareke njambe ngwĩre nĩ ndĩ mũrata wakwa mũno ya BNB kũrĩa nyũmba cia gũkoma aranjĩra thaa ici no hathara marathi tondũ rĩrĩa andũ maraiguire anga nĩ gũgũtwarwo Ebola rĩ no amenya ũngĩenda kuona ikuĩta ũthiaga na nyuki ndĩ na nyuki is a tourist attraction na nĩ ĩmwe ya destination ya andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya na thĩ ng'ima na mabũrũri ma nanja ũmũthĩ ũyũ kũngĩakwo Ebola quarantine kũu rĩ nĩ ũgwĩciria uhoro ogendi na tourism ni yaco no ikoneke ku ne twahinga biashara ikweta ni gathi kuono ringi na ngoraga andu ku nginya murimi wa kawaida na to gagathani na to na mai na karorigi ndu ona gore mundu athia akonaga githiuruka mundu ni agathie ku adagathie riu ni takuria atiriri aracagurire kuria guothe angiambia marono Mount Kenya na kira kirani pain budget itu tuga ni 4.8 trillion no maraugire mahe okay 1.7 although it's not maybe it's not the truth 1.7 billion 1.7 billion no 1.7 billion ni twagite no uge waturehera Ebola no 1.7 billion we already have a share like ungithitha ici thibitari ukoro ndurihite mwaka mugima na ndio kuri taru mothe ngwaraina mundu ngianjira athire kuihuria sha tako Kariuki wa Kamakis athi kuihuria sha akirwo ni 800 na nigethe guteithie ri no nginya urihe mwaka mugima na ndirugamagira chronic diseases ta cancer ungirwara cancer utegemesha tondu nyamu yo ni rihagio goro muno ndungihota gwika atia ureciria treatment ya Ebola gukorwo hana atia iyo ni umwe that's one area so ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ especially ya Nyandarua tondu menya ithuĩ twĩ muhaka-inĩ wa Nyandarua muhaka-inĩ wa Laikipia na mwena ũmwe twĩ Nyeri nĩ tureganite kaba ũtũrage twĩ muoyo gũkĩra ũtwĩre atĩ tũkũrwara mũrimũ mũngĩrwara probability ya gũkua nĩ almost 1 nĩ tureganite na nyamũ irĩkũ okorwo no nginya ciakwo rĩ onake president nĩ athiĩ cugo-inĩ ambe yake koe korwo example tuona nĩ ya succeed na andũ matinarwara rĩ tũtikamĩrehe Mount Kenya mena Mudavadi nĩ twarwo Western tondũ Mount Kenya nĩ twaregana tureganite nayo kaimana na njĩre thigari icio irahũthĩra forces nĩ tũrona mbeũ njĩthĩ iraumĩra peacefully mena thimu ku demonstrate now mere ndenda kumera na corona yokari ona matigatigwo na thutha tondu corona ndigacagura wina mucinga ndiwe mucinga ati ni ukumiratha aya mwai nake nigetha ndimuhe parting shot o mundu thank you mundu gwituma Joshua niä kä rä ingiuga rä må rimå å nä kå rehe tå renda kå rehe thä inä wa bå rå ri witå wa Kenya
na muno makiria turarehe kundu kwina andu nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na kesi iria andũ arĩa makuire na gũkũ Shakahora nĩ gũikarire muno kũgĩkamenyeka kũrĩ andũ moragĩtwo na andũ magakua na magathikwo okorwo no nginya tũngĩramirehire thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kwĩna mĩtitũ mĩingĩ muno na kwĩna ithaka nyingĩ muno kũndũ gũtarĩ andũ ona no ĩteithĩrĩrie gũkorwo atĩ nĩ irakũria kũndũ kũu magĩthi maige kũndũ ta kũu ũguo gũtarĩ andũ nĩguo makĩrehe athũngũ acio magĩethe mbeca icio maragĩetha no kĩrĩa ngũria kũrehe mũrimũ ũcio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũgĩkompare atĩ kũrĩa mararuta rĩ maũndũ mao ma ũgitĩri ũkoragwo hana atĩa US nĩ kũndũ kũmwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩ nĩkuo tũngiuga bũrũri ũrĩa mũkũru mũno thĩinĩ wa thĩ na ĩkorwo nĩguo mũkũru mũno rĩ ũkũremwo atĩa gũkorwo ũgĩtreat andũ aya a Ebola ũngĩrora ngathĩti ya mũthenya wa ũmũthĩ njiguire Jeff Kuria agĩthoma haha akiuga atĩ SHA thikũ ithatũ ndĩrutĩte wĩra atĩ kana nĩ wathiĩ thibitarĩ kana nĩ ũrĩhĩte kana ndũrĩhĩte ndĩraruta wĩra na angĩkorwo nĩ ĩragwa kĩndũ ta kĩu atĩ nĩ system ta ĩyo nĩ ĩragwa rĩ nakuo kũrĩa tũngiuga atĩ nĩ twakĩrehe arwaru kũrĩa a Ebola na marutwo US moke marehwo kũndũ gũkũ ndĩrarigwo nĩkĩ tũngĩkorwo tũgĩetha thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya koguo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩregana na ũhoro ũcio na tuge angĩkorwo biũ no nginya yũke no ĩrehwo State House he kũndũ twakaga kanitha na kanitha ĩyo ndĩakirwo no tũmahe handũ ta hau ũguo tuone werĩ ũguo tũratwarĩrwo jeci citũ rĩ kana we no athiĩ ikaranie na mũrimũ ta ũcio kũrĩa State House haya rĩu o hau warĩkĩria rĩ oya ndagĩka ĩmwe uge ũhoro ndeke mundika tonduma ndikuga ũhoro tikuheana ũhoro no he mũndũ wa kũgeithia ũgwĩtwo Susan anjĩra atĩ mwarĩ nake kũrĩa NIBS siji semester Susan Waithira ajira ni kumenya baadaye gwiciria na mheshimiwa gwetwo Jinaro Jamumu akoragwo deputy speaker thĩinĩ wa county assembly ya kũrĩa mwena wa Kirinyaga ni arakĩrũgama gĩtĩ kĩa MP kũrĩa mwena wa Mwea na kĩama kĩa DCP gwiciria ni ũrakĩigua andũ othe mararũgama DCP na nĩ mogeithio nĩ gĩthua koine wa Kamacharia twageithĩka mũno ugo horo twĩ mathaa ma show ũguo niĩ no njuge nĩ ndageithia andũ othe a kũrĩa mwena wa Murang'a muno makiria aria tukoragwo tukirutithania wira nao akina Albert Henry muthuri ugwitwo Gathuru na ungikinya haria Murang'a endagia kanyama haria Pork Center ukiingira hau Toto-ini mundu ta Ruth Jane acio othe njoke ndirikane andu a gikundi gitagwo Going Conquerors matongoretio ni chairman ugwitwo Ngomi Frida mundu ugwitwo Gicuhi mundu ugwitwo Ng'ang'a Wanjiko Gafu na acia giothe itakuriganirwo family itu itongoretio ni mami na baba metagwo ithe na nyina wa Mukami me haria Ngoe-ini na ciana ciao ciothe akina Njugu na John Mukami na ciana ciao njoke ndirikane andu haria wa Ngũrĩ wakigeithie nginya Ngomi mũndũ andu a Ngũrĩ matongoretio ni kairitu getagwo Lydia na Joy na mundu gwitwo Njeri na he muthuri urambiriirie kuruga indo ingĩ hau ũguo iria cia Kirinyaga koguo umenye Kamurang'a no gutware handu iki Joshua Machari wewe gĩturwo ũmeragerie mata no giukire thaa ici ndũrĩ no ndagĩka ĩno ndirĩ koguo tũnyitirĩre muthuri ũgwĩtwo Karanja Mburu wa Matangi andũ a Kĩharũ agĩtuĩke mũmbunge witũ tondũ ona mheshimiwa Ndindi Nyoro tũramũhoera mũno tondũ tũngiuga tarĩguo na kũngĩthiĩ kũhĩtane kaũndũ ũtuĩke mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua mandakũrũgama mũndũ ũrĩa tũngĩhanda hau nĩ Ndindi Nyoro tondũ nĩ tũraona atĩ nĩ ũmwe wa arĩa tũngĩkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa Mount Kenya wĩna uge na wĩna foro-ini njega ũguo tũkĩmahoere othe manyitirĩre maũndũ mothe nĩ makĩagĩra ona muthuri ũcio araruga mahiga mũnyitirĩre biacara yagĩre bona Mwai we mbere augĩte ũhoro wĩgĩturwo meragerie mata kana we wenda wa gũikara kũrĩa management-inĩ niĩ nĩ gwĩbanga na nĩ nguga nyenda mũndũ wĩbanga kahora no nĩ ngarũgama nĩ harĩa ndĩrebanga ũguo na ngaria data vizuri ikadi icio ndagũtindĩka kahora position yourself andũ nĩ manjũĩ tayari ngakora nĩ ndutĩte wĩra mũnene na ikario ikĩbĩbĩri koguo rĩrĩa ngũtua kũmera rĩ nĩngũmera tũkaruta wĩra hamwe bas ugo horo thank you nyambe ndĩmũcokerie ngatho
Jeff na Gordon nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ na we are humbled nĩ aingĩ mekwendete gũka nĩ kanya magĩte kila mũndũ nĩ endete gwĩtanio na Inoro FM na Inoro TV nĩ tũiguaga gũkũ nĩ mũciĩ na nĩ inyuĩ mũthikagĩrĩrio mũno na mũthenya nĩ tũkĩraga nginya kũigua magathĩti na kila kĩndũ so twambe tũjambe njokie ngatho wa kerĩ nĩ ngwenda gũkinyĩria ngeithi ciakwa ndabai na family tumia wakwa na ciana ciakwa ndemere ndamageithia muno ona partner wakwa etagwo Francis turutana inake wĩra ugo majenzi nĩ maragia family Eni, yes. Tuna mwisho gonyo mu. Etagwo 6 wa gym na nona leo 6 ile wa jirori. Ukitogota na family ngorena. Leo ule nĩngwenda kũgeithia ikari customer kothe bypass. Nimere thank you muno. Njoke ngeithia ikari othe a Nyandarua matongoretio nĩ chairman wa kĩama gitu kĩa Jubilee mwena Nyandarua etagwo Bwana Sabege Mukuria. Na njoke ngeithie ciari yakwa me South B especially my dad akinyero nĩ ngeithi ciakwa na mũico biũ nĩ andũ othe a Nyandarua delegate othe a Jubilee na support othe a Jubilee party across the country na our leadership ndemere tutithiete ũru tuko mbere pamoja ndio twĩkĩama gĩa thayũ na kĩrĩa tureka nĩ kũgaidi tũgaidaga na nĩ mũrathikĩrĩirie mũnene wa bũrũri mwena wa Kiambu akiuga turore atongoria na mũico biũ tondũ niĩ ndĩ mbeũ njĩthĩ ndĩrenda kwĩra mbeũ njĩthĩ handũ hothe yarũma Kenya mũndũ wothe ũretia gĩtĩ tarũ Jubilee party ndĩronire mbeũ njĩthĩ arĩa twĩnao mandikirĩte kũrũgama Nyandarua county alone we are at 68 rĩu ngwenda kũ-encourage mbeũ njĩthĩ ndĩmere atĩrĩrĩ revolution ciothe cianonekana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ kuma hĩndĩ ya Dedan Kimathi rĩ ya Orengo rĩ ya mũndũ etagwo andũ hĩndĩ tuona multipartyism rĩ na nginya Gen Z rĩ ciatongoragio nĩ mbeũ njĩthĩ koguo kĩrĩa tũrabatara mũndũ wothe ũraigua kũrũgama gĩtĩ mbeũ njĩthĩ nĩ hinda ritũ tucenjie system we are going to bring the revolution we want andũ arĩa akũrũ nĩ matũmisguidĩte mũno nĩ hinda ritũ mbeũ njĩthĩ gwathana na andũ othe tũma promise we will have a very fair election na nĩ tũgacinda in 2020 thank you andũ maraigua kuga ino ageithio nĩ mheshimiwa Lisbogwa nĩ mũrata wakwa mũno ũrarũgama kũrĩa na ndĩ mwetha na ndoka no nĩ ngũmwetha ũtukũ mũthika nĩ tondũ wa mathaa ma motukũ ro ndĩ mwethete maita merĩ na nĩ ngũmwetha o rĩngĩ acira wega mũno nĩ mũciri biũ ndĩte mũno good mũthi wega thank you nawe mũthikĩrĩrie we ũratigwo ndũgagĩtigwo guothe ringĩra kũrĩa gwa star 7 arĩ mũmemerekia ũgĩcoka ũrĩira tie handũ ndorire kana mũcara wahirwo wa igoto ũrĩa wĩra-inĩ ũcio aca okay ona he mũndũ ũngĩ he handũ tweteirwo wĩra nake etagwo Cohi wa ithaũ Cohi oya microphone Cohi agĩka Cohi ya microphone atĩrĩrĩ ndamũrora ũguo rĩ ndona nĩ mũndũ nĩkuonaga ndairahara ndora ndabaria gũkũfahamu haha wariguo atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩkĩ ahana we nĩ ndaririkana he handũ twathiĩte o magerio-inĩ maya ma mũtu mũndũ ũgwĩtwo Festus Rango na Festus Rango ũguo mwaiyũra nĩwe ngũrĩtie ũhoro wa mũmerekia na wakarĩndĩ nĩguo aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ colleagues former colleagues ũguo twathiĩte handũ kũrĩa Mũrang'a hau no karasi hau ndikariganĩrwo tũkĩrĩa wega tũcokire na ganda ĩho ĩtagwo Josiah kũrĩa Mũrang'a ĩrĩ kuo another late guy etagwo Jimmy wa Gathege kũrĩa Nyĩrĩ Jimmy wa Gathege rĩ ndakĩmũhete intern ĩtwarĩ nake kũ ndamũhete internship kũrĩa Ngamũrũri nĩ kanda icio nĩ twathiĩte nacio na nĩ tuoetwo mũndũ wake mũgũrĩra irio raga mũthĩnjĩra mbũri aya ndagĩcoka ndaigana gũtwarĩria kana himbũri ũrĩa kĩna mwĩrĩ mwega endaera rĩu macio ndamũmĩherie rĩu ũguo nĩguo na ndakena nĩ kũmuona by the way it's very nice hĩndĩ ĩrĩa Jeff wacoka gũkora mũrataguo rĩ gĩkĩro kĩngĩ so all the best na tondũ ndũkĩrĩ mũgeni rĩ marĩrie matindĩke biũ na Ngai ateithie maũndũ maikare ũrĩa ũngĩenda na nĩ ũngĩnjĩra atĩ no ũcio kũnjĩrĩte atĩ twathoma nake
ugire etagwo Waithera kana Susan arari kuria mwena wa Nyeri bado ko Jimmy arutaga Jimmy gathage wira we good ngana muno ria nguigwa andu mari media ini no marathi na mbere na kurumirira tondu industry no ne ndito na tondu ihoi ne ndito muno shohi riu ithu twautigira andu guku na ndamera mathi na mbere na kuingira kura gwa cheza star 779 hash besha ni nyingi muno ciiko na ni njui no guthi na mbere na kumahe oguo ugitiriri hau hangi ndeka icio twakaria nini umuthi tutinaria nyingi turekere tukurehire kurigi waku no watuma ture ndeka icio o tugwetereire mugaithana na ugatiriri ona kuone kurarugo mahiga kore Murang'a hena mundu aya muthi wakarende auga mugeithike muno ngwiciria wakarende ngwiciria ni ahurangite mahiga maingi aliakinya haha kihiki understanding ire ni kionete maundu ugu muthi wega inyue thuri na geshohia gitugo wega muthikirire ni ngatho cia mwanya ni undu wa guikarania na ithue okuma hindira twambiririe tabarira ya kera na nune twatiriha ngai wa moyo kwende na kumenyerere muno ni njitagwo Jeff Moga wa Waithera oginyagia muthenya wa rucio njitagwo Gordon Digital na rikorwo hihi ndetikirika rwimbo rwa Shiro Digital featuring Sammy K ni ruo turagutigira Sagai wa kwa odiogodio Jakubuna kemo kegiano tuko mogima Jefida gayo kemo tanera wedo seke Alia kigoro kemo dadi goro ya kwe one Nari goro de te kere kare we fafa Kere roke goro ya kwana kyoge wokinyere Nari goro da menyore gai wa kode inago Tora gahara gai korera gera Tiarega kwaiwani ene jigwete nado Odo mana kuagada mohoro wawega waku Katarerio ria wothe mwathani wakwa wekire Uni harudo digaretie kwaraneria nawe Nari korode tekere kahare we fafa Keriro kegoro ya kwanda kyoge wokinyere Nari koroda menyore gai wakwa naidago Naike tora gahare we gai korera gera Notigo koya maundu maingi mwathi wakwa One harudo mwagai gwenda turikanire Ati ni ukunyonia njira ciaku mwathani wakwa Hegwitikirika ngai ni ngugocithagie Nari korode tikirika hari we baba Kiriro kigoro yakwa nakio gigukinyire Nari koroda menyore ngai wakwa thaithagwo Naingitũraga harĩ we ngai ngũrĩragĩra Nari korode tikirika hari we baba Kiriro kigoro yakwa nakio gigukinyire Nari koroda menyore ngai wakwa thaithagwo Naingitũraga harĩ we
kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya nĩkũina kĩgoco. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 446 hash. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Juu wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 446 hash. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCB license number PG 0001082. Kwamũkĩra ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 345 hash. Eroroi, hai. Hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe Ero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako Ero. Ngoja kidogo Ero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu Ero. Mimi nashika simu yako. Ifwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangire ugwingire gukwira irathimo ciakwa winacio iria nderireirie winakio Kurikiria na muturu wa muiru. Aikaria gakoe nginya gikoe gatito nginya gitito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tonia Mami watiarire Toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menyo ria ndonire Mami watiarire Toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menyo ria ndonire Dendiro mami dendiro ngerigo Dendiro mami dendiro ngerigo Mami dendiro ngerigo Philip baba mzazi salimia dama Waiwangiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago Dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo Waiwangiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago Dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo Dendiro mami dendiro ngerigo Dendiro mami dendiro ngerigo Mami dendiro ngerigo
Engineer Brayo What Alero Juga nego Dieguito Gero ndikaino ke otuko Toni damu munyomato Gauga ngaino kathigoko Juga nego Dieguito Gero ndikaino ke otuko Toni damu munyomato Gaiga ngaino kathigoko Dendiro, dendiro, mami dendiro ngerigo Dendiro, dendiro, mami dendiro ngerigo Mami dendiro ngerigo Samboro Salimia Jose Fighter Oyo endo netorimo Oyo wito na ilimo Na idwana ke agethongori Toti hagerera ngori Oyo endo netorimo Oyo wito na ilimo Na idwana ke agethongori Toti hagerera ngori Dendiro, dendiro, mami dendiro ngeligo Dendiro, dendiro, mami dendiro ngeligo Mami dendiro ngeligo Rubani Khalif Cairo Twende angani Waiwa kiuga ni dendiro Wendo na gondokerago Dendire kaire tuo oguo Diendaga goikara oguo Waiwa kiuga ni dendiro Wendo na gondokerago Dendire kaire tuo oguo Diendaga goikara oguo Dendiro, dendiro, mami dendiro ngerigo Dendiro, dendiro, mami dendiro ngerigo Mami dendiro ngerigo Winston Studios John Falme Salimia Musa Nasri Shikongata Oh yes Wakili Saimo Salimiana Oh yes Haronero wagavio wetako Dediro Ene Dediro ne keitaino kagagishage Tony Young Ole mamuna anagia Dangote na rubonero wagavio vio Watukinyiria wega riu thaici ari thaa thita ina ndagika 34 guku ni kwa Inoro na nitoingira ithaa-ini riega ria kuracuria na hatiri ati undu ungi maundu ni mega vio njitagwo General Shohi wa the very muciini wa Tugi no tano uyu ngagikena ni gukena o wega na ngakimenya wega wewe hau nani ndi haha tutapelekana vizuri kabisa. Thank you very much. Karibu sana thini wa ikera karere ria tabarira ya racuria mundu gwitwo Mugamena Gordon ni matutwarithia wega muno na atongoria acio ndakeigua ni macira maundu mega muno riu ni ihinda ringi ria gukorwo na ithuĩ tugitwarithia hau hange nigetha maundu magikorwo me sawa na maundu makorwo me fiti kabisa. Twambĩrĩria ndagĩka ĩno tugitwarithanie wega nginya cirĩkie handa thaa 4 umuthi kawaida tukwagĩrĩire gukorwo twina mundu gwitwo DJ Mark George Msapiri. No DJ Mark George Msapiri kuma ahotana kindu gigwitwo DJ of the Year Crown Award muthenya wa ira ngwĩcia muthuri ucio ndagikomete ni guchapa sherehe na gukena. So twakirikanira umuthi agikoma kome kidogo yatha tugagicomania hindi iyo ingi no ni tugugitwarithania wega ndukaigue wina thina ona hanini. Twina ihinda riega muno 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 muno, mambo itakuwa sawa na mambo itakuwa fiti kabisa. Ni ndakunyita ugeni ehoka maundu maku ni mega vio ni uratindire wega Ngai ni aragwikire o maundu mega na manene na tuguthie oguo tugukorwo tugithie tugutwarithania wega tutari na maundu maingi tuhoreire tutari na ndeto nyingi. Riu kiria kihori ni ati ndakunyita ugeni undu ucio ni ati ndeka atia ndamba ndakunyita ugeni ndakwira ati no unjaririe haria ha 22
22989. Namba ya SMS no umikie niyo yo ya 22989, na ona to uguo tu ungĩnjarĩria kũrĩa kwa Inoro FM Facebook fan page orocio nĩ gũkorwo ũhoro mwega na nĩngũkena nĩ ngũigua wega. Karibu sana ucio no tugino tana na niĩ ndakũnyita ũgeni ndehoka maũndũ maku nĩ mega na nĩ mega ona makĩria. Kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa ũrabatara kũmenya nĩ atĩ mbia ndĩ nacio. Yes, mbeca ici cia kuma kũrĩa gwa cheza. In fact, by the way, nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, thaa ici nĩ thaa thita ina ndagĩka 36 nĩ nengeretwo ciringi 10,000 cia kũhe ahotani, 10,000 cia kũhe ahotani, na rĩu ndĩrenda ndĩciheane ĩmwe twarĩkanĩire kwaracũria no nginya mũndũ o wothe agakorwo na rainũka na kanyamũ gake, koguo ndĩrenda wĩhĩkange nĩ ũkũhetwo procedure nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Munga wa Waithĩra ya kũingĩra gwa cheza. Ndenda ngũcokerere rĩngĩ nĩgetha onawe wĩingĩre kuo, ndũgake kuga atĩ hihi ningĩ anga ndũkwĩrĩtwo gũthire. Ndenda ngũtarĩrie o rĩngĩ. Toya thimũ yaku nyite ũthiĩ harĩa ũhinyagĩra na ũgekĩrĩra namba. Ndenda ũhinya *779#. Wekĩra *779# ukahura. Wahinya *779#, wahinya gakuhura. Good. Akone rita rĩaku rĩa mbere nĩ ũkuona station ci hau cicagũrĩtwo ciĩkĩrĩtwo hau, rendo wĩkĩre number 2. Number 2 nĩ Inoro. So wekĩra rĩ ĩragũtwara handũ handĩkĩtwo cheza *779#, win up to 1 million Kenyan shillings. Igakora handũ handĩkĩtwo cheza box, cheza aviator na cheza sports. Niĩ ndĩrenda gũgũtũma gwa cheza box nĩ number 1. Koguo gwĩkĩra 1 hau kĩanda no ũcoke. Naona hau hena mũkurura, hau nĩho gwĩkĩra 1 no ũcoke ũsend kana ũreply. Wanyita weka ũguo rĩ nĩ gũkũhingũrĩra tũbox tũna. Ĩgũkũhingũrĩra tũbox tũigana tũna, 4 boxes. He box 1, he box 2, he box 3 na he box 4. Tũbox tũtũ kĩndũ ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩ tuothe rĩ gũtirĩ ka box gatangĩkũhe ũhotani. No wega nĩ ũmenye atĩ twĩrĩ twĩna mbeca na twĩrĩ tũtirĩ. Koguo we ũrĩa ũgwĩka nĩ ũcagũre kamwe kũringana na wendi wa ngoro yaku. Ũcagũre kamwe kũringana na ũrĩa ngoro yaku ĩraigua na kĩmunyaka kĩrĩa wĩna kĩo. Wanyita wacagũra kamwe rĩu no pini yaku ũgũkorwo ũgĩkĩra. Wona wekĩra pini yaku weterere ũhotani. Rĩtwa namba ciothe nĩ ciaingĩra. Rĩu kũu nĩ wahotana kana hihi ndũnahotana tondũ maũndũ nĩ merĩ. Ka box by the way no ũkore kena mbia na iria ũgũkora kena mbeca nĩ kũneo ũraneo mbeca icio, na wahotana mwena ũcio nĩ sawa, waga kũhotana nĩ sawa. Nĩkĩ? Nĩ tondũ namba yaku na rĩtwa rĩaku nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa draw, na draw ĩno ndĩraria ũhoro wayo nĩ ĩno ndĩrenda gũkorwo tũgĩtĩra mũhotani bonus ya ciringi 1,000. Mũhotani witũ wa mbere tũgwĩtĩra thaa thita na ndagĩka 50 nĩgetha tũkorwo tũkĩneana ciringi 1,000 thaa thita na ndagĩka cigana, ndagĩka 50. Koguo nĩ njũĩ nĩ nderethera wega kũrĩa gwa *779#. Okay, karibuni sana, twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Racoria. Gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage mũirĩtu mwega wa Gĩkũyũ nyararita weta njokeria. Gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage, gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage, ngoro njarĩria no ngene ndakũgeithia ũngeithĩke, ngoro athekia ĩnotheke, ngoro yakwa ĩcanjamũke. Gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Oneire haraihu ũkĩingĩra ũgĩkinyũkia ta mbarathi, nono thaka waku ndamaka, igua ta ingĩgwa thĩ ta ihiga, ngũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage, ngoro njarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke, ngoro athekia ĩnotheke, ngoro yakwa ĩcanjamũke. Gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage.
ngoro yakwa niĩ nĩ kwendire ngoro wanyenda no twendane nĩndagũthaitha thikĩrĩria narĩ ũkĩnjĩrĩra ũrĩa wĩtagwo narĩ ũkĩnjĩrĩra ũrĩa wĩtagwo ngoro wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro thekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage wewe mũirĩtu kĩrorerwa ũrakengake ngatanjata anatariũa nĩ kĩratha no nyende menye kwanyu mũciĩ na rĩngĩ menye umĩte kũ ngoro wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro wathekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage arora wone ũrĩa hĩngirwo kanua matane kang'arire ũrĩa ndĩraigua ndiegũtiga nyarĩrio na kaba ũnume na rĩngĩ menye ũrĩa waragia ngoro wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro thekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage arora wone ũrĩa hĩngirwo kanua matane kang'arire ũrĩa ndĩraigua ndiegũtiga nyarĩrio na kaba ũnume na rĩngĩ menye ũrĩa waragia ngoro wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro wathekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage ngoro wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro wathekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke ngoro yakwa ĩcanjamũke ngoro wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro wathekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage Wadiga Machete Machete The king, the king, the king, the king kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811 *446#. Sagodi rada imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika. Unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Juu wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811 *446#.
Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCAB license number PG 0001082. kwamukira ndau wothi mwene yaku ta skiza tune hura star 811 star 345 hash. Eroroi, hai, hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Acha mimi natafuta hii simu, alafu nashika hii simu yako hero. Ngoja kidogo hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu hero, mimi nashika simu yako. Hey. kwamukira ndau wothi mwene yaku ta skiza tune hura star 811 star 345 hash. Na gugikinya atiri ni ihinda ria kurikiria kiroho. Haha niho Ngai akoragwo. Ni o muthenya wa mwambiririo nginya gatano thaa mugwanja nginya thaa kenda cia miaraho. Niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro ũka tũrikĩrie hamwe tũmanĩrĩrie tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga na to ũguo Ngai eyonanie mĩtũrĩre-inĩ itũ twĩ hamwe nawe. Niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra irathimo ciakwa wĩ nacio rĩrĩa ndĩrirĩirie wĩ nakĩo kũrikĩria na mũturi wa mũiro. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mwathani nyarateririe era ndwara thabari ya irathimo o muthenya kirathimo kieru o muthenya kirathimo kieru kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nyo muthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru thina waira niguo wira wa umuthi naguo wa umuthi niguo ngaganaga rucio ndigeraga njira ya muthiũrũrũko umuthi nĩũ na rucio gũgakĩũngĩ no ikinya na maundu kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nyo muthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru. Aria ndatũraga ndi thabarĩ-inĩ nginyĩre arĩa marĩ mbere arĩa ndatigire marĩ thutha mokĩte tondu nĩ thabarĩ Mwathani atũtwaraga o mũthenya ikinyũkia rĩega
kĩrathikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyamũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ iwe wonaga arĩa marĩ mbere yaku ũkaga kuona arĩa marĩ thutha waku Ngai ũcio wakũrutĩra kũu warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyamũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ kũrĩa we tũrutĩte ona nĩ wega nĩ kũrĩa we ũratũtwara kuona kwĩ hĩndĩ tũrĩ ahoi a rwega na no ithwaya ũtũtuĩte aheani nowe ũgatũtua kĩrĩa twĩriragĩria kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyamũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyamũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ na gũgĩkinya atĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrikĩria kĩroho haha nĩho Ngai akoragwo nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya gatano thaa mũgwanja nginya thaa kenda cia mĩaraho niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ũka tũrikĩrie hamwe tũmanĩrĩrie tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga na to ũguo Ngai eyonanie mĩtũrĩre-inĩ itũ twĩ hamwe nawe niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra irathimo ciakwa wĩnacio rĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo kũrikĩria na mũturi wa mũirũ aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Samida Ini uli waheo ndeto nĩ mũndũ karika kuona to tari ũndũ ũĩ uli wenderio guoya nĩ mũndũ kana ũhũro kona nĩ ũrimũ Kenya no nĩ kũrĩ andũ maragia mũno tukĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ndingĩũrio nĩ harĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ
Ibogo nyingĩ gĩkũyũ-inĩ itirĩ thathi, na ndeto nyingĩ nĩ ithũkagia gĩathĩ, imwe nĩ wega gũkira gokerwo. Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ rwa Samido na rwĩtagwo Kanua Njohi-inĩ. Rwĩmbo rũu nĩ rwega na nĩ rwĩmbo nyendete mũno. Mudomo kwa pombe, ndĩrenda gwĩka draw, nĩ hĩndĩ ndĩrenda gwĩka draw. Sasa ndio nataka kufanya draw ya mũhotani witũ wa mbere kũrĩa gwa star 779 hash. Ndĩrenda tũnengera mũhotani witũ wa mbere ciringi ngiri ĩyo, ciringi ngiri igĩma. Yes, angĩkorwo nĩ wĩingĩrĩte kuo rĩu wĩharĩrie, ndĩrenda twambe tũnengerane ngiri haha star 779 hash. Rwĩmbo rũu rũkiuga nĩ gũthira, tupatie mũhotani. Ana ũhũro kona nĩ ũrimũ, Kenya no nĩ kũrĩ andũ maragia mũno, tũkĩgacemania nawe mũng'etho, menya ndikoragwo njũkĩte cukuru, ona ndingĩũrio nĩ harĩ ũndũ ingiuga. Kanua Njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ, nĩ waragia mũno Kanua Njohi-inĩ. Ibogo nyingĩ gĩkũyũ-inĩ itirĩ thathi, na ndeto nyingĩ nĩ ithũkagia gĩathĩ, imwe nĩ wega gũkira gokerwo wayo gũtho. Oh yes, nĩ indo ndĩracarĩria mũndũ. Yes, nderwo njarie Lucy, kwerwo atĩa wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ndĩracaria mũtumia wĩtagwo Lucy Muthoni Mũrigo. Nĩ wocio? Nĩwe. Good, niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi. Na ndĩ kwa Inoro. Kwa Inoro. Na nĩwe nderwo njarie atĩ nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza cheza. Ndĩingĩra. Wakorwo waingĩra i? Rĩu Lucy witũ rĩ, nĩ ũndũ wa gĩko kĩu atĩ nĩ waingĩra rĩ, nĩ ndaikia ngiri thimũ-inĩ yaku. Ngiri ĩmwe. Ngiri ĩmwe wĩ nayo. Nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria biũ, ũgĩthake kũrĩa gwa cheza cheza. Wĩ mwena ũrĩkũ mwana witũ? Ndĩ Mũkũrũ-inĩ. Aya, wĩ kũrĩa Mũkũrũ-inĩ? Good. Rĩu we nawe ũgĩthiĩ na mbere na gũtindĩka. Nĩ itũra rĩrĩkũ? Nĩ njũĩ Mĩhũtĩ. Nĩ haha ngĩ kana itũra rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Rĩtagwo hakuhĩ na Matuto Primary. Okay. Good. Rĩu we rĩ, thiĩ na mbere na gũthaka cheza cheza off you. Indo akĩigua kwĩna indo. Ndaigua. Rĩu ũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria nĩguo? Thank you. Asante sana. Asante sana. Thank you. Good. Ũciĩtagwo Lucy Muthoni Mũrigo, na nĩwe ndakĩnengereria ciringi ngiri ĩmwe ya mbere. Nĩwe watũhingũrĩra actually, nĩwe watwambĩrĩria. Rĩu rĩ, ĩyo ĩngĩ ndĩrenda tũnengerane thaa 7 na ndagĩka 20. Thaa 7 na ndagĩka 20 tũnengerane ngiri ĩyo ĩngĩ 1000 Kenyan shillings, nĩgetha maũndũ maikare me sawa sawa. He mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Engineer Marewa, nĩ wa kũrĩa Kaimbaga. Aja nĩ mũgeithĩrie bamĩrĩ yake yothe tongoretio nĩ Kate arĩ kũrĩa Chick Park kũrĩa Naikuru. Ndĩmũgeithĩrie Christine arĩ kũndũ gwĩtagwo Crescent kũrĩa Naivasha. Peter wa Mĩcwa arĩ kũrĩa Murang'a University. Kairĩtu gegwĩtwo Clara na Dylan me kũrĩa Lanet Comprehensive Naikuru. Na ndikakĩriganĩrwo nĩ mũndũ ũretwo wa Njeri wa Marewa arĩ kũrĩa Kaimbaga. Therũ ndĩmendithĩrie a blessed Thursday, makorwo na aramithi ĩmwe thaka mũno. Aya, nona mũndũ ũgwĩtwo Admiro Kĩng'ori wa kũrĩa Magumu mĩtambo-inĩ mũno na njĩra akondani. Thank you mũno Admiro, ndakuona mũthuri, asante sana. Good. Rũhatire atĩ ũndũ ũngĩ tũrathiĩ wega mũno. Hena kairĩtu kangĩ getagwo Muthoni wa Waiharo kana Mso, kana anagia Mso, gekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo gwĩtagwo atĩ Edinburgh kũrĩa Scotland. Mĩtambo-inĩ mũno na kĩranjĩra nĩ atũthikĩrĩria. Anja ndĩmũgeithĩrie mamu wao ĩtagwo Mrs Waiharo kana nyina wa Shiko kũrĩa Mwenje, na ithe wa Shiko onake Mwenje. Mũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Vita, mũgeithĩrie mwĩtaga Vita wa Marori, na mũndũ ũgwĩtwo Kairũ, mũndũ ũgwĩtwo Shiko, mũndũ ũgwĩtwo Musa. Jeshi yothe rero ndĩmageithie
me mitambo-ini wakae ndani wagithie na mbere na guthikiriria Inoro niguo ndaheo ndeto iyo akingeithaniria muno muno kuria kundu gugwitwo Scotland Edinburgh nauga Edinburgh tene no ndacinjirie yes nimeenda nikikuwa sawa kidogo sawa riu hatiri ati undu ungi turathie wega muthuri ti mundu gwitwo Peter Gashau arajira ona ke mitambo-ini muno ati ndimugeithirie DJ the award winning DJ Mark George riu aretwo the award winning DJ Mark George tondu muthuri uyu ri niahotanite ongerenwa riu igiri mwaka uyu agatuika the award winning niwe the best DJ of the year no horo ucio gaikorwo uyu horo mwega turathie wega muno ndeto ni wakimeigua na horo ni mwega vio ena mundu urajira Mwangi wa Macemba ajira mitambo ya 88.9 enaga problem na githua koine wa Kamasharia karibu sana Shohi thank you very much dione kukungi kwina gathina ka mitambo no nditukurorerwo Michael Jogu akibirigwe thank you muno asante sana ndona muthuri murata wakwa muno witagwo Shege wa Step ari kuria kundu gugwitwo Florida kuria Cocoa Beach kuria Florida mitambo-ini muno rajira na tusikiza vizuri kabisa thank you very much kiongozi akendamuona no ngidirona kuria gwa 22989 ndenda guthie ngimuroraga ndona kanyiro waku muthuri wa thoko thank you Shohi jambo jitagwo Ngige wa Rukoine Babaka John wa Rukoine ithe wa Njenga wa Kagongo Banta Forest Mageithike ena mundu rajira Kirugo ya Twindani geithia Edward Shoba wa Shira Kiaga kuria Kanyekire thank you Shohi muga mtu anasema muga kairi niguo wageithio muga kairi sawa Shohi ni wageithio ni Ben Mapping gudirerwa ndakuigwa ndi haria bypass thank you Ben Mapping aya Shohi twi hamwe njitagwo Michael Ndegwa keye waru kuma kuria barabara-ini rungu thank you mambo tuko ndani kabisa 22989 na horo cio ngai korwo ndi wamukirite na njira njega wona wanjariria ni nani ngatigirira ndakurora ndethe tunengerane mbeca ci haha ikiuga ni kwihanda thaa 7 na ndagika 20 thaa 7 na ndagika 20 tukorwo twanengerana mbia ci haha na nie kiria ndirenda wike no kuoya thimu yaku kuoya uhinye star 779 hash star 779 hash ndio gutwara ugo cheza wone cheza box uhinye wikire cheza box wigire wone tu box ituna ushagure ka box kamwe na wikire pin yaku wene ugukorwo kihotanira tondu mwena ucio o ka box karia washagura kena mweke wa gukorwo kena mbia na ni makiria ma besha shiringi 100 star 779 hash star 779 hash ndenda kuigua kana uratuigua ndenda kumenya muno he kundu ndero mitambo itari miega kwanyu no ukinjire ka mitambo ni miega ka ikaire namna gani kuria ndero mitambo iko na kachinda kidogo ona igwikorwo ikirorwo nowe urathikiriria riu ni ihinda ria kuria kuingira kuria gwa star 779 hash star 779 hash igira oro hau maundu mari sawa maundu mari chonjo maundu me chonjo kabisa atiri ati undu ungi ni guthie o kahora twi chonjo kabisa thitha 7 ndagika 4 kwamukira Sheng Prayer thimu-ini yaku taskiza tune hura star 811 star 446 hash Sagodi rada imekuwa siku mob sana leo nimekaa manzi nataka tuchapiane natakuombea hao mayouth wote mbogi zote za kila area sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga manzi hakuna wera hakuna hustle tunajaribu bana na ifunguki
shida zimeitana kuitana, njaa nayo manzi imemulika kumulika. Unaona, tutoe kwa ingori God bana, jue yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana, hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela, yenyewe ndio mzito, hakuna mwingine kama wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamukira Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra *811 446#. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwamukira ndau thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra *811 345#. Eroroi, hai. Hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako hero. Ngoja kidogo hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu hero. Mimi nashika simu yako. Hey. Kwamukira ndau thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra *811 345#. Na gũgĩkinya atĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kũrikĩria kĩroho haha aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni Charming hakuhĩ nawe. music. Studio 56. Kanua kau aheirwo nĩ Jehova, gakũrĩaga ngima na gĩtheri, nayo kĩnda ĩbati ũgĩgatua, karagia ndeto ũĩ na irio toĩ, nayo kĩnda ĩbati ũgĩgatua, karagia ndeto ũĩ na irio toĩ, kau kanua kau kanua, waga gũcenjia gũgatuma na cindano, kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Jerry Wauti gũkanĩria ũyũ mawoi, mwarĩrie tu atumie. Ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire, na oya kĩnua igũrũ ciheane, kĩnua papa no tagathuku, waga gũtumia gũgũtuma na mũcove, kĩnua papa no tagathuku, waga gũtumia gũgũtuma na mũcove, kau kanua, waga gũcenjia gũgatuma na cindano, kau kanua, waga gũcenjia gũgatuma na cindano. Philip Waliri Image oyo gũtuma na cindano. Hĩndĩ twarĩ na Maina Tumburosi na Jimmy wa Wanjirũ tũkeneire, Mũhiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio, Mũhiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio, nĩ kau kanua, waga gũcenjia gũgatuma na cindano, kau kanua, waga gũcenjia gũgatuma na cindano.
Wainaina wa Bidiko Ureokorea Msafi Cleaners Daidia na Sidano Wandigithanirie na maedia Omwere tatu edogo na warobu twetanaga wa matha wagagutumia gugutuma na sidano na warobu twetanaga wa matha wagagutumia gugutuma na sidano kau kanua wagagucenjia gugatuma na sidano kau kanua wagagucenjia gugatuma na sidano Masha wa Amazing Suppliers Gaithi andu agikomba Nikorogo kana niguthiururwo na murogi uyu kayonirio kanua Kavoke njire kuguru thuage Oje wa kanua ni ugwati munene Kavoke njire kuguru thuage Oje wa kanua ni ugwati munene Kau kanua Wagagucenjia gugatuma na sidano Kau kanua Wagagucenjia gugatuma na sidano Jokela ito Otra tumana sidano Atumi atumu Ni ala tutanga Atani areka atia Anatutanga ni ala tutanga Kau kanua Oh yeah, sasa gukoroga wa wajikoro bara urukenetie wa kamano muno wa kamano ne mukeno na by the way wa kamano warare mabatha ako mutire na ripoti njuria wa kamano warare mabatha alikuwa Mombasa ndikuona tuviza twa wa kamano ekuria gicwaine agikate agithambira hapa kule ndamenya by the way ni wega rimwe gwitiritaga ni wega rimwe guthiaga ukauga atiri aya niona maica me maritu nie ndigũikara haha nguate to ni maritu hasa ria indo ciaku araja ndimugeithĩrie patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW na Maina wa Magũrũ Mũhesh ni wa kamano wa Kirere. Thank you very much. Ndũrũ wa Njogu onake ndamuona njĩra kũrĩa Kĩrũgaya na ekuo mũno ndimugeithĩrie Edward Shoba wa Cire kũrĩa Kĩaga Kanyeki-inĩ gũkũ mitambo ĩ sawa. Thank you very much. Na nĩ ndenda kũigua handũ hothe mitambo ĩ mĩega nĩ njĩrwo nigetha maũndũ makorwo me sawa. Tony wa Tops ndamuona ndona Ngugi wa Rũkũ-inĩ ndamuona Mahinya wa Gereti Factory onake ndamuona ajira loud and clear kuria kudugo gwitwo Mahinya Tea Factory ni Gereti Tea Factory turaigweka wega muno very nice orocio kire mwega. Yes, itigetie ndaika inya nigetha tucarie muhotani ungi wa 1000 ndenda tucarie muhotani ungi wa 1000 Kenyan shillings 1000 Kenyan shillings na no kuhinya star 779 hash star 779 hash kuria kwa cheza na nijui ni ugikogwo by the way tha icire wikorwo ibere muno star 779 hash tarekionani by the way geri origi gogeretie ria mbere riu reke geri rigi ni star 779 hash kahinya ga kuhura star 779 hash ukahinya ga kuhura igakuhingurira cheza star 779 hash win up to 1 million and ni direda cheza box na niyo ya mbere ngandika wanu hau gasedi anyita ikahingurira tu box na tondu ria mbere nguete box 2 na ya ngoithia ri enjoy box 3 iyo ndo ya box 3 iyo enter M-Pesa pin to open box 3 and win kareherwo ha gwikira M-Pesa pin gekira iyo
good wekira oguo geterera message iraingira by the way ihenya ria kamute message ukamiona hau kana wahotana kando na hotana ajarauma gwa 77977 yes nioka niä kaä ndina kä rä a kä ndå ndina rä a kä ndå nderwo boxi ondacagå ra box 3 nä ikä inå kana kanyamå kega oh yes he må thuri wä tagwo wa ndå rä ka wetie atä nä we må tå rä ku kahä gake nä ko getagwo ndå rä ka karä a tuä teire getagwo ndå rä ka mä tambo-inä må no må no nä atå thikä rä ria me harä a na må thuri wä tagwo guka må thuri twä taga guka guks å cio å ngä aga kä ndå kä roko gä a tene guka nä endagio tukå by the way ai guka nä mavia yes na må ngeithä rie irå ngå by the way irå ngå nä må ini na nä ngå thakagä ra nyä mbo ciake haha na nä ngå kå nengereria nyä mbo cia irå ngå oro ndagä ka irå ngå nä is a friend of mine må thuri å cio nä ainaga tene nä athuri arä a mainaga na Makivi James må thuri mwega må no å ngeithä rie njeci o yothe wa ndå rä ka å ngä ona må thuri å gwä two Wabui må geithie må no Kinangofu Lesilesi very nice turathiä wega må no tunaenda vizuri kabisa twä chonjo gå tirä kå inaina kau kanua waga gucenjia gugatuma na cindano kau kanua waga gucenjia gugatuma na cindano oh yes riu njetereire ikinye thaa mũgwanja na ndagĩka 20 thaa mũgwanja na ndagĩka 20 nĩrĩo tũranengerana ngiri ĩngĩ ĩmwe ng'ima yes koguo angĩkorwo nĩ ũraingĩra kũrĩa gwa star 779 hash rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩingĩra kũu nĩgetha ngũnengererie icio ngiri yaku ng'ima yes kũrĩa ũraingĩra ũkehotanĩra maũndũ magakorwo me maũndũ mega mũno maũndũ magĩkorwo me very nice oh yes star 779 hash nĩ ũmĩoire ngiri yaku kana ndũrenda ngiri yaku niĩ by the way ndĩraugire atĩrĩrĩ thaa ici ndirĩthaithagĩra andũ ndirĩthaithagĩra andũ niĩ waga gucenjia gugatuma na cindano kau kanua waga gucenjia gugatuma na cindano Philip waliri image oyo ngotuma na cindano oh yes ndiageria gucaria rwimbo rwa irungu arĩ mũini irungu arĩ mũini by the way reke ngwĩre ndĩrenda ngũnengererie rũmwe wigue inana kange males yetagwo kange malesilesi kana yetagwo ke kanua kau aheirwo nĩ Jehova gakũrĩaga ngima na gĩtheri nayo kĩnda ĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio toĩ nayo kĩnda ĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio toĩ kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Jerry Wauti ndũkanĩria ũyũ mawoi mwarĩrie tu atumie ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire na oya kĩnua igũrũ ciheane kĩnua papapapa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcove kĩnua papapapa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcove kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau
kaukanua wagagucenjia ngugatuma na cindano Philip wariru image uyu ngutuma na cindano hindi twari na maina tuburoci na Jimmy wa Wanjiru tekeneire moikia gĩũka na kĩgeithia Jimmy Jimmy agĩkinya gwake ndaragerio moikia gĩũka na kĩgeithia Jimmy Jimmy agĩkinya gwake ndaragerio kaukanua kaukanua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano kaukanua kaukanua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano Wainaina wa Bidiko Urĩa kũrĩa Msafi Cleaners Ndeithia na cindano Wandigithanirie na mahĩtia Ũmwĩrĩte twĩ ndũgũ na Warobu twĩtanaga wa matha Waga gũtumia ngũgũtuma na cindano Na Warobu twĩtanaga wa matha Waga gũtumia ngũgũtuma na cindano Kaukanua kaukanua Waga gũcenjia ngũgatuma na cindano Kaukanua kaukanua Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 menyerera kanua gaku ndũgagĩtumwo na cindano wagĩikara ũmenyereire kanua gaku very nice thaa ici nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 27 no ina ndagĩka 22 ti 27 nĩ ndige maheni we yes ndĩrenda tũnengerane mbeca ciĩ haha nataka tupeane pesa na nĩ kũrĩa gwa star 779 hash star 779 hash Welile bia no ginya tũngĩkorwo tũkĩnengerana pesa lazima tupeane nĩ njũĩ he mũndũ thaa ici ũratengerera gũkorwo akĩhingũra he mũndũ njũĩ thaa ici ũratengerera gũkorwo agĩthiĩ kũhinya kũrĩa gwa star 779 hash wĩna ndagĩka ndare star 779 hash tũneane mbeca ici kamũira njĩkĩte draw Atumia tumu ni ala tutanga Ekoroga wawajiko Koroga wawajiko Ekoroga wawajiko Ogoe Nagu wake Wagedanya Ulio Texas Dallas Joy wa Joy Bridals Donde kangu wapi Grace wa Texas Logistics Oh yes, rĩu rĩ njĩtĩkĩria twambe tũcarie mũhotani wĩ haha njĩtĩkĩria twambe tũcarie mũhotani nĩ ngwĩrire waingĩra gwa cheza atirĩ atĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũgoka ngagwĩtĩra mbia mũtũrĩre ũkagĩa cama karĩ atĩa yes na twarĩkanĩra wega nĩ ũgathiĩ hau ngakũnengereria indo maũndũ magaikara me maũndũ very nice nderwo njĩte Joseph Chege Mũritũ Jothubu Chege wa Mũritũ Joseph Chege Mũritũ niwe ndĩracaria rĩu na niwe njetereire kuona kana nĩ ekuoya nĩgetha maũndũ magaikara very nice andũ makome chonjo. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Hello, Joseph. Kwero atia? Sino. Yana niĩ ndiĩ na kaũru njĩtagwo Cohi wa ithe Fethi. Ndĩetha mũthuri wĩtagwo Joseph Chege Mũritũ. Nĩ wocio? Nĩ wocio. Nĩ ekũingĩrĩte kũrĩa gwa cheza. Good. Joseph witũ nĩ ndaikia ngiri. Thank you mũno. Mũini yaku nĩ ndagũikĩria ngiri ĩmwe. Thank you very much. Yes, wĩ mwena ũrĩkũ Joseph?
Gituamba Gatundu North good riu wegithie na mbere na gukorwo ugigithaka na ndukamairiria uthie na mbere na gutindika orobio nigetha maundu magikorwo me sawa niguo asante sana nitwakena thank you ucio niwe twanengera na muthuri ucio ekuria Gituamba twanengera ciringi ngiri cigana ngiri imwe riu riu nawe ndugikare oro hau giture oro hau ugaga ihi wathire goikarire na ingikwirire wona waingira haria *779 hash niga kunengereria mbeca we nawe maundu maku magikorwo me maundu mega igani turanyitana mundu wa Ngai *779 hash urathi hau gakorwo na niĩ nĩndakũrutĩra wĩra na wathiĩ waingĩra hau waingĩra gwa cheza ai tũgathondeka maũndũ thaa mũgwanja na ndagĩka 25 Nepunguga no ndamiuga ndingĩteithĩka no njikarire thĩ nĩthikĩrengirie maithori no ndirona ũrĩa gũkirĩrĩria ruo nduru na ndoya mũkwa mbimbirie koiga ti wega na ndoya mũkwa mbimbirie koiga ti wega kirisira nduta nĩũĩ nĩndĩrakwendete kirisira nduta ngoro yakwa ndĩrakũiguĩte James Owino nĩũrekire wega mwanake nĩgũkua pili norakera kaiganĩre ingo nĩgũkua pili norakera kaiganĩre ingo nĩ maithori ngĩite wĩtĩkia atĩ nĩndĩraturwo nĩ mũndũ ũngĩũrage marikia nĩgetha ũcoke mwanake ũko mũtunyũkithie nyondo nĩarĩndaga ingĩro nĩgũkura nĩngĩrethete igoti ingĩro nĩgũkura nĩngĩrethete igoti pirisira nduta nĩũĩ nĩndĩrakwendete pirisira nduta ngoro yakwa nĩrakũiguĩte James Owino nĩũrekire wega mwanake nĩgũkua pili norakera kaiganĩre ingo nĩgũkua pili norakera kaiganĩre ingo mbica ciaku ciothe cihũrĩte arumba mũinĩ tua twana cera itikariganĩra mũnyendi maũndũ twaneka matikariganĩra switi magũtigĩrĩ ũndũ akorwo nĩ ũtuĩte wegucia magũtigĩrĩ ũndũ akorwo nĩ ũtuĩte wegucia pirisira nduta nĩũĩ nĩndĩrakwendete pirisira nduta ngoro yakwa ndĩrakũiguĩte James Owino nĩũrekire wega mwanake nĩgũkua pili norakera kaiganĩre ingo nĩgũkua pili norakera kaiganĩre ingo pirisira nduta ndũgakorwo ndarorire mbeca korwo nĩ ngoro nĩndiarathimĩtwo ndĩ waku James Owino ndũgakorwo ndarorire thura korwo nĩ ngoro nĩndiarathimĩtwo ndĩ wake korwo nĩ ngoro nĩndiarathimĩtwo ndĩ wake pirisira nduta nĩũĩ nĩndĩrakwendete pirisira nduta ngoro yakwa ndĩrakũiguĩte James Owino nĩũrekire wega mwanake nĩgũkua pili norakera kaiganĩre ingo nĩgũkua pili norakera kaiganĩre ingo maithotha marĩa makuonire mũnyendi kageri karĩa wangerera nako marikia gwĩtiga kuma ũtacaĩte ũrĩa wanjaya gwĩtiga kuma ũtacaĩte ũrĩa wanjaya pirisira nduta ndĩũĩ nĩndĩrakwendete pirisira nduta ngoro yakwa ndĩrakũiguĩte James Owino nĩũrekire wega mwanake nĩgũkua pili norakera kaiganĩre ingo
Jumapili torakera kaiganire ingo Dekarathire ako Kisumu Kalienda Wasu Sukutia Salimia mamisha sana Oya, serunero wa suburu etago Pirisira Nduta. Pirisira Nduta. Na. Ruboro wega bora. Yes, ruboro wega mono. Yes, rakenia hemuthuri twitaga wa Ingo. Wa Ingo ni akena mono. Na by the way dero na ikuru mitambo ndiri sawa na ikuru dero mitambo ndiri sawa reke niguge rorwo orori Mutwiri Jacobu na Damaris Joel wali bana Bibilia kwa igativega Kirisira Nduta ndi uinindira kuendete haya Tony Watops ndakuona thengio mono asante sana, thank you very much. Niguthii na mbere na gukorwo ugituthikiriria thengio mono ndona mundu ugwitwo Engineer Simon Moigai ona kemitambo-ini heru bongo kwirite rwa muthuri witagwo riri Steven Irongo ni muini na muthuri murata wakwa muno mainaga na makibi mainaga mĩaka ĩyo yothe mĩaka yao na makibi na akoragwo kũrĩa Toro rũrũ nĩ rũmwe rwĩtagwo ithe wa Mũigai kana wa Mũigai sikia hiyo Mũthuri wa Mũtheni Meriro atĩ nĩũnungaga ndaririkana wa Mũigai ũrĩa twendanĩte nawe wanyonia matharaũ nginya ingĩmenya nawe wanyonia matharaũ nginya ingĩmenya Ndagera kũnyitia rata njũĩ kũragariai ndĩte mwendo wakwa tũthiĩ ndacitendĩkwo ngayone nĩguo ngamainĩre nĩgetha nao magĩkene ngayone nĩgetha mainĩre nĩguo ngamainĩre nao nĩgetha magĩkene Wow.
aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
nice ucio tumwitaga kiandege. Yes, tumwitaga atia wainaina wa kiandege. Rwimbo rwitagwo Kanise. Kanise kari hatari gaka. Ungithikiriria uri araina uhoro wako ri. Very nice. Rwimbo ruthaka muno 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 mucio-ini uyu wo tugina otana. Ugore gwete kugine kwa Inoro na ngagicokia ngatho ni undu waku we. Turathi na mbere na gututhikiriria haria hothe uri. Asante sana we wicaguriire Inoro na we urathi na mbere na gututhikiriria ithaa riria ringi ria kuma thaa 8. Twina ndagitari ugwitwo Dr. Miriam. Dr. Miriam ni ndagitari umenyerete kana wina umenyo wa gikiro kia iguru muno hari maundu ma mirire na njira iria twagiriire gukorwo tugiikara. You know, to kuria bua to guikara oro uguo. By the way, utegwika exercises ni guikara ukimenyaga uria uraikara, ukamenyagwo waikara atia, we utari atia. So muthenya wa mothe ntugukona Dr. Miriam wa kuria Journey Wellness and Nutrition, na tugukorwo tukiririria uhoro wa kindu gitagwo New Start. New Start. New Start ni kuga atiriri, N irugamirire nutrition, exercise, A irugamirire exercise, W ikarugamirira water, S ikarugamirira sunlight, T ikarugamirira temperature, A ikarugamirira air, na R ikarugamirira rest, na ya mwisho ni trust in God. Tugukorwo twina Dr. Miriam wa kuria Journey Wellness and Nutrition. So mimi nataka ukae hapo nigetha tukithikiririe na tuigue mirire, exercise no uria turabatara gukorwo tugiikara. Tondu handu hau ti handu hahuthu oro uguo. Aca ni handu urabatara guikara ukiria wega, ni handu urabatara guikara ukimenyaga ni atia tondu to gukiria, tondu wokira utuike no gukiria uyu ndukuona hau ti handu hega. Ndeto ni njega, koguo wikare oro hau nigetha tuthikiririe na tukorwo tugithoma. Na iguru woguo ri ndiona mbia. Yes, kuria gwa cheza ni ngwirire ni *779#. *779#. Koguo cheza. Twarikanira nawe ukuingira haria uthi ucagure cheza, ucagure cheza box, na wona wacagura cheza box uhingurirwo tu box twaku, na wona wahingurirwo tu box twaku maundu makorwo me sawa. *779#. Kuria gwa cheza. Yidi na ngiri haha na niguona kana ni muguikorwo mwakiingira kuo wega nigetha tukirore na inyo muraingira namna gani. *779#. Apiti masi ya magua kioi. Otire mundu thuire guikara tu maisha twega, ona gutwika menya kana yo ndikiganaine, na reke njuge thino ya Ngai ithe tugituirio ni mwako ona wetereri wakwa ngoro yokerera, ni mwako ona wetereri wakwa ngoro yokerera. Kigotho twirire ati ni aringa mukuru wa thina, agitwitira ni anene wake tugekire uira, torire nyama nginye kirema woine kuna, bara nene yari gwa kigotho twauranaga na mukimo. Kia mwikuyu na makena kiurira thi, no mundu njuge ni akire muthenya wake, mundu wi maitho ni akioneire matune aiguire, okihuhukania kianagiuka ni kuri nderi iria kigunaga, okihuhukania kianagiuka ni kuri nderi iria kigunaga. Kigotho twirire ati ni aringa mukuru wa thina, agitwitira ndi anene gwake tugekire uira, torire nyama nginye kirema woine kuna, bara nene yari gwa kigotho twauranaga na mukimo.
wa quick fix. Kainda na manega kinyire mushaina geuka na maendere watene arakathi kasupa hivi na kiuga kira we arabatara neteri motune mayuka gwetha itura-ini gwitu no kionekera gwa kigotho mayuka gwetha itura-ini gwitu no kionekera gwa kigotho kigotho atwirire ati ni aringa mukuru wa thina na gitwitira ndi anene gwake twekire uya orire nyama nginya ikirema woine kuna bara nene yari gwa kigotho twauranaga na mukimo Karish papa akule Giro pakarongani aya milioni 60 kigotho akeo akiheana mugunda wothe na makwimucaina agitwira we ni athie tauni kuria maica wega kanua karia kariaga rutu no koma kariaga nyama kanua karia kariaga rutu no koma kariaga nyama kigotho atwirire ati ni aringa mukuru wa thina na gitwitira ndi anene wake twekire uira twarire nyama nginya ikirema woine kuna bara nene yari gwa kigotho twauranaga na mukimo mugwaro kiraka kiraka eiteria mirere mundu wi maitho ni akioneire wi matu ni aiguire uria kigotho kirire maica ta gwiciria rucio gutire mundu tainia ruthia rekei ndi mwire omothe ngoigua Nairobi kigotho etagwo muthecukura omothe ngoigua Nairobi kigotho etagwo muthecukura kigotho atwirire ati ni aringa mukuru wa thina agitwitira ndi anene gwake twekire uira twarire nyama nginya ikirema woine kuna bara nene yari gwa kigotho twauranaga na mukimo Muriithi wa Unified Poa itheria gitau wira ni wira Okiuokanio kiana giuka ni kuri nderi iria kigunaga Okiuokanio kiana giuka ni kuri nderi iria kigunaga Para nene yari gwa kigotho twauranaga na mukimo Para nene yari gwa kigotho twauranaga na mukimo cheza cheza nakambiki masi ya magua kioni Collecta mamá Yo mathina kienagie mundu akwendete uria mwendete na no tu wi wa keri
makindu ienagie mundu akwendete uria mwendete na noto ewakeriria uraima kindu ena people ekwenda mundu uria utamiwi imouko iraria nginyagia wa ciana nindarega uriagwo ni ironda cia nda wakavu wikite ngombo ya mathirima nindarega uriagwo ni ironda cia nda wakavu wikite ngombo ya mathiri maito padogo enambemi norutire wira bengi isia nyumba ninierorete ciana ciake uria iriaga utasomba nindarega wakiri muture kiaro ciana ciake uria iriaga utasomba nindarega wakiri muture kiaro ena people ekwenda mundu uria utamiwi imouko iraria nginyagia wa ciana nindarega uriagwo ni ironda cia nda wakavu wikite ngombo ya mathirima nindarega uriagwo ni ironda cia nda wakavu wikite ngombo ya mathiri nginenge anjiraga naremwo ni wenda ngegongi ngang'ang'ana ikae kumio jaitura anjiraga naremwo ni wenda ngegongi ngang'ang'ana ikae kumio jaitura ena people ekwenda mundu uria utamiwi imouko iraria nginyagia wa ciana nindarega uriagwo ni ironda cia nda wakavu wikite ngombo ya mathirima nindarega uriagwo ni ironda cia nda wakavu wikite ngombo ya mathiri wakavu nikeingehurukia nguo-ini bengi yakwa etie mwatoirie ruthingo nindarigwo nikigikihurutagira iri ndona wendogoragwo gorotoyu nindarigwo nikigikihurutagira iri ndona wendogoragwo gorotoyu ena people ekwenda mundu uria utamiwi imouko iraria nginyagia wa ciana nindarega uriagwo ni ironda cia nda wakavu wikite ngombo ya mathirima nindarega uriagwo ni ironda cia nda wakavu wikite ngombo ya mathiri kabiro wito uria industriaria nora turasuma itheria ngavana ndathi Kirinyaga County yena moremi wazee wa nguvu enandari ekwenda mundu wirigitwo anajamba etare muhuko wa mwana yamenyaga urima mwonaga makora ikubirwo uiwo gacoko gateo yamenyaga urima mwonaga makora ikubirwo uiwo gacoko gateo ena people ekwenda mundu uria utamiwi imouko iraria nginyagia wa ciana nindarega uriagwo ni ironda cia nda wakavu wikite ngombo ya mathirima nindarega uriagwo ni ironda cia nda wakavu wikite ngombo ya mathiri maica maya mekwenda mundu athie ugite ndugekore hatikaini ya wendo tani kabatene ukandeithagirwo ta ithuĩ ũmũthĩwa rũme marario nĩ wendo kabatene ukandeithagirwo ta ithuĩ ũmũthĩwa rũme marario nĩ wendo eno people ekwenda mũndũ ũrĩa ũtamĩũĩ imouko ĩrarĩa nginyagia wa ciana
agone ironda cianda akabu wekete ngombo ya mathiri manendarega ore agone ironda cianda akabu wekete ngombo ya mathiri. Oh yes, rwĩmbo rũu ngwetetio nĩ mũthuri wĩtagwo Nduro wa Njogu. Akabu ũrĩmi wene ndarĩ rasta no musiki. Oh yes, very nice. Rwĩmbo rwega mũno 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 rwĩtagwo Eno People. Na Eno People, ici people mwaga gũciĩmenyerera. Mũkuona thĩna. Very nice. Rwĩmbo rũu rwatũkinyĩria rĩu thaa ici nĩ thaa 8 nĩ gũkinyĩra Kenya. Thaa 8 ĩgũkinya hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Dr. Miriam. Yes, wa kũrĩa kwa Johnny Wellness and Nutrition. Ndenda ũmũthĩ atũthomithie maũndũ maigana ona megiĩ ũrĩa twagĩrĩire kũrĩa wega, ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka exercises, na ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya nĩ kiurarĩa, tondũ to kũrĩa nĩ oro ũguo, nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Ndenda tũnyitanĩre nake oro rĩu nĩ ndenda kũmwĩta, no nawe ngĩmwĩtaga-rĩ ũkorwo nĩ waingĩra kũrĩa gwa cheza cheza, na nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka ũguo nĩ tondũ ndĩroka ndĩona mbia bado nyingĩ mũno mũno ndigaru iria ndenda gũkorwo tũkĩheana kũrĩa gwa *779# kũu wona waingĩra maũndũ maku megũikorwo me maũndũ mamwe mega marore biũ *779#. Nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ kũu na nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka. We waga kũhotana hau ndũkamake tondũ niĩ nani mwena ũyũ ndĩna kĩndũ gĩgwĩtwo bonus ĩrĩa ndĩrabatara gũkorwo ngĩkũnengereria sawa sawa kũrĩa gwa *779#. Koguo thiĩ na mbere na gũtigĩrĩra nĩ waingĩra kũu nĩgetha maũndũ maikare me sawa. *779#. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*446#. Sagodi rada imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika. Unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*446#. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCB license number PG 0001082. kwamũkĩra ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*345#. Roi, hai. Hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako hero. Ngoja kidogo hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu hero. Mimi nashika simu yako. kwamũkĩra ndau thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*345#. Aikaria gakoe nginya gĩkoe
gatito o nginya gitito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Maina Jimmy, rwĩmbo rwĩtagwo Amina Ciĩrũnde. Ndenda rwambe rũrũgame ũguo, ngwĩrire cikĩhanda thaa 8 lazima tuongee na daktari. Nĩngwĩrire ndakwĩra wega nĩtũgũkorwo tũkĩaria na ndagĩtarĩ etagwo Dr. Miriam, nĩũkũmũmenya makĩria nĩgetha twarie ũhoro wa mĩikarĩre ũrĩa tũrabatara gũikara, tondũ nakuo gũikara kũrĩa tũraikara gũtingĩganwo. No nginya twĩyũrie nĩ ũrarĩa wega, nĩ ũraikara wega na nĩ namna gani. Ndagĩtarĩ raini-inĩ. Ndagĩtarĩ, good morning. Good morning, Shohi, kuhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Ũrĩ okuo? Ndĩrĩ okuo na ndirĩ na ũru. Ngwĩtigagĩra atĩ ndahota kũhũra mathaa maya ngore ũng'orotete hatari tũkorwo atĩ ũmũthĩ nĩ twaga ndagĩtarĩ. Aca, ndagĩtarĩ ekĩonjo mũbiũ. Good. Karibu sana. Ũrĩ okuo wega? Ndĩrĩ okuo na ndirĩ na ũru. No tũratwarana mũtũrĩre ũyũ. Good. Na tũgakena mũno. Rĩu rĩ ndũkĩreke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Racuria. Nĩ njũĩ ndũrĩ wakorwo ho ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa tũrĩtaga ithaa rĩa andũ a Majuu. Andũ a Majuu mũthĩ na ndatuĩka wa Majuu. Rĩu rĩrĩ nĩ ithaa rĩa andũ a Racuria tũkoragwo kuo nĩ ithaa-inĩ rĩrĩ wega. Na nĩ twakena nĩ gũkorwo twĩ nawe. Na ndakena nĩ kũnyitwo ũgeni. Karibu sana. Rĩu ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria ũmwĩre wĩtagwo ũũ, ũkoragwo wĩ rĩgĩtarĩ wa kĩna, ũkoragwo kũ, na tondũ andũ gũkũ kwa Racuria kaingĩ nĩ mathiaga makauga nĩ macũngaga o tũkĩaragia rĩ, nĩgetha mũndũ ndagacũnge auge Ngai rĩu ndĩracũngire itanoya namba ya ndagĩtarĩ ũcio nĩkĩ, nĩ ũkũmahe namba na harĩa ũkĩonekaga nĩguo. Nĩ ngũmaria waria nao thaici tũgĩcoke tũkĩingĩre kuo. Karibu sana. Asante. Mũthikĩrĩria wakwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Miriam. Ndagĩtarĩ Miriam akoragwo ndagĩtarĩ wa andũ wa ng'ombe. Tukoragwo mwena wa Nairobi. Nairobi tukoragwo nyũmba ĩtagwo Nasiko Chambers. Nasiko Chambers harĩa Moi Avenue. Nĩũtwo hakuhĩ na Beba. Ũngĩkinya hau rĩ hena namba ũngĩtũhũrĩra ũngĩũra mũno. Namba nayo nĩ 0722 405 302. 0722 405 302. Katucokere na Gĩkũyũ. Tamiuge na Gĩkũyũ nĩgetha mũndũ hihi ũtangĩhota kũmenya ũrĩa wauga na Gĩthũngũ akĩ-understand. Ndauga 07 2 2 4 5 5 3 2. Iyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩtuona. Twĩtagwo Journey Wellness. Ndauga twĩ harĩa Nasiko Chambers mwena wa Nairobi, harĩa hakuhĩ na Imenti House kana Beba Moi Avenue. Icio nĩcio namba ũngĩtũcaria ndũngĩtwaga. Na tũgakena mũno. Karibu sana. Asante sana Mr. Shohi. Ngũgeragia gũtarĩria mũthikĩrĩria ũnjĩrire tũraria ũhoro wa New Start. Yes. Ndamwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngwambĩte gũkwĩra New Start yamba ũtigane nayo tondũ ndikũmenyete nĩ ndũ. No rĩrĩa ũcokire wandaũrĩra wauganga nutrition, exercise, water, ndamenya kaĩ nyuma thutha na kũraihu atĩa. Rĩu thutha mũno ndĩrenda rĩu ũtũtware ikinya gwa ikinya. Ũgĩtwĩraga nĩ kuga atĩa New Start nĩ ndũĩ, how do we deal with it, tondũ ndĩrona ĩna nutrition, ĩna ndũĩ, ĩna indo nyingĩ mũno. Ĩna indo nyingĩ, yes. Aya, nutrition, New Start, rĩu no kiugo mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya hĩndĩ ciothe ũkĩambĩrĩria treatment yaku. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa twambaga ku deal nakĩo nĩ ũhoro wa New Start, mũtũrĩre mwerũ harĩa ũrĩa ũrambĩrĩria. Nĩ ũkoretwo ũgĩikara na thĩna kwa ihinda, rĩu ũkwambĩrĩria atĩa nĩgetha ona wambĩrĩrie kũnyua ndawa ciaku kana wambĩrĩrie maũndũ macio mangĩ rĩ,
he uria wagirirwo ni gukorwo ukiambiriria. That is what we call new start. Niyo tureta new start. New start nario wagirwo ni kwandika riikurukite ire thiete na mwena riikurukite nigetha riu tumenye eni irarugamirira ki i irarugamirira ki uguo aya na riu kindu kia mbere hari new start ni n niyo ya mbere niyo ya mbere irarugamirira uhoro wa nutrition. Riu nutrition ri ni uhoro wa mirire uria mundu agirirwo ni kuria na maundu mothe ma nutrition kana ma kiriari kihumo kiamo mambiriirio haria kiambiriria back to Eden hindi iria Jesu ombaga mundu ni amuheire mutaratara wa indo iria agirirwo ni kuria. Ti ati ni undu utari ho ni undu wi Bibilia-ini kuria kiambiririe mwe muhari wa 29 kwenda muthoma muthikiriria wakwa wothe ethomere ibuku riu ona indo iria ciothe ciandikitwo iria mundu agirirwo ni gukorwo akihuthira nigetha guteithia mwiri wake ukure wega na akorwo ena health ire yagiriire. Nutrition niyo ri ni koragwo na nutrients iria ciagirwo ni gukorwo ci thiini wa mwiri. Kindu kia mbere icio na niithu twathomete turi anini muno ni kuri carbohydrates. Icio ni iria ciheaga mwiri energy. Twarikia hau ni tukoragwo na proteins nacio ni iria iteithagia guthondeka tissues, muscles na organs iria cia mwiri. Organ gikuyu giakwa tigiko gikiega biũ. Atire thana tukania ciothe tukania ciothe. Aya tuma hau he proteins cia thondeka mwiri wa thondeka tissues icio na muscles ciaku cia thondeka wega ri ni hakorwo na kindu gitagwo fat. Fat nacio ni ciagirirwo muthiini wa mwiri maguta nacio ni ciheaga mwiri energy na igateithia cells kuruta wira wega na guhota kuoya vitamins iria ciraingira thiini wa mwiri kuma hari irio iria uraria. Haya vitamins nacio o irio-ini iria turaria ri ni citeithagia guteithiriria gwaka jeshi ciaku cia mwiri iria cirakugitira mirimu. White blood cells vitamins ni citeithagia immunity iria huranaga na mirimu immunity. Even white blood cells onacio no iteithia ciguteithiririo ni vitamins iria ukuria thiini wa irio ciaku. Then twina kindu gitagwo minerals. Minerals onacio no cia bata muno. Icio nicio irateithia mahindi-ini na nerve citu na maundu maingi ma functions ingi ci thiini wa mwiri. And then kindu kia mwisho ki nutrient ka mwisho ni mai. Mai namo ni ma bata muno thiini wa mwiri na tuika riu mai ni tukwariria hari kiugo new start. Turiaga wega niki turabatara kuria wega niki. Undu wa mbere nigetha tukorwo na weight ire yagiriire ni teithagia ku maintain weight uritu wa mwiri uria urabatara ndugakorwo wina uritu muingi na ndugakorwo wina kauritu kanini. Nona twana twetu nini tuthiaga kiriniki guthimwo uritu twambiriria kuria ugathimirwo kerwo kana gaka ri ni wagirwo ni gukongerera kana ukanyihanyihiria uguo nigetha uritu wa mwiri ukorwo wi uria wagiriire. Namba 2 uteithie mwiri gukura. Wewe ciana muringi ndagitari na akwira gaka ke malnutrition gaka ni kahinyiririku biũ gatire na kiraria tondu mwiri ndurakura hana retarded gaikarite handu karugamitie uguo uringi gatiraria uria kwagiriire. Uria ngugite ningi ni teithagia kuongerera immunity yaku igakorwo ĩ njega and overall na mwiri wothe ugakorwo wi mwega riria waria wega na igateithia bado waria wega ri ni guteithagia kugiririria mirimu ya cukari, mirimu ya ngoro na mirimu mingi iria tucamanagia nayo mingi ukaga ni undu wa lifestyle iria turaikara. No ungicenjia horo wa mirire yaku mathina maingi tukoragwo namo ni meguthie meherete. Na riu kuria to kuria mundu eciragia oya ngima na nyeni uguo riu ni aria o ngima na nyeni he uria yagirirwo ni kurio
no kamwira ndarĩirie ũhoro wa ngima na nyeni ũrĩa cikũrĩo rĩ nĩ harĩ principles iria citeithagia warĩa rĩ irio ciaku cithĩĩke wega thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩgetha igũteithie tondũ wahota kũrĩa tu na irio icio citigũgũteithia kana ciage gũthiĩ gũthĩĩka wega cikũrehere mathĩna mangĩ so ũndũ wa mbere mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtanuka irio na ndagĩka nyingĩ gũikia gĩciko ũguo watanuka rĩmwe ũkameria haya na njĩra nguhĩ tũtige bagabaga tũkĩrĩa mũndũ akarĩa akamba concentrate nĩ wakorwo nĩ mathaa ma kũrĩa ũgaikara thĩ wega ũguo ũkamenya rĩu nĩ thaa cia kũrĩa na ti gũtinda ũkĩaria ũkĩrĩa nĩ ũndũ wa gũtinda ũgĩkĩra rĩera kanua nĩkĩo iguaga andũ maita maingĩ makĩruruma nda kwererũka na kĩ tondũ mũndũ aratanuka akĩaragia rĩera no rĩo arameria maita maingĩ ũguo so ngugaga wambe ũtanuke irio ciaku wega cinyitane na mata biũ kuma maita 30 tanuke gĩciko kĩmwe maita kuma 30 cinyitane na mata nĩgetha enzyme ĩrĩa ĩ kanua ĩ saliva-inĩ mata-inĩ maku ya gũteithĩrĩria digestion yambĩrĩrie hau kanua haya warĩkia ũguo rĩ namba ũndũ ũngĩ wa kerĩ ũgũtũma nĩgetha irio ciaku ithĩĩke wega rĩ nĩ kwaga kũrĩa mathaa ma ũtukũ and especially ithuĩ tũkomaga ũtukũ rĩ mũndũ wothe ũrakoma ũtukũ rĩ agĩrĩire to mũndũ ũrakoma ũtukũ let me say mũndũ wothe ũkĩmenya nĩ gũthiĩ ũrathiĩ toro wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa mathaa matatũ mbere ndagĩtarĩ rĩu tũtikarĩe supper serious supper nĩ ũkũrĩa cohi nĩ ũkũmĩrĩa no thaa irio ũkũrĩa supper ĩno yaku rĩ umenye hena kuma mathaa matatũ gũthiĩ na igũrũ ndĩmĩrĩe tene rĩu ũmĩrĩe tene na ũrĩe kĩndũ gĩtarĩ kĩritũ mũno ingĩhũta rĩngĩ ũtukũ ũtukũ ndũkũhũta tondũ mwĩrĩ waku rĩ ũtukũ ndũrabatara hinya wothe nĩ gũkoma ũrathiĩ gũkoma ũguo gũtirĩ na hinya wothe ũrabatarania rũcinĩ wokĩra rĩ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra irio thani ũikare thĩ ũrĩe ta mũthamaki haya rũcinĩ rĩu ũrĩe wega rũcinĩ ũrĩe wega ti ũrĩa tũmenyerete kũrũma kamũgate na gacai tũkaumagara tũgathiĩ tondũ mũthenya nĩguo rĩu ũratinda mũthenya mũgima nĩ ũrabatara energy ĩyo ũrĩe irio cia irio kĩndũ kĩritũ wega ũrĩe ũhũne thaa mũgwanja akorwo nĩ ranji yaku nayo ũnyihanyihie rĩu ũrĩe ta princess kana ta queen thaa mũgwanja rĩu ndũkarĩe mũno nĩguo rauga nĩ ũkũrĩa no ti mũno nĩ wanyihanyihia king nĩwe mũnene rĩu arĩa nyingĩ we wĩ queen nawe ũrĩe tũnina nini rĩu hwainĩ portion yaku ĩnyihe ona to kinya atĩ ũrĩe irio ũhũne to kinya ũrĩe irio no ũrĩo na matunda kana tũindo tũhũthũ ũguo ũrĩe nĩgetha thaa iria ũrathiĩ gũkoma rĩ nda yaku ĩkorwo ndĩrĩ na kĩndũ nĩgetha kinya meciria maku mahote onamo gũkoma nĩgetha mahote kũrejuvenate kana kũheo hinya mwerũ rĩu nĩgetha rũciũ rĩu ũgĩũkĩra ũgakorwo wĩna hinya ũcio na hĩndĩ ĩno ũrarĩa andũ nĩ mamenyerete atĩ mũndũ akĩrĩa rĩ atĩ aikaraga na thani ya irio ĩ haha na gĩkombe kĩa maĩ gũtiagĩrĩire ũguo maĩ maku wagĩrĩirwo nĩ kũnyua ndagĩka 30 kamũira ũrĩte kana ithaa rĩmwe warĩkia kũrĩa ũrĩe thutha ithaa rĩmwe warĩkia kũrĩa kana ndagĩka 30 mbere ya ũrĩte nĩ macio nĩmo mathaa marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ nĩkĩ hihi rĩrĩ ũratukania maĩ na irio rĩ nĩ ithiaga igathũkia gĩthĩi gĩaku irio ciaku citithĩĩkaga wega tondũ no mĩanda ya mũndũ cita gĩthĩi gĩkĩ cita kĩndũ kĩrahihinya ũguo he ũrĩa nda ĩkaga nĩgetha ĩhote kũ digest irio no rĩu ciakorwo cina maĩ rĩ citikũhota gũ stabilize wega number 2 nĩ ci neutralizaga kana nĩ
nä kå neutralize na gä kå kwä ragwo atä yani gåkorwo nä ya dilute nyamå ä rä a ä teithagia irio icio gå thä acid ä rä a ĩteithagia ĩkagatia irio cithĩke na maĩ ningĩ maĩ nĩmo mambaga kuoywo nĩ mwĩrĩ rĩu irio cikamba cikaigwo kando na irio ciamba kũigwo kando rĩ mwĩrĩ waku nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa wĩna kũu ndarĩ cikambia kũferment cikambia kũgagata rĩu thaa iria ciroka gũthĩo rĩ cirathĩo kĩndũ kĩgagatu rĩu mwĩrĩ waku ũkambia kuoya gĩko kĩu gĩothe indo ngagatu nĩcio mwĩrĩ waku ũgũcoka woe na still maĩ maya ũranyua rĩ ndũkamenyere atĩ maĩ mahehu hendaga tũmaĩ twĩna ka temperature kega no meona tũmaĩ tũraru ĩrĩ maĩ mahehu mũno kana kĩndũ gĩothe kĩhehu mũno kana kĩhiũ mũno gĩtiagĩrĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa gũteithia the mucous membrane mucus membrane kĩrĩa gĩkoragwo system-inĩ ĩyo ya gwĩka atĩ ya gũtwara irio koguo hĩndĩ ciothe ũkĩhũthĩra kĩrĩa ũrahũthĩra ũka make sure ti kĩndũ kĩhehu atĩ tuoyaga kĩndũ fridge twĩkĩrĩte kanua ningĩ mwĩrĩ naguo nĩ wambaga kuoya ndagĩka nyingĩ ũngĩkamba kũhiũhia kĩndũ kĩu nĩgetha ũhote gwĩkĩra temperature ĩrĩa yagĩrĩire aya mũndũ nake nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya hĩndĩ ciothe rĩrĩa ararĩa ndũkanarĩa atĩ wĩna ihenya uge atĩ hihi nĩ ndĩracererwo wĩra reke nũmange wona wĩna ihenya tigana na irio icio kana ũciĩkĩre handũ ũthi wakinya kũrĩa ũrathiĩ rĩ ũrĩe aya na hĩndĩ ciothe ũkamenya atĩ ndũkarĩe ningĩ kũrĩa wĩhũnĩrĩrie ũngĩkaigua atĩ nĩ wahũna ũmenye nĩ wa overeat mũndũ agĩrĩire gwĩthima atĩa rĩu nda ya mũndũ ĩkoragwo ĩigana nona ngudi yaku ũngĩhingũra ciara ũguo rĩ irio iria cikũiganĩra guoko hau nĩcio wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa ndaganĩtie guoko ũũ ndaganĩtie ndaganĩtie ciara ciaku ũguo ũguo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa irio cigana ũguo na ngĩrora ĩno akĩrĩ ngima ĩrĩa ndĩaga ĩ wika ngima theri hatarĩ rĩu nyendi na indo iria ingĩ koguo nĩ ndĩhũnagĩrĩria nĩ wĩhũnagĩrĩria rĩu kwana icio ĩyo kwana ngima rĩu nao nĩ nguĩte nĩ ngũka nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa indo ta icio ta ngima icio rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa ngima nene ũguo starches wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra kĩndũ kĩnini mũno mwĩrĩ waku ndũrabatara starch nyingĩ ũrabatara o kanini indo iria arabatara nyingĩ nĩ mboga nyingĩ vegetables proteins na indo ta icio na irio ciaku hĩndĩ ciothe thani ĩyo yothe ũrarĩa rĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ make sure nuthu ya thani ĩyo nĩ irio citarĩ nduge vegetables na ndũgaciruge cihĩe mũno rĩu ka make sure thani yaku hena tũboco hena gakima kana hena kanyama hena tũmatumbĩ ũguo no mboga nĩ nyingĩ ĩno nĩ ĩteithagia digestion wega na nĩ ĩteithagia kũgirĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ mũno aya hĩndĩ ĩyo ũrarĩa irio ici njĩthĩ rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcithambia wega akorwo nĩ kĩndũ gĩthĩ biũ ndũgwĩkĩra riko ũthambie wega na ũngĩhota na ũitĩrĩrie ndimũ ũthambie nayo kana vinegar ya white ũgathambia nayo nĩgetha tũtigakĩreherere ningĩ mathĩna mangĩ ndũgakĩrĩe germs ningĩ uge anga ũke ũtwĩre ningĩ anga ndĩragĩire amoeba ũragwire tũrĩe niĩ ndinauga ũguo ndauga tũthambie irio citũ wega no akorwo no ũkinya twĩkĩre riko rĩ tũciruge ndagĩka 2 steam ndagĩka 2 tu ũguo gakahe ihenya kũmĩsteam ndagĩka 2 ũguo ũmĩrutĩte yes tondũ yahĩa mũno nĩ yate yahĩa mũno rĩu nĩ yate bata wayo nutrients iria ũkwagĩrĩirwo nĩ kũruta harĩyo rĩ nĩ ciathira rĩu ciarĩyo nĩ mwaki ciothe kana citirĩ na hinya ingĩgũteithia number 3 na ũndũ ũngĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ avoid maguta maingĩ nĩ andũ mendete maguta mũno na especially ona marĩaga indo cia kũ deep fry mũno thaa ciothe kĩndũ kũ deep fry maguta macio matherũka ningĩ rĩ ti mega
ati utherukie maguta ungihota ri uthira undu uthira indo iria citegũbatara gũikio maguta-inĩ macio matherũku tondu nikio urona maguta macio mahĩa mũno ri ni marehaga kindu gitagwo carcinogen nĩyo one of the thing iria cirehaga cancer thĩinĩ wa mwĩrĩ koguo ũngĩhota ku avoid indo icio ciothe ũratinda deep fry na kĩ ũguo ri ni wega mũno indo process ati ugathii ukauga na ingĩra supermarket ngaigua andũ makiuga niĩ ndĩaga amaze ndirathukia rĩtwa rĩa amaze no rĩu nona indo ta icio ũngĩrora mĩtu ĩyo mĩingĩ rĩ nĩ konyoretwo ĩkarutwo kĩrĩa kĩa bata rĩu ũrarĩa o ũyũ mũkonyo we no kũrĩa ũrarĩa tu ũhũne no gũtirĩ kĩndũ ũrekĩra mwĩrĩ ũngĩhota kuoya mbembe ciaku ũthi wĩthĩĩre oke ũrĩe gakima gaku rĩ the better ũtegũkonyora andũ maugaga anga kau nĩ kandũ a gĩcagi gũtirĩ kaũndũ kandũ a gĩcagi icio nĩcio irio iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra irio citarĩ ngonyore ningĩ ona irio nyingĩ tũratha ici ciĩkuo kĩrĩa-inĩ ũrakora ciĩna ma chemicals maingĩ ciĩna maũndũ maingĩ no ndirakiuga no tũkũrĩa tondũ tũtirĩkĩhota atĩ kwĩhandĩra indo ciothe no tũngĩhota kanyamũ karĩa ũngĩhota we gũkorwo ũkĩonera gatarĩ ka process katarutanĩtio maũndũ maingĩ rĩ kanyamũ ga kuma mũgũnda kau nĩ kega mũno haya ũndũ ũngĩ mũndũ nĩ poster ya kana ũrĩa ũikarĩte thĩ ũkĩrĩa nĩ kona kuo nĩ kũmataga ndũgaikare atĩ wĩkũnjĩte ũguo nĩguo ũrarĩa nĩgetha irio ciaku cihote kũdigestĩka wega wĩikare wĩ upright poster yaku ĩkorwo ĩ njega ũikare thĩ no mũgongo waku ũkorwo wĩ straight haya na ningĩ ndũkarĩe thaa iria wĩna stress atĩ ũngĩigua ndũkarĩe wĩna stress tondũ rĩu ĩyo nayo nĩ kũthũkia digestion yaku irio ciaku citigũthĩĩka tondũ rĩu meciria rĩu matirĩ irio-inĩ rĩu mareciria maũndũ macio makũhete stress na wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa thaa iria ũkenete rĩu ndagĩa stress ndige kũrĩa wagĩa stress amba ũtigane na irio kinya rĩrĩa stress yo ũrĩ nina wagĩrĩirwo nĩ gũikara ũkenete hĩndĩ ciothe thaa iria ũrarĩa na nĩguo ndauga atĩ ndũgakorwo na ihenya mũno haya nutrition ĩkoragwo ĩ nene mũno nĩ maũndũ maingĩ na ndingĩhota gũtarĩria atĩ mothe na ũrĩa atĩ ũngĩamba kũruga na kĩ no ũngĩtũcerera nĩ tũgũka tũgũikarie thĩ take our time tũgagũtarĩria ũrĩa wothe wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa kũringana na thĩna wa mũndũ wa mwĩrĩ tondũ mũndũ wĩna mũrimũ ũyũ to kinya arĩe ũndũ ũhanaine na mũrimũ ũyũ ũngĩ koguo o mũndũ nĩ arĩ irio iria cimũbatarĩte na hena irio iria agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra nĩ ndarĩkia na eni no arĩkia nayo hena andũ mena ciũria reke njũrie cia eni he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ kana nĩkĩo mũndũ ererũkaga ehũnĩrĩria eni tondũ he mũndũ ũga niĩ nĩ nyendete mboga mũno no nginya cirugwo nĩ kũmaanisha itindeithagia haya ndirauga citimũteithagia no rĩu hinya ũrĩa nutrients iria ci thĩinĩ wa mboga ĩyo rĩ nĩ cikuĩte tondũ ingĩ no ĩthiĩ no ĩkorwo ndĩrugagwo ĩkahĩa biũ rĩ no ĩgũgũteithia ndũkareke ĩhĩe biũ ũguo ũngĩ wauga nĩ he mũndũ werũrũkaga ahũna nĩ erũrũkaga ũyũ tondũ nako ka valve he kadirisha njuge kana kamũrango kahingũkaga haha thĩinĩ wa nda ũgĩthiĩ kũingĩra irio cigĩthiĩ kũingĩra nda rĩ nĩ harĩ ka valve kana kamũrango kahingũkaga rĩu kangĩ ũngĩhũnĩrĩria mũno rĩ gatihingaga rĩu karega kũhinga rĩ nĩkĩo gũtinda ũkĩerũrũka ũguo tondũ kĩ acidity kĩu nĩ kĩroka gĩgĩcokaga na igũrũ tondũ kamũrango gatihingĩte na nĩ kagĩrĩirwo nĩ kũhinga arĩcia roria atĩrĩrĩ torie ndagĩtarĩ mũndũ agĩrĩire kũrĩa maita maigana in a day
wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa maita matatũ o marĩa njugire rũciũ, breakfast, lunch na supper. Gatagatĩ gaka mũga kuma rũcinĩ kinya ranji-rĩ, mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ. So between tariu nĩ nyonaga kaingĩ ona ta wĩra-inĩ nĩ njũĩ wanona ũguo ndagĩtarĩ, in between breakfast mũndũ akĩrĩire breakfast gwake na rĩngĩ lunch nĩ mona hena kabreki ga cai harĩa thaa inya. Is it recommendable? It is not. Kau no kaũndũ tweigĩrĩire atĩ no kinya tũgaikara tũkĩrĩaga na kangĩ keho harĩa thaa 10 anga tea break getagwo tea break. Ici rĩu nĩ igiragĩrĩria irio iria rĩu ũkũrĩte mbere-rĩ cikaga kũrĩkia gũthĩĩka, tondũ irio nĩ citĩkaga kuma mathaa 5 gũthĩĩka, na kĩndũ ta nyama nĩ gĩtĩkaga even longer. Rĩu ũngĩkorwo atĩ thutha wa mathaa before mathaa 5 mathire nĩ wekĩra kĩndũ kĩngĩ ndarĩ, rĩu nĩ wakĩona nĩ wa disturb digestion iria cigũthĩagwo mbere, rĩu ningĩ ciambe cioe ici, rĩu ũgakorwo nĩ ũrĩgĩaga na mathĩna maingĩ, na igua andũ nĩ magĩaga na acidity all the time, tondũ irio rĩu iria nĩ cieherio-rĩ na rĩkia cigũikara hau ciambia ningĩ gũ-ferment and all these things. Koguo agĩrĩirwo nĩ warĩa rũcinĩ ikara mathaa maya 5 ũtarĩ ũrekĩra kĩndũ kĩngĩ kanua. Ndũkagerie gwĩkĩra kĩndũ kĩngĩ kanua. Ĩkĩra maĩ peke yake or juices, drinks peke yake. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ndaigua ndagĩtarĩ akĩgweta ũhoro wa mboga na cistimo. Is she including nginya mboga cia kienyeji kana no ici ingĩ tũĩ kabici na spinach? Okay, kienyeji-rĩ no ũruge ndagĩka, no ndũkano ũrĩa twambaga atĩ gũtherũkia cikatherũka cikahĩa-rĩ, nĩguo njugire atĩrĩrĩ cikorwo ciũragĩte atĩ cigacenjia rangi. Wona nĩ ciambia gũcenjia rangi ũmenye rĩu nĩ woragire nutrients ciayo. Ciagĩrĩire gũtigana o ũrĩa the original color. With the original color. No ciacenjia ciatuĩkanga yellow cihanaga gakirini kangĩ kena yellow ũguo-rĩ ciagĩrĩire. Cia kienyeji no ũruge, no ndũkareke ci overcook, uruge cikare na rangi ũrĩa wacio. Okay, he ũngĩũroria haha ũhoro wa kana nĩ gũcokia kĩu aroria ũhoro wa ũmahe diet ya kana kanini less than 2 years old ũrĩa kabataire kũrĩa, no tambe ũtũtarĩria atĩrĩrĩ mũndũ mũgima harĩ thani yaku ũguo-rĩ ya cohi kana ya ndagĩtarĩ-rĩ njagĩrĩire gũkorwo na irio mĩthemba igana at any particular day, tondũ niĩ nĩ nyonaga ũgakora cohi aigĩte gĩkima kĩnene mũno haha mwena ũyũ ũngĩ rĩngĩ ũgakora cohi aigĩte tũboga tũnini, ũgakora mwena ũyũ ũngĩ cohi arenda nyama choma, haha hena nyama ya ngũkũ na ya kĩ, no nginya hangĩkorwo herĩ na karĩciũ kũrĩa ndagĩtarĩ authorizaga mũndũ arĩ. Aya nĩ ngugĩte atĩrĩrĩ, nĩ ũkũgwetete no nyende ũtarĩrie nĩguo ndĩrenda gũtarĩria thani yaku hĩndĩ ciothe ũkamĩkaga sure atĩ ĩna balanced diet. Tukiuga balanced diet tugaga atĩrĩrĩ, ĩna carbohydrate, ĩna proteins, ĩna vitamins na minerals. Of course minerals ti mũno, but icio ingĩ ithatũ, carbohydrates, proteins na vitamins ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ci in your plate thani ĩrĩa ũrarĩa thaa icio. But njugire carbohydrates-rĩ portion yake ĩkorwo ĩ nini. Wenda gwĩkĩra nyama na njugire ndũkarie ningĩ kwĩhũnĩrĩria, we ĩkĩra nyama ĩrĩa ũrona nĩ njega nĩ gũkũhũnia wega, nĩ ũkũigua harĩa ũgũkinya nacio-rĩ nĩ hega. No gakima gaka-rĩ ndũgekĩre gĩkima kĩnene, na mboga ciaku wĩkĩre onacio cirĩ o nyingĩ. Rĩu icio ingĩ kana akorwo no matumbĩ, na matumbĩ nĩ ũgwĩkĩra. Andũ maugaga matumbĩ nĩ marĩ cholesterol, nĩ mekaga atĩa? Nĩ mũndũ ũrenda kũnina weight yake ahũthagĩra matumbĩ na nyama. Mũndũ serious? Yes. Mũndũ ũrenda kũ reduce weight? Mũndũ ũrenda kũ reduce weight arĩe matumbĩ na nyama. Arĩe matumbĩ na nyama.
atigane na indo ici ingĩ tondũ ona mboco nacio nĩ irĩ carbohydrate kwa umbali koguo rĩ no ũcirĩe ndinauga citikarĩo no cirĩo but nyama matumbĩ indo ta icio weheretie indo ta carbohydrate ta cabaci ngima mĩcere ũrĩa ka portion kanini mũno kanini tondũ nĩ ũrakĩbatara energy yo thĩinĩ wa mwĩrĩ ndũkuga atĩ nĩ ũkweheria entirely no rĩu ũrĩa ũreheria entirely nĩ ũrenda cut weight kana kũnyihia weight yake na ihenya but portion ya thani yaku o hĩndĩ ciothe ũkĩrĩa ũkamĩkaga sure nĩ ĩrĩ na carbohydrate nĩ ĩrĩ na proteins na nĩ ĩrĩ na vitamin. And one more thing andũ mekaga mistake andũ marĩaga mboga na makarĩa matunda indo ici cierĩ cititukanagio hĩndĩ ĩmwe akorwo nĩ rũcinĩ ũrarĩa ũkarĩa matunda na ndũkarĩe wa decide nĩ mboga ũrĩe mboga matunda merĩ tu no ũngĩhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa mboga avocado na ndimũ kana icungwa icio peke yake matunda maya mangĩ mothe ũmacarĩrie akorwo nĩ thaa mũgwanja ũdecide uge nĩ ngũrĩa ici na akorwo ti ũguo ũcirĩe ndagĩka ta 10 kana 15 minutes before ũrĩte irio ici ingĩ nĩge tondũ enzymes cia matunda kũdigestwo rĩ nĩ different na cia vegetable mboga na matunda cititwaranaga hĩndĩ ĩmwe auga no ona apple no ũrĩe na mboga apple avocado na machungwa peke yake ndimũ kana machungwa peke yake ona matunda macio rĩ ndũgatukanie atĩ melon na matunda maya mangĩ nyonaga andũ mathiĩte handũ ũgathiĩ ũgekĩrĩrwo matunda marigũ maembe pineapple na melon igekĩrwo acoka ũgekĩrwo beetroot aca twagĩrĩirwo nĩ avoid beetroot na melon matunda-inĩ maya mangĩ nĩkĩ melon ũngĩhũthĩra hamwe na matunda maya mangĩ rĩ nĩ ambaga kũrũgamia absorption ya matunda maya mangĩ yani yo nginya yo ya mbeo yo kinya ya mbeo yo nĩwona kinya ũhoro wayo nĩ maĩ maingĩ so wagĩrĩirwo nĩ ĩyo ũmĩrĩe ĩika matunda maya mangĩ namo me maika ũrĩe melon ĩ wika koguo ona ũtũthiaga atĩ kũblend ũrablendanĩria hamwe ciothe wagĩrĩirwo nĩ akorwo nĩ melon reke wambe ũmĩrĩe ĩika ũcoke rĩu maya mangĩ nĩ ũkũrĩa baadaye. Yes. He mutumia wĩ hao kũrĩtie ũhoro wa kana ka less than 2 years na tondũ hihi nĩ njũĩ etereire gweterera rĩ ũngĩmwĩra atĩa which is the best winning food kana gaka nĩ hĩndĩ karatiga kuonga nĩ hĩndĩ rĩu karambĩrĩria rĩu gwĩka atĩa kũrĩa rĩu irio cia andũ hena irio special karabatara gũkorwo kakĩrĩa hatirĩ na atĩ irio special karabatara kũrĩa ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka no kũbalance irio tu cia kawaida icio nĩcio agĩrĩirwo nĩ kũmĩkaga sure atĩ nĩ balance indo ciothe icio ndauga akorwo nĩ carbohydrates agekĩra aka make sure nĩ mũthĩ nĩ akahe either nĩ gathubu ka nyama rũciũ hena gathamaki ũguo angĩhota gũtanuka rũciũ hena tũmatumbĩ ũguo no ti atĩ nĩ gũ-concentrate na tũindo marigũ icio nĩcio maheagwo maita maingĩ marigũ na kĩ ũguo nĩ arĩ irio cia kawaida irio iria ekũhota gwĩka atĩ mwĩrĩ wake ũkũhota gũthĩa ona kanua gake rĩrĩa gekũhota kũrĩa tondũ obvious kau ndũngĩhe gĩtheri no nĩ ũgũkahe gakima nĩ ũgekĩra gathubu ka nyama kana gathamaki ona tuomena nĩ tũteithagia nĩ ũndũ wa omega 3 nĩ tũteithagia kinya brain yake kũ-function wega so tũthamaki aka make sure nĩ agekĩrĩra wega ũguo nĩ karĩa o mũthĩ no agakahe protein ĩno ũcio agacenjia agakahe protein ĩno ĩngĩ ũboco ũguo indo ta tũu ningĩ rĩ no twarĩkia show kana ona rũciũ mũthenya rĩ no ahũrĩre thimũ nĩgetha anjĩre we kĩrĩa ningĩ no ndĩmwĩre arĩage icio na rĩngĩ kũrĩa arĩ gũtirĩ na indo ta icio ndangĩhota kuona
koguo ri angihurira muthenya no ndimu andaririe indo iria we ahotaga kuria haria riri niki enakio nigetha ndimwire bangaga no Jerry aroria atiriri ndiakora ngwiciria ndukamake ati twahota kwa kurikia nyamu igwitwo new start ati na thina tugucifuatithiriria show ino no tukiaria tondu ndona maiyukitie nutrition biyo reke twarie horo wa nutrition o haria iri tukinyia niguo ati na thina iyo ingi no turore no tuthie na mbere hari icio ingi Jerry arauga kana gake ni ga 5 years na nigakoretwo na thina wa rickets rickets I think twacitaga na gikuyu ni baso kana bogoro yes bogoro so arauga I've gone to so many people daktari kindly utatupea namba yako and kindly jaribu tu kuongelelea what can a mother do atinafaa kupea mtoto aya mwana wina rickets namba imwe ri mwana ucio riua mationa ndamuonithirie riua muno niyo yathire kiamba gicababisha mathina macio that is number 1 riua ni ria muhimu muno na riria mwana ucio agire riua riu wega ri nikio mathina macio ma maguru mambiriirie na riu indo iria arabatara muno ri ni indo cina a lot of vitamin D na ni agirirwo ni gukorwo akimassage maguru macio ma mwana ucio korwo makimassage ri ni makuhota guteithika ningi ni kuri nyamu ikagirwo although ni ndire nayo for the at the moment he nyamu ciana ciohagwo maguru igacokania cikateithia gucokania maguru macio although miaka 5 no mahindi riu ni mambiriirie kunyita biu na hinya mambiriirie riu kunyita riu hau ni handu ni ma no in terms of irio ri ni agirwo ni kuria indo cina a lot of calcium ni ta iriku icio hihi nigetha tondu ndirakia ciumu ari kuria gicagi ni indo ni ta tutui uguo ngiria aya uthamaki niguo ngugaga ati then mundu no ndimwire kindu ta kiu wi no hari ari agakorwo ndangihota kuona no aiko no agega thamaki ri iria gicagi gutiagaga mwana ucio ni arabatara karia tumatumbe ndekwaga ndangiagaga kuku hau indo icio nicio cikumuhe calcium ningi ako citiganite ri no tumuhe ona ithuĩ calcium iria ekota kuhuthira gwikate na mai mwana ucio akanyua na ni guteithia gucokania thina ucio akwariria ni ugwika ajariria na mbere aheanire na no tukuheana tukirikia micokere o ringi nigetha riri mutumia to ringi mitambo ni thia oguo agakorwo ni thia ekora kana ni acungire namba itu ya thimu ni 0722 405 302 0722 405 302 yo riu ni njui ni ameandika handu no agikwaririe rucio gwakia no ajaririe rucio he ungi mutumia haha I think uyu ni mutumia kendare I think ni mutumia arauga been battling diabetes for a while nasikia daktari anajua mambo ya chakula yes ebu mwambie asaidie sisi watu ya diabetes tago Beatrice Beatrice thank you muno ni kiuria giaku diabetes ni thina ukoretwo ugithumbura andu aingi muno na thaa ici to andu akuru marathumburwo ni thina wa cukari na cukari uyu ri urehetwo ni mirire iria mundu arari uria turaria nikuo kurarehe mathina macio mothe ma cukari na niguo njugire atiriri ungi avoid indo cina ici cia carbohydrates muno unyihie thani-ini yaku ri mathina maku ni mekwambia guthira ukamekaga sure ni waria mboga nyingi
na nĩ warĩa proteins nyingĩ mũno mũndũ wa cukari mathĩna macio nĩ megũthira. Number 2 no ũthiĩ na ũgakinya handũ ũkauga atĩrĩrĩ nĩ go fast na no njuge ũguo mũthĩ nĩ ndehinga no njuge ũguo mũndũ one atĩrĩrĩ koyo na twĩragwo andũ a cukari tũgaikara tũkĩrĩaga rĩ na rĩu nĩ watwĩra tũtinda atĩ twĩhinge kũrĩa rĩ no uge ũmũthĩ nĩ ngũrĩa rita rĩmwe waikara ũguo rĩ nĩ ũthiaga ũgastarve mwĩrĩ waku cukari ũrĩa ũkũingĩraga mwĩrĩ ũrĩa ũratũma cukari waku wambatĩre hĩndĩ ĩyo ũgirĩtie mwĩrĩ waku kuongerera cukari thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra maĩ maingĩ. Ũkĩnyua maĩ maingĩ rĩ nĩ mateithagia gũkorwo magĩthambia cukari ũrĩa wĩ thakame-inĩ yaku. Koguo irio ciake akarora biũ indo iria ararĩa akamenya atĩ portion ĩrĩa ndĩrahũthĩra ti portion nene nĩ ka portion o kanini. Ũkĩrĩa ũguo no wekĩra indo icio ciothe ngũtarĩirie rĩ thĩna waku wa cukari ona ũkĩhũthagĩra ndawa iria ũkũhũthĩra thĩna waku wa cukari nĩ ũcovagwo nĩ ũndũ wa irio. Na nĩguo maĩ nĩ kĩndũ nakĩo kĩa muhimu sana onakĩo kĩrĩ hau New Start-inĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa cukari. Na mũndũ wa cukari nĩ ikaraga mũno akĩnyotaga. Koguo nake agĩrĩirwo ndaketerere atĩ mwĩrĩ ũmwĩtie maĩ atĩigue na nĩ ndanyota reke nyue maĩ. Nyuaga maĩ o kahora nĩgetha cukari ũcio wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa thakame yaku rĩ ũhote gũthambio nĩ maĩ macio ũranyua. Harĩ indo thiĩ na mbere tokinya atĩ ũnyue maĩ plain nĩ harĩ cumbĩ twĩtaga pink salt, Himalayan pink salt. Gacumbĩ kau no wĩkĩre tũmaĩ-inĩ twaku rũcinĩ. Ũndũ wa mbere wokĩra ũguo woe gĩkombe kĩa maĩ kana ona ikombe 2 wĩkĩre gacumbĩ kanini ũtahie na gaciko karĩa kanini ona ndũkareke gakinye nuthu ka pinch tu maĩ ũigue nĩ macenjia mũcamo ũgakoroga ũkanyua maĩ macio. Maĩ macio nĩ mateithagia mũno nĩ mateithagia kũhingũra kinya system yaku rĩu nĩ ũrĩa ũtukũ tondũ nĩ gũkirĩte rĩu wanyua tũmaĩ tũu nĩ tũkũhingũra kinya digestion nda yaku ĩkahingũka wega nĩgetha rĩu ona ũkĩrĩa rĩ indo nyingĩ nĩ ciambĩte kweherio tondũ maĩ namo nĩ mateithagia kweheria gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ ũkũragia kĩũria. He mũndũ ũroria ũrauga haha nĩ cohi na ndagĩtarĩ mũrega niĩ ngĩrĩa no nginya cai ũkorwo wĩ hau. Yes, akĩrĩa irio rĩ cai no nginya ũkorwo wĩ hau. Thĩna ona ti cai mũno kĩrĩa mwĩrĩ ũcio ũrenda nĩ maĩ. Na nĩguo njugire atĩrĩrĩ nĩgetha thaa iria ũrarĩa mwĩrĩ waku ndũgetie maĩ rĩ ũnyue maĩ enough ndagĩka 30 kamũira wambĩrĩirie kũrĩa. Ndagĩka 30 kamũira wambĩrĩirie irio ciaku mbere yorĩte ndagĩka 30 wambe ũnyue maĩ. Ũnyue maĩ ũigue maĩ nĩ waigania na ti kũnyua kuku. Maĩ matinyuagwo ũrĩa ng'ombe nyuaga. Maĩ manyuagwo ũrĩa ũnyuaga cai. Tondũ wanyua kuku rĩ megũthi maume na ihenya na makaruta kinya vitamin C thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo wagĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ kahora ta cai. He mũndũ wĩ haha wakena mũno I think nĩ mũthuri wĩ haha ndaragĩtwĩra ndo arauga atĩrĩ niĩ nĩ ndakena. I've been dealing with weight loss issues. Nilikuwa nataka ku lose weight. A friend of mine akaniambia the best way to lose weight ni nikule mboga. Mboga cabbage akamekira into quotes cabbage na nimekuwa nikikula cabbage. Nĩndamaka kũigua ndagĩtarĩ akiuga atĩ no ndĩe nyama na nderirwo ndikahutie nyama kana ngerie kũnyua kĩndũ gĩothe kiumĩte harĩ animals. Aya arimũ tũkoragwo tũrĩ aingĩ
ngane no riu ni ndiramuhe na example na mundu ungi ndiramuhe example na nie mwene yes ndirari kiro 100 ria kindu na thaa ici cikurukite cirorete ite yes ni ndiaga nyama ni ndiaga matumbi koguo tikuga ati nyama na matumbi ni igiragia uhinje nyama iria irehaga thina ni nyama iria ya choma aria mathiaga makaria choma na ingi uraria gichoma kimukagithie muri athuri maigana na hau mugekira kinyama kinene oguo gikima nakio ni mwaria hau gutire hindi weight yaku ikanyiha weight yaku ndengenyiha ugituika ni uraria carbohydrates nyingi carbohydrates ciaku ciaikuruka thi weight yake ni guthie kando na kindu na indo ingi angihuthira cia guteithiriria guikurukia thina ucio ri ni ngumwira ndagatigane na nyama but asikule portion kubwa akario kanyamu kanini ka portion kanini ri nigekumuteithia na ndakarie mathaa ma utuku ona utuku agirwo ni ku avoid kuria ni arie kama matunda thaa emwe wakira thaa emwe ni atigane na iri na kindu kingi na muthenya ndagatithia akirumaruma tuindo akaria ahorerete rucine na ranji hwaini tokinya good he mundu urakuria haha atiri daktari nimesikia ukiongea kuhusu nyama which is the best type of meat tunaambiagwa kuleni white meat sometimes unasikia wengine wakisema hata ukikula red meat sometimes iko sawa which is the best according to you haya nyama ri nyama cirehaga thina ni undu wa indo igiri tu thakame iria ĩ thĩinĩ wa nyama ĩyo na maguta thakame ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa nyama ĩyo na maguta na maguta ici indo igĩrĩ tu nĩcio cithũkagia nyama nyama o yothe gũtirĩ nyama ĩna thĩna number 2 nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩihũrĩte thĩinĩ wa rĩu o hĩndĩ kwĩna mathĩna maraumĩra ma mĩrimũ mĩingĩ na nyamũ iria tũrathĩnja igakorwo nacio nĩ cigĩte mĩrimũ nĩ ũndũ wa indo iria cirarĩa rĩ ũngĩhota kuona nyama citarĩ nona iria cina kũrĩa icagi-inĩ na kũrĩa nome ici cia taũni nĩ ũcemanagia na ng'ombe ĩkĩara thĩinĩ ĩrarĩa ndaipa nĩguo ona ngũrwe nyingĩ mũno ngũrwe kwanza rĩu ĩyo nĩ kwanza ikwarĩrĩria mũno ũhoro wa ngũrwe tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ mendete ngũrwe na nĩ nyamũ yarumirwo koguo ĩyo ndikwarĩrĩria mũno mũndũ igua nĩ ekũhota kũrĩa ngũrwe no arĩe no warora indo iria nyamũ ĩyo ĩrarĩa rĩ onawe no igue thiti you are what you are you are what you eat I mean ũkoragwo wĩ kĩrĩa ũrarĩa rĩu na ngũrwe ĩyo kĩrĩa ĩrarĩa rĩ nĩguo ĩrĩ mwĩrĩ waku nĩguo ũhana ng'ombe kĩrĩa ararĩa rĩ nĩguo kĩhana koguo rĩ nyama ciothe rĩ niĩ ndikwĩra mũndũ ndakarĩe nyama but we be cautious tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩrehagwo thĩinĩ wa nyama no ũngĩhota gũkorwo atĩ he handũ ũrerĩithĩria tũindo twaku rĩ ũkarĩa tũu rĩ ndendeka ndagĩtarĩ mũndũ abatiĩ kũrĩa matumbĩ maigana per day nĩ mũndũ ũroria ũguo atĩ mũndũ abatiĩ kũrĩa matumbĩ maigana per day tondũ nĩ ũkũririkana tũgĩkũra gĩcagi-inĩ tweragwo anga ũrĩa itumbĩ rĩmwe wiki ĩmwe ndaririkana ngĩerethera kairĩtu gakwa o ũmũthĩ ũyũ ngĩkera gatiagĩrĩire kũrĩa matumbĩ ma kienyeji makĩria ma rĩmwe tondũ nĩ gekũgĩa hinya mũno karingĩke so ũhoro ũcio nĩ ũngenirie mũno ndaririkana nĩ kũhenio twahenagio mũndũ abatiĩ kũrĩa maigana mũndũ healthy kana mũndũ o wothe rĩ matumbĩ merĩ matatũ matirĩ na thĩna per day matiramakania kana nĩ kienyeji kana nĩ matiramakania matumbĩ matirĩ cholesterol andũ maugaga atĩ anga nĩ megũgwĩkanga atĩa matumbĩ
no ndugakimenyere maria ma kuhura rugio-ini na maguta ungihota gutherukia matumbi maku the better. Maya boiro ni megega gukira maria mangi ma rugio, no ndinauga ndukamario namo ni ukuria macio ni mega tondu namo ni makona vitamin B12 na ni makona vitamin D. They are very good. Kiria urageria ku avoid ni maguta maingi. Njugire atiriri fatty foods ni irehaga thini wa liver yaku. Koguo wagirwo ni ku avoid maguta muno. Ona thaa iria uraruga ri twambaga ati gukaranga gitunguru, ati ureke gitunguru kiu kihie na maguta, ucoke wikire tunyanya, ucoke wikire ki wagirirwo ni gwikira gitunguru, wikire tunyanya, wikire ki tuindo turia tuothe urenda gwikira, ucoke wigirire kiria urenda kuruga. Utegutinda ugikira kiria muno maguta, ati ucoke ruitiririe maguta iguru riu. Maguta matikambe kuhia, njugire mahia muno ri ni makorwo na kindu gitagwo carcinogen, ndi uria getagwo na Gikuyu. Carcinogen ni one of the things cirehaga cancer thiini wa mwiri. Yes. Koguo ndukendage ati kuruga maguta maku makahia. Wonage kinya angi mararuga na maguta ako ni ta chips citherukirio maguta, maguta kinya macenjia rangi. Ungihota ku dry fry. Ena nyambu itagwo air fryer. Air fryer ndiramenya ona ciukite muno ni nyingi. Riu ni ciukite na citikiri na goro. Ako no kinya uria waru ri nducikie air fryer-ini. Na air fryer ndiragibatara maguta maingi. Twina ka oven no wikie kuria thiini. To kinya ati urikie indo maguta-ini. Anyway, ungikihota gikondu ukihota ri iruge tu no nayo ukaki make sure na no aria mbuga nyingi ni undu wa guteithia na mai maingi mahiu ni undu wa guteithia kuhura maguta maria thiini wa mwiri. He mundu uroria atiriri, ndagitari wauga kiroko mundu akaria wega biu. Yungikorwo warokera chapo, mugate kana warokera mandathi no kirie maingi biu. Ni mundu ageria gwika economization. Ndangigitiga kuria icio nitaguo arageria gwiciria. Ndirarega ni akuria uguo. Ni akuria mandathi macio na cabaci icio ciothe nyingi rucini. No njugire atiriri, carbohydrate mwiri waku ndurabatara carbohydrate nyingi uguo. Tondu riria carbohydrate nyingi ciaingira thiini wa mwiri niguo mwiri waku naguo uraguciriria mirimu mingi. Riu no aria mandathi iyo ni ngano na ndungiruga mandathi ma brown. Iyo ni kindu processed, kindu kirutitwo kinya indo iria cia guteithia thiini wa mwiri. Ciothe ni carbohydrates ni wakiria na ukuria na ki na cai. Njugire atiriri tunyihie portion ya starches. Tunyihie portion iyo ri mathina maingi ni megutuma. Mundu ndakoni ati cabaci ni nyendete riu ni nguria ithano ki ni kaba urie igiri thaa ici ciambe cithio na urie na mboga na nyama kana na protein iria ugwikira oni bosho ndegu what icio uria cio cie nyingi ukira kwihuniriria ati cabaci uriage cabaci mandathi migate ati icio riu no aria no ahuna. Akorwo ni bosho ria thondeka tubosho twaku wega na ndukamake uga ati riu andu mekuona ati ndiraria irio rucini tutimenyerete uguo. Uguo horo wa kuga tutimenyerete uguo nikio andu maihurite na mathina maingi na mirimu mingi ikoka. Ikara thi ugirwo ko ni tubosho ko ni muthuri tumia agathondeka tubosho wega na ringi tucabaci twiri ndikokioke ndikuga ati ndugakire no ndaugo nyihie portion. Nyihia portion iria uraria nyihia portion ya indo ta icio migate, mucere na ngima na waru. Ici ingire ria nyingi gutiri mundu gukuria no guikara na muturire umwe mwega muno ona ni ukuigwa mwiri waku wina change. Maundu maingi uraiguaga na hau gaberere ukuigwa mwiri waku no acenjia. No ungimenyera ati indi ciothe no masachi urekira thiini wa mwiriri
mwiri waku thutha mutheri ona kondu kuona thina thaa ici thina urathi wiyakite o kahora hena aria mangiko maroria atiriri ni ndi sawa ni ndokagira ngwaci na nduma kiroko ndihutagia migate. Are they better off? Yes, they are. They are better off. No riu marore kiria mararia nakio riu wagituika uraria na cai ri wakiona nduneteithia muno ndungiaga tutengo tunini thiini wa nyumba kiria urendaga kiria uraria sapari tagicenjie giuke rucini ako hwaini ni ugubangite kuria kamucere na ndengu ri ndengu icio tangigicigai urie rucini na nduma icio cirokere rucini na nduma icio cirokere rucini nigetha onako ni mugunda urathie ako ni wira urathie kibarua ako ni andu a mujengo ugathie wina hinya muingi nigetha ukahota kugia na energy ya kuruta wira ucio no waria ngwaci na kiria njugire atiriri ici cieri kinya digestion yayo ndikoragwo i njega watukania te drinks na irio digestion ni thia igatuika affected. Koguo ona kiroko utukagira ati wathie kuria cabaci na cai hatiri undu ureka gutiri undu ureka ni ukuigua ni wahuna no ni mathina ureikirira thiini wa mwiri hau handu kai ni hatirike kai kuri andu ingi muno by the way ingi makira hau ri reke njuge ndagia 15% na nikio tugiria atiriri we are dealing with new start kiambiriria ama mwambiririo mweru tondu hau thutha nduroiri na Ngai ugite atiriri aria riria utoiri ni ndaunire maitho no utono wamenya ri ucoke uthi na mbere na kuhuthira maitho gwika maundu maria matagirire ri mwiri waku he handu ugakinyana no ugakurehera thina na ni uga demand riu kiria wageregete kuria ri riu nikio gigukuforce urie yes good tukinyi hau tondu thaa kenda ni yakinya yes na ndiukana wona uria mathaa mathiaga na arua ni mahiuha macio riu ngwenda ukorwo ni weka ati ni wanuti twaririria ohoro wa nutrition umuthi twaririria nutrition ika so ngayenda wiki iri ingi twacemanie tugucithie uguo okahora nginya tukorwo ni twari nginya tunine ciothe ena mundu rauga shohi ambia daktari asanti I've learned a lot thank you very good rauga ati tamwire ni atukenia na ni atuongerera mataro mau no mwire aga athie na mbere na guturirikanagia indi ciothe aroria kana ni tugacokera tabarira eno tugacemania nake muthenya otawa muthi next week yes tutapatana the same witikire tutukugiora uguo tuhe atire na thina nigetha ona ithu tukiuhigire ku no kinya tuhigie andu yes riu mundu ngienda gugucerera guka ni njui ni murigitanaga nginya maundu mangi nutrition ingi na maundu mangi maiki mathina mamirimu mingi ni njui ni umaroraga na no moke na mundu hiyo no korwo ugitwaranaga thabari kau ka mundu murwaru na nginya agikihone mundu ngienda gukorwo agigucerera tucokerere haria wonekaga o ringi na namba utigirire ni watucokerera o ringi ni sawa thengiu muthikiriria ni gukorwo hamwe nanie ndagika icio twakorwo tukiaraniria na ndaigua he mundu wakena na ni ndaigua ni ndakena ni kuigua andu ni maroria ciuria ni kumanisha ni meguguthikagiriria ndakena muno ungienda gutuona ungienda more advice kana mataro maingi na thiini wa nundu wa mirimu tofauti twi Nairobi nyumba itagwo Nasiko Chambers twitaga Journey Wellness wakinya Nasiko Chambers hena namba ya thimu no utuhurire namba ya thimu njugire ni 0722 405 302 jokere ringi 0722 405 302 ndakena muno ni undu wa ukorwo hamwe na ini na mathaa macio yes nderwo ngwire atiriri mundu anjira tell daktari we've enjoyed the lesson yes mwambie tunamngojea tena asikose kuwahi
asante kabisa. So andu ni akenu muno and ndamenya kwanja riu maundu maria mathiaga uguo magakorwo ni mathitura mundu ri ni mega tondu ona ni wambagiriria riu gwiciria by the way ni ndiraria muno akakiki ndeto icio ciothe. So ithuĩ twakena muno ndagĩtarĩ. Ona ndakena muno. God bless you. Gena muthenya mwega. Okay, you too. Na wathiĩ kũrĩa kwa gwĩtagwo Johnny Wellness ũthiĩ ũmageithie muno. Nĩngũmageithia. Have a great day. And you too. Thank you so much. Thank you sana daktari. Thank you. Okay, bye. Good. Acio tuma nake etagwo Dr. Miriam. We tuma nake muthenya wa mũthĩ. Ĩno waigua ho. Atĩ kũrĩa mũno kwĩhũnĩrĩria Ngai. Yo, na nĩguo tũrĩire gũkũ Ngai. Woi. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra *811 *446#. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika. Unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Juu wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra *811 *446#. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCB license number PG 0001082. Kwamũkĩra ndau thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra *811 *345#. Roi, hai. Hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako hero. Ngoja kidogo hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu hero. Mimi nashika simu yako. Kwamũkĩra ndau thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra *811 *345#. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
oinyuare amwehokeirwo rũruwe mũtikana rathime mwĩtigĩirie waya gũkaũrwo ihũra nĩ Ngai kena Ngai rĩrĩa mũkũrathima arĩa othe inyumarerwo nĩ Ngai marĩa nini na nene marathimei mũtarĩ na ũiru wa ngoro Israeli shugoishi Yei mugatungate Ngai wanyu Nodi kwenda muthie hanene muno Kena Ngai rĩrĩa mũkũrathima arĩa othe inyumarerwo nĩ Ngai marĩa nini na nene marathimei mũtarĩ na ũiru wa ngoro kĩrĩa gĩatũma njarie ũhoro ũyũ nĩ tondũ kwĩna ngũrĩrĩ werũ-inĩ iracaya na ruo ikagirĩka na nĩ ruo rũrĩa magaithĩirio kena Ngai rĩrĩa mũkũrathima arĩa othe inyumarerwo nĩ Ngai marĩa nini na nene marathimei mũtarĩ na ũiru wa ngoro gĩrĩkia Ngai wakwa ngwenda ũmenye irĩ kũraihu mũno noroi ũngĩkanjĩokera rũru ndeithie nĩnĩnga marathima itetigĩire kena Ngai rĩrĩa mũkũrathima arĩa othe inyumarerwo nĩ Ngai marĩa nini na nene marathimei mũtarĩ na ũiru wa ngoro kena Ngai rĩrĩa mũkũrathima arĩa othe inyumarerwo nĩ Ngai marĩa nini na nene marathimei mũtarĩ na ũiru wa ngoro Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno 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 rũinĩtwo nĩ Reverend kana Evangelist Bernard Gatuthu rwĩmbo rwĩtagwo rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ rwĩmbo rwĩtagwo reke huhe karumbeta rwĩmbo rũthaka mũno rwatũkinyĩria thaa ici rĩu thaa ici rĩ thaa kenda ina ndagĩka 11 ũguo nĩ kwa Inooro thengio mũno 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 oh yes ndenda rĩu ngũririkanie ũhoro wa mbia ici cia kũrĩa gwa cheza dina bia na ndenda gũkorwo tũkĩheana reke tũheane ngiri ya mbere ithaa rĩrĩ ikiuga nĩ kwĩhanda thaa cigana ikiuga nĩ kwĩhanda thaa kenda na nuthu tũkorwo tũkĩnengerana ciringi ngiri ĩmwe na kĩrĩa ũrabatara gũkorwo gĩka nĩ kũingĩra kũrĩa gwa star 779 hash star 779 hash wona waingĩra kũrĩa gwa cheza ũgacagũra cheza box wacagũra cheza box ũgathiĩ hau ũgacagũra kĩndũ gĩgwĩtwo cheza box ũgacagũra kaboxi gaku hau wona wacagũra kaboxi gaku ũgatigĩrĩra nĩ wagĩkĩra pin yaku kũrĩa nĩ ũrehotanĩra kũrĩa gwa cheza box nĩ ũrehotanĩra na niĩ nĩ ndĩrakũnengereria bonus na bonus ĩrĩa ndĩnayo haha ngũnengeretwo 10,000 koguo no ndigĩtie mbeca cigana ona iria ndenda gũkorwo ngĩkũnengereria star 779 hash star 779 hash wĩna ndagĩka cigana 17 kamũira thaa kenda na nuthu ĩkinyĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩnengereria mũhotani ũngĩ ũmwe na ngwĩrire nĩ raithi mũno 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 in fact by the way tondũ nĩ hĩndĩ wokĩra rĩ njĩtĩkĩria ngũtware mũtaratara ũyũ wa star 77 kahora nginya ũnyite ndĩrenda ũthiĩ thimũ yaku harĩa wĩkagĩrĩra namba harĩa ũhũragĩra rĩ ndĩrenda ũhihinye star
uhinye 7 na 9 na hash star 779 hash coke uhure nona kau gakuhura igugutwara imwe kwa imwe nginya portal-ini ni ugukora angĩkorwo nĩ rĩaku rĩa mbere ndũrĩ wathaka rĩngĩ nĩ gũgũtwarithia ĩkũrie station-inĩ ĩrĩkũ na tondũ waigua ndeto ĩno kwa Inoro rĩ ndũgwĩkĩra number 2 number 2 nĩyo Inoro hau wekĩra rĩ wahingũra rĩ ĩgũtware nginya handũ hena ũgũkora Cheza Box Cheza Aviator na Cheza Sports niĩ ndĩrenda ũcagũre ĩyo 1 nĩyo Cheza Box ũtũme weka ũguo wa sendi wandĩka wanu na wa sendi ĩrakũhingũrĩra tu box tũna hena box 1 hena box 2 hena box 3 na hena box 4 wecagũra ka box kamwe kũringana na ũrĩa ngoro yaku ĩrakwĩra ndakwĩra ũguo nĩkĩ nĩ tondũ rĩrĩ o ũrĩa tu box tũu nĩ tũna but twĩrĩ twĩna mbia na twĩrĩ tũtirĩ ndukana ũranyita twĩrĩ twĩna mbeca twĩrĩ tũtirĩ so we ũgũthiĩ hau ũhinye star 779 hash twanyitana nginya hau star 779 hash igutware handu hena Cheza Box Cheza Aviator na Cheza Sports ucagure ki Cheza Box niyo ya mbere nĩ njũĩ nĩguo reka thaa ici ndĩrakwĩra ũguo nĩ tondũ we ũreka ũguo werĩ we no ũkorwo nĩwe tũkũnengereria mbia Ngai nĩ endete mũno mũndũ na wĩtĩkio na mũndũ wĩtĩkĩtie wahinya star 779 hash nĩ wathiĩ gwa Cheza Box nĩ wacagũra ka box gaku ũririkane tu box tũu nĩ tũna twĩrĩ twĩna mbeca twĩrĩ tũtirĩ cagũra gaku na wĩkĩre pini yaku kũu nĩ ũkũhotana kũu gwa Cheza Box kana wage kũhotana maũndũ nĩ merĩ no niĩ mwena ũyũ rĩ ndĩna bonus yaku niĩ mwena ũyũ ndĩna kĩ ndĩna bonus yaku nĩyo nĩyo ndĩrenda mũno ngũnengererie ĩgũtindĩke maũndũ maikare wega rĩu nĩwe wĩkũhũra ndĩrenda twĩtanĩre mbeca ici kiuga nĩ kwĩhanda thaa 9 na ndagĩka 30 gũkũ nĩ kwa Inoro wĩna ndagĩka 15 cia kũingĩra gwa star 779 hash Matuko-inĩ marĩa matene
Oh yes, rebaro reine tuone bodo to mware wa king baro etagwonero horia. Yes, ucio woniro ni Isaia hindi ria rebaro wega muno. Rebaro thaka muno atutwarithia very nice. Roge tukinyiria wega riu thaici ni tha kenda ina ndagika 22. Tha kenda ina ndagika 22 riu twatigaria ndagika 8. Korwo tukineana mbeca kuria gwa cheza shiringi 1000 ne ndenda nyambe ngorwo ngikunengereria nigetha ona we wikarite oro hau wi haria hothe uri wikare umenye ati yes Ngai ni anengeranaga indo *779#. Yes, ndiakuririkania to ndramenya no hindi wokira ringi ndumenyete ni atia *779#. Wona wathie haria ha cheza urathie ugacagura ka box gaku hau hacheza box na wona wacagura ka box gaku wega ugakira pin yaku ugacoka ugageterera ni tondu message irokoro hau kana ni wahotana kandu unahotana ndukamake niki ni tondu mwena uyu wakwa naguo ri nengeretwo kindu gigwitwoki nengeretwo bonus tariu ndenda kunengera na 1000 orori wikiuga ni kwihanda na ndithu Rwibaro rwa mundu gwitwo Bethe wa John rugithira ri ngoronge nengera na 1000 bata no ukorwo ritwa riaku ni ukuingirita nario kuria gwa *779#. All what to Ando
Oh yes, rwimbo ruthaka muno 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 akohe rwimbo nyendete nie. Rwimbo rũu nĩ rwa mahoya na mahoya marĩa mũtumia ũyũ gwĩtwo Reverend Bethi wa John akoragwo akĩhoya ũcemania na Ngai o rĩngĩ kamwĩra Jehova ndakũhoya tu narĩ korwo kwahotekana narĩ korwo tu kwahotekana ngorwo atĩ nĩ tũgũcemania nawe o rito rĩngĩ rĩmwe. You can imagine. Oh yes, nĩngwĩrire ikĩhanda thaa kenda na nuthu nĩ tũgũkorwo tũgĩcaria mũhotani nĩguo ndĩrenda gwĩka ndio nataka kufanya. Yes, ndĩrenda gwĩta mũndũ gwĩtwo Marion W. Kafiro. Marion W. wa Gabiro. Uyu kwanja macini already nĩ mũnengereire indo ciake. Marion agĩkorwo wĩyo nĩ tafadhali. Marion W. Kafiro. Uyu ena indo ciake already. Asa Marion ndũgeke ũguo. Marion W. Kafiro. Marion W. Gafiro. Huyu indo ciake enacio as we speak. Tukionekana ni egũkĩoya thimũ. Yes, Marion W. Kafiro. Onekana ni egũtũigua. Marion wa Kafiro. Kwerwo atia? Niona niĩ ndiĩ na ũru. Njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi. Na ndakũhũrĩra kuma kwa Inoro. Pole sana nĩ gũgũkĩria ndaigua uma toro. Rĩu rĩ nĩ ũkũingĩrĩte kwa cheza. Good. Rĩu no guo ngwendaga gũkũra ũngĩrora thimũ yaku nĩ ũkũrora rĩ. Ndagũikĩria 1,000. Yes, ndakwarahũra na irathimo icio cia Jehova. Amen. Na igũtindia o ũguo kũgũrũ kũu wokĩra nakuo rĩ. Amen. Gũgũtongoria nĩguo. Thank you. Wĩ mwena ũrĩkũ Marion witũ? Ndĩ Ruai. Ruai. Good. Rĩu we ũtinde ona mũnyaka ũcio Ngai akũrokeria. Amen. Na maũndũ magĩkorwo mega nĩguo. Thank you. Thank you very much. Good. Ũcĩtagwo Marion W. Kafiro. Oh yes, Marion wa Kafiro rĩ. Siemenda na yake. Yes, rĩu nĩ tũtigarĩtie draw ĩngĩ ĩmwe. Draw ĩno ndenda tũiguane nawe. Tũmĩke thaa kenda na ndagĩka 50. Ya kũrĩa gwa star 779 hash. Star 779 hash. Tũngĩiguana nawe. Tũiguane nawe wega ũnjĩre nĩ tũiguana ũũ nĩguo gũgũikara. Niĩ nĩ ndĩrenda tũmĩke harĩa na ndagĩka 50 nĩguo ndĩka nĩ ũranyita ũhoro ũcio ndĩrenda tũmĩke na ndagĩka 50 kĩrĩa niĩ ngwenda wĩke ndĩrenda o ũthiĩ oro harĩa ha star 779 hash ndamiuga kahoro ũguo nĩgetha we nawe ũgĩkorwo nĩ waingĩra hau na niĩ nĩgetha angĩkorwo nĩ ndoya thimũ cigana ona cia ahotani arĩa megũkorwo maingĩrĩte gũkũ gwake kwa Inoro na we wĩ ũmwe star 779 hash rĩkana wanyita ũhoro ũcio star 779 hash ndĩrenda tũnengerane mbeca ici ĩkiuga nĩ kwĩhanda thaa cigana tũiguithania thaa kenda na ndagĩka 50 ĩtigĩtie ndagĩka 10 gwĩtĩre mũhotani mũnengere indo ciake na ndĩrehoka nĩwe
twaiguithania aya rĩu we nĩwe kuo akorwo nĩ ũkũingĩra kũu ingĩra akorwo ndũkwenda kũingĩra rĩu nĩwe wĩ hau we nĩwe ũkũnjĩra ũrenda gũikara atĩa mũthamaki we nĩwe ũkũnjĩra ũrenda gũikara namna gani kama unataka kucheza kwa cheza box ama hautaki sasa hiyo ni wewe utanielezea mtu yangu sawa sawa rũmbũrũrũ nĩ rwa Dr. Paul nĩ rwa Professor Daktari Paul Mwangi wa Gĩbico rũmbũrũrũ rwĩtagwo rĩrĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ good morning mathĩna maingĩ mamwe madwari wagima wĩra na kwĩaga bũrũri no mbu na mbugĩrĩrio mũhinyanĩrĩrio na mwĩendo baba witũ wa igũrũ tũiguĩre tho tũhonokie ciaku onokie Ngai witũ tũrũgamie tũgweterere twagũthaitha Ngai ũtunyani ũragani kehanda gatagatĩ-inĩ mwathani gĩũke wĩonanie ũtũgarũre ũtũhonokie tũtũre nyũmba-inĩ yaku twagũthaitha tuonekanĩre tũkũyũkĩrie irathimo ciaku ũhonokie Ngai witũ tũrũgamie tũgweterere muoyo nĩ kũingĩte mĩciĩ mĩingĩ kahurunjũka ndigano ikaingĩha ciana igatigwo itarĩ mwene igate mwĩhoko twagũthaitha tũhonokie tũrũgamie tũhe hinya wa gũtorania mothe mathĩ nĩguo ngoma twehere Daudi agĩtorania ndamathia Nehemia kĩmũrũgamia Ethiterio kĩmwambararia twakũhoya tuonekanĩre ngoro citũ ihorere na citũrie kĩrĩgĩrĩro ũmũthĩ na rũciũ na mĩndĩ na mĩndĩ ciaku ũhonokie Ngai witũ tũrũgamie tũgweterere twagũthaitha Ngai nĩ thengiũ baba nĩ
gutuhe umenyo wa gutaraga andu makagia na ugi na magagutaukwo na gukumenya na njira njega. Ngai turokumagio na ndacokia ngatho kuri Jacob kana Jacob Studios ni wira mwega, urutani mwega na utarani mwega. Ngai tuli akurathimite na gukirie gikiro kiria giothe wiriragiria. Asante sana. Oh yes, rwitagwo muturire ni muritu runde rwa Professor Dr. Paul Mwangi wa Gibisho rwimbo rwega muno rwatukinyeria riu itigetie ndagika 8 ihande na ndagika 50 ni kuga riu wina ndagika 8 cia kuingira kuria gwa star 779 hash wina ndagika cigana 8 cia kuingira kuria gwa cheza na tukirikanire nawe twerana uraingira gwa cheza kuria gwa star 779 hash ndenda wingire o hau oro riu kuria gwa cheza ndenda wingire kwa cheza oro riu nigetha maundu maikare me sawa ndikane wanyita ndina ciringi 1000 nitwahe mundu gwitwo madamu retwo Miriam kana retwo ate madamu ucio ucio atwira ekuria rwai to Marioni W wa Kafiro Marion W Kafiro twamunegereria yake ngima riu kiria gitigarite niwe we nduri uramukira yaku ndenda ngunegereria yaku kiria gwikari ukuhe ndagika ici ingi 8 ona ni mugwanja riu itigarite uhihinye star 779 hash wona wahinya star 779 hash kiria gwika no kunjira ni wakingira waingira kou wathie kou ni ukuona andu andikitwo cheza box uhinya hau cheza box ego kuhingura box inya thini wa box icio inyari igire ciena mbia na igire itiri riu ugucagura na ngora yaku menye ndacagura eno ndirehoka niyo ina mbeca wahotana ni sawa waga kuhotana ni sawa niki tondu nie ndina ngiri ya kugwikira moral ndina ngiri ya gukugwikira moral ya gukwira thie na mbere na kuruta wira uriku star 779 hash yoka tucineane nawe in the next 6 minutes tukorwo twaneana mbeca ici nawe na mbeca ici tukuneana ri ni ciakue we mwenyewe niwe ndirenda cikinyire we mwenyewe niwe ndirenda ciki atia cikinyire tukae kuga ndinakwira ai ndakwira uguo nigetha riri mbeca icio ciamukire no ciamukire wega igatwe hamwe mundu wa Ngai ndakwira uguo nigetha uciamukire no ciamukire wega kuria gwa star 779 hash no kora ina rwimbo ta beni githaero uru no ni wendera hinya star 779 hash derara na geci ciongona ihana ria ndana gatene Ngai nginyukithie ikinya ringi ngikura kuria irathimo ciakwa turaga nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ gekora gatwara ndiumĩte harĩa ndĩ Ngai nginyũkithie ikinya rĩngĩ ndikanagio na andũ arĩa arathime mĩaka yakwa no ĩratirũka ciana ciakwa ikaraiharaiha Ngai nginyũkithie ikinya rĩngĩ makĩraiha ndaihĩria irathimo turaga nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ ngakora ndiumĩte harĩa ndĩ Ngai nginyũkithie ikinya rĩngĩ ndikanagio na andũ arĩa arathime gukira tene na nĩwe atũmĩte menywo nĩ andũ Ngai nginyũkithie
Menyithania irathimo Menyithania Tugaga nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ Gekora Gakora ndiumĩte harĩa ndĩ Ngũthiĩrie Ngai nginyũkithie ikinya rĩngĩ Gĩtanagio na andũ arĩa arathime Ndĩna arata aingĩ gũkĩra tene Na nĩwe ũtũmĩte baba moke Ngai nginyũkithie ikinya rĩngĩ Magĩũka mokage na irathimo Tugaga nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ Gakora ndiumĩte harĩa ndĩ Ngai nginyũkithie ikinya rĩngĩ Gĩtanagio na andũ arĩa arathime Ndorete igũrũ Marona nohote kũmateithia Ngai nginyũkithie ikinya rĩngĩ Ũguo maranyona gũtuĩke guo Tugaga nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ Gakora ndiumĩte harĩa ndĩ Ngai nginyũkithie ikinya rĩngĩ Gĩtanagio na andũ arĩa arathime Haranogia Nĩndĩrenda gũthiĩ hau hangĩ Ngai nginyũkithie ikinya rĩngĩ Hau hangĩ nĩho irathimo irĩ Tugaga nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ Gakora ndiumĩte harĩa ndĩ Ngai nginyũkithie ikinya rĩngĩ Gĩtanagio na andũ arĩa arathime Oh yes. Ndenda tukorwo tugicaria muhotani ni muhotani de na bata nake nie. Leo niki na yambiriria ni mambo gani hii bwana inatafuta. Ya. Thimå nä arehe thä na no kä rä a ngwä karä muhotani å gwä two Julius Mwangi Karuri yambä rä irie na 0727 karä kana 99 nä we ndacagå ra ndagå ikä ria ngiri yaku må thuri å rotinda wega tinde wega tondå rä u rä ngå gä ka atä a rä u ni na nä yo ä yo nä yakä rehe thä na nä yarehega problem nä yathiä å guo nä yarehega problem imeanza maneno yambĩrĩria rĩrĩ thimũ rĩmwe nĩ thiaga ĩkanyitĩka ĩgakorwo nĩ yahana ta ĩrambĩrĩria maũndũ mayo no rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ nĩ kumĩra njerekeire gũkorwo ngiumĩra nĩ kumĩra njerekeire gwĩka njerekeire kumĩra
kũringa. Ocio tumwitaga muheco gwitwo Lucy N Wanjohi na geithike muno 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 asalimike sana ikujirite ndimugeithirie mushmuo gwitwo HSC OGW murithi wa Kang'ara ni njui ni akigeithika akujirite ndimugeithie muno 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 ari kuria kwa wa magana ikujirite fikisha hizo salamu riu thaa ciakwa nĩ ciathira ici nĩ thaa 9:55 nĩngakwendithĩria mũthenya mwega wĩhũirwo nĩ irathimo cia Ngai ũtinde wega Ngai akũrathime agwĩke wega na kũrĩa guothe ũrĩthiĩ ũmũthĩ Jehova akwende na agwĩke wega rĩu rĩ niĩ nĩ tũkonana nawe rũciũ kĩroko gĩa tene kĩroko gĩa tene no ithuĩ tũrokaga tene tutiendete gũcererwo tupatane kesho asubuhi. God be with you na ushinde vizuri kuria uthie kumathari Ngai ni ahingure njira kana wanyita uhoro ucio kuria guothe uguthie kumatha Ngai ahingure njira na maundu maikare wega ndakwendithĩria muthenya mwega uyu ni irathimo cia Ngai na utinde wega na Ngai nake akuonekanire mbere maundu-ini maku mothe sawa sawa so gĩa na muthenya mwega. God bless you. Sawa sawa mtu yangu tiri ati undu ungi ndakuhoera ukinye uria guthiaga wike maundu maria mothe gwika na umeke me marathime na maumithio makorwo mena umithio mwega wa irathimo cia Ngai sawa sawa. So good day, God bless you, have a good day.
getige gwitigera tagetige gwitanga unduria wendete wike nakio owihokete Ngai ucoke weterere utekwirigithania ihinda ria Ngai narĩo rĩkinye wĩgĩre kĩndũ gĩaku oya nĩũkũheo mathawe nĩũkuona ringaringa ũhingũrĩrwo kahinda rĩgũiru nyoni itirĩmaga ona itiandaga na itirĩciaga kĩndũ gĩa kũrĩa wĩ bata kwĩ nyoni Ngai arĩ njĩra nyingĩ akĩrathima andũ ake tũmĩire Jakubu thengece igũrũ conorithie Labani nowe watĩithirie mũrũ wa Jonathani Mephibosethu akĩrutwo Lodiba ĩage na thamaki oya nĩũkũheo mathawe nĩũkuona taringaringa ũhingũrĩrwo kahinda rĩgũiru nyoni itirĩmaga ona itiandaga na itirĩciaga kĩndũ gĩa kũrĩa wĩ bata kwĩ nyoni getige gwĩtaka ciatake iratone cia kwanzu wĩhumbe cia gĩkomba na wĩtĩkio mũthĩ waku nĩũroka ta wĩhake maguta Ngai akũhumbe riri ũcokio gĩbĩba ta Esiteri mamenye wĩ wa Ngai oya nĩũkũheo mathawe nĩũkuona taringaringa ũhingũrĩrwo kahinda rĩgũiru nyoni itirĩmaga ona itiandaga na itirĩciaga kĩndũ gĩa kũrĩa wĩ bata kwĩ nyoni ng'aragu ndĩrĩmwago andũ aitũ na mwamĩona yatũmirie atumia marĩe mwana mũgima tarĩ thithi ihoya rĩakwa mothe nĩ Ngai atũrathime tũtikae gũtuĩka njararũĩ Ngai witũ gĩtũigue oya nĩũkũheo mathawe nĩũkuona taringaringa ũhingũrĩrwo kahinda rĩgũiru nyoni itirĩmaga ona itiandaga itirĩciaga kĩndũ gĩa kũrĩa wĩ bata kwĩ nyoni oya nĩũkũheo mathawe nĩũkuona taringaringa ũhingũrĩrwo ĩma Ngai ndarĩ wĩiru hoya nĩũkũheo Father Mbuyu getige gwĩtanga rwatũkinyire bega ciendete bega thaa 10 cia rũcinĩ TBT Thursday. A very good morning to you muthikiriria wa Inoro FM harĩ hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Thereruka rũcinĩ rwega. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wanyu tũtũrũgie ithaa nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya. Inoro Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus rwa next rise thimũ-inĩ yaku taskiza tune hora star 811 star 447 hash. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Oh, welcome, welcome on. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu.
kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus rwa Next Rise thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 447 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. thĩna na gacoka kandeithia na maũndũ maciekĩte nĩgue gocirie marĩa hĩtũkĩire niĩ ndikamona rĩngĩ njĩra ĩno ngerete ti ya mũthiũrũrũko nĩ njĩra nũngarũ na Ngai hamwe na niĩ nĩguo thĩna wa ira ndũkanathĩnie rũciũ. O mbere Jehova Ngai atanomba mũndũ ambĩte kũmba indo iria ciothe muonaga thĩ, koguo kĩrĩa bataraga mũtũrĩre-inĩ kĩombĩtwo itanombwo na nĩ niĩ gĩetereire marĩa hĩtũkĩire niĩ ndikamona rĩngĩ njĩra ĩno ngerete ti ya mũthiũrũrũko nĩ njĩra nũngarũ na Ngai hamwe na niĩ nĩguo thĩna wa ira ndũkanathĩnie rũciũ. Jehova nĩ mĩkinyanĩru gũtirĩ ũndũ mũkoragĩrĩra inai o thĩna wakwa kũrĩ ũrĩa ndĩtangaga ona nĩoĩ marĩa ndigĩtie kũgerera marĩa hĩtũkĩire niĩ ndikamona rĩngĩ njĩra ĩno ngerete ti ya mũthiũrũrũko nĩ njĩra nũngarũ na Ngai hamwe na niĩ nĩguo thĩna wa ira ndũkanathĩnie rũciũ. Kĩario igire tũriganĩrwo nĩ maũndũ matene marĩa mahĩtũku tũcũthĩrĩrie mbere tuone mangĩ merũ nĩamu Ngai ti wa gũcokacoka thutha marĩa hĩtũkĩire niĩ ndikamona rĩngĩ njĩra ĩno ngerete ti ya mũthiũrũrũko nĩ njĩra nũngarũ na Ngai hamwe na niĩ nĩguo thĩna wa ira ndũkanathĩnie rũciũ. Akoroira nĩ ũranyonete ndarũkĩirwo rũciũ nĩ nĩũkona na thuti ya gũtica tondũ wa gwĩtĩkia rũciũ rwakwa nĩ rwega na harĩa ndahĩtũka ndicokaga rĩngĩ marĩa hĩtũkĩire niĩ ndikamona rĩngĩ njĩra ĩno ngerete ti ya mũthiũrũrũko nĩ njĩra nũngarũ na Ngai hamwe na niĩ nĩguo thĩna wa ira ndũkanathĩnie rũciũ. Ngai ũrĩa ũrutaga mũthĩni gĩthũnũ-inĩ akamũhe
muciĩ na kamwĩhera igweta ona korwo mũthĩ no nyono itarĩ kĩene mĩbango yake no mĩthaka igũrũ rĩakwa marĩa ĩtũkĩire niĩ ndikamona rĩngĩ njĩra ĩno ngerete ti ya mũthiũrũrũko nĩ njĩrano ngaru na Ngai e hamwe naniĩ nĩguo thĩna wa ira ndũkanathĩnie rũciũ. Nginya ciaku nĩ indo ihananaga ciaku iria njĩra igĩũka gĩaku kĩrĩa ona ng'ania na takĩo marĩa ĩtũkĩire niĩ ndikamona rĩngĩ njĩra ĩno ngerete ti ya mũthiũrũrũko nĩ njĩra nũngaru na Ngai e hamwe naniĩ nĩguo thĩna wa ira ndũkanathĩnie rũciũ. Mũruti wa wĩra tungatote kũnoga tondũ guoretwo mũthĩ tiguo getwo rũciũ no ta ibu ciarĩa rithomo gũteithia kinye Ngai wa mwandĩkwe kũmũtua mwandĩkani marĩa ĩtũkĩire niĩ ndikamona rĩngĩ njĩra ĩno ngerete ti ya mũthiũrũrũko nĩ njĩra nũngaru na Ngai e hamwe naniĩ nĩguo thĩna wa ira ndũkanathĩnie rũciũ. Asante sana mwigai wa Njoroge rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo rwega rũgĩtũhingũrĩra tabarĩra ya thererũka TBT Thursday marĩa hetũkĩire niĩ ndikamona rĩngĩ njĩra ĩno ngerete ti njĩra ya mũthiũrũrũko nĩ ndĩramenya nĩ kumĩra wega-inĩ wa mwathani rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo rwega onawe njĩra ĩyo gerete ti ya mũthiũrũrũko nĩ twarega gũikaraga handũ hamwe tutagũthiĩ handũ hangĩ atĩ warora mũtũrĩre waku ũkona ta ũthiũrũrũkaga handũ hamwe ta ũkagĩra tu okĩra ũgetha gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na rũciũ ũgeka ũguo na rũu rũngĩ ũgeka ũguo aca njĩra ĩno tũgerete ti ya mũthiũrũrũko nĩ ũndũ wa tha cia Kristo nĩ tũĩ nĩ tũkumĩrĩra handũ na to handũ tu nĩ tũkumĩrĩra handũ hega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia yacu. Karibu sana mũthikĩrĩria wa Inooro harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa tabarĩra ya thererũka rũcinĩ rũrũ rwega maũndũ nĩ maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie ndĩna ma rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ gũkiuga nĩ gũtuke nĩ tũgũkorwo tũiguĩte kuma igũrũ Ngai nĩ egũtwarĩria Ngai nĩ ekwarĩria ngoro citũ Ngai nĩ ekwarĩria cioneki citũ oro rĩngĩ Ngai nĩ egũtwarĩria na nĩ egũtwĩka wega thĩinĩ wa Kristo Jesu amu twaroka nja-inĩ ciake twaroka kwambanĩria nake nĩ mwĩhokeku nake nĩ mũthingu nake nĩ mũtugi nĩ egũtwĩka wega rwĩmbo ruothe ũngĩenda ngũthakĩre no kunyandĩkĩra kwĩtũkĩra kũrĩa mwena wa 22989 ona wanyandĩkĩra nĩ gũkorwo ngĩona rĩndĩkithia rĩaku na to ũguo tu kũrĩa mwena wa Facebook twĩ live na kũrĩa mwena wa YouTube ona kũu no ngũkorwo ngĩona ndũmĩrĩri na rĩendekithia rĩaku sawa gĩũke tũgoce wa theru rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkũririkanagia atĩ niĩ mwarĩ wanyu tũ nĩ ndoka na ndinoka moko matheri ndoka na mbeca ciringi 5,000 kũrĩ mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa wona weka atĩa wona waingĩra kũrĩa mwena wa cheza ũrahihinya star 779 hash ũkahihinya star 779 hash wahihinya hau igũgũtwara handũ hena cheza box cheza aviator cheza sport ithuĩ andũ a rũcinĩ tũraiga cheza box nĩgetha wĩcagũrĩre o box iria ũgũkorwo ũkĩenda rũcinĩ rũrũ rwega na koguo ũkũhihinya cheza box kumagia hau no wega ũkĩoya ka box karĩa ũraiguithĩka kena indo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wona weka ũguo macio mangĩndigĩra mũikĩhanda wega wamwĩre ciandĩte wega thaa 11 nĩ gũkorwo ngĩrekereria mũhotani wa mbere sawa yes wamwĩre ciandĩte wega thaa 11
nigukorwo ngirekereria muhotani wa mbere na turu ni warahuka ndarahuka ri aya mahana tuhana mwathani witu Tidoka kiugo-inĩ kĩarĩa theru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria matia rũgendo matitiganagĩria aya matiũĩ gũtiganĩria matia rũgendo matitiganagĩria aya mahana mwathani wao mahana mothe aya matiũĩ kũhotwo nĩ Ngai aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ Ngai ciao ciaragia ciugo theru moigago rĩa Ngai arenda kugwo aya matirĩ ũhinga kana muku ngoro ciao itherete ta riũa meciria mao maiyũrĩte ũthingu aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna meciria mao maiyũrĩte ũthingu aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna aya mahana mwathani wao mathure kũna aya matiũĩ kũhotwo nĩ Ngai aya matiũĩ kũhotwo nĩ Ngai mĩtugo yao nĩ mĩthuranĩre matirĩ oru mahana ndutura matuĩrie wega na nĩ ogĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ tuĩria wone matingĩheneka kana matahwo mahana Jesu ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai matirĩ ũiguithanio na mehia ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai matirĩ ũiguithanio na mehia mahana Jesu mahana mwathani wao matungataga na ngoro theru matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao meriragĩria kũgocithia Ngai wendo wao tũmaga marũgame yendi muoyo aya menda Ngai nake nĩakenagio mũno nĩo yendi muoyo aya menda Ngai nake nĩakenagio mũno nĩo aya
aya mahana Jesu, aya merugurwa mugambo wakwa mahana Jesu, aya matiui kuhotwo ni taki, aya ni moe uri umanyitite guoko ni Ngai mwene hinya wothe, aya ni moe uri umanyitite guoko hoka ni bara ndari ahotwo, aya ni moe uri umanyitite guoko aragiria iria rikaigua, akaririe gikuo gikaigua, akaririe irima igatoha cia muigua, aya matiwe kuhoto ni kuga atia. Riburu kamuno makiria rwa Anastasia rugutukinyirie wega ciendete wega thaa 10 na dakika 18 mutabuni wa Ino FM tugitheruka rucini ruru rwega ni jitagwo wakiro wanyu to TBT Thursday tuoka kwambiriria na Ngai, tuoka kwira mwathani nyita givara kia muthenya wa umuthi mweru muno makiri watu negereria ndu watha ciaku na ni ndu wa wendo waku kiria tungika no gukunegereria muthenya uyu onawe tukwire twarana hamwe na ithui maundu-ini maitu mothe Ngai ni twakwihokera kumagia ndagika ino vava mwega na muthingu na mutheru itikira guthi hamwe na ithui tutingihota, ithui no turemwo, tutiuwe ithaa ringi rigukorwo rihana atia, no we utuire tori uturaga we gutari mundu ungikuthimira muigana wa matuko maku, we ni uwire gugutuka tohoye gutuke thayo thiini wa Kristo Jesu. Karibu sana guko kwa Inoro, agikoroniria kuria mbere kuingira mwana witu ni urabatara ciringi 5,000 amumuthi twina ciringi 5,000 ithaa ria mbere, ciringi 5,000 ithaa ria keri, na bonus itiganite urabatara kuya thimu yaku uhihinye *779# ni undu muhuthu muno makiria, uroya thimu yaku kahinya *779# ugacoka ugacagura haria wona wahinya *779# igutwara handu handikitwo cheza box, cheza aviator, cheza sport, na tondu guku ni gwatheruka ni ngukwira ucagure cheza box, sawa sawa, cheza box ugacoka ugapick namba oyo the gatagati gatuthanduku tu ukigirwo hau we gathanduku kamwe, wacoka we gathanduku kamwe we ohorere, macio mangi ni makwa ni gugiuka nigetha ndore machini ya negera ari muhotani witu wa muthenya wa umuthi ciringi 5,000 mwana witu ni igwetereire makirimo uguo tuna bonus ya ciringi 1,000 koguo we niwe kumenya urenda gukorwo wiha muthenya wa umuthi ugwati munene no kwaga kugeria ungingira hau rita rimwe maita meri ndeto no ikorwo ijega muno makiria gikorwo niria kuria mbere gukigwa horo uyu ukuhinya *779# gutwara ucagure radio irio ukwenda ugucagura Inoro ucoke uthi hau hatches a box na ndeto ikorwo ndeto thaka muno makiria. Ruboro ria ndenda rututeithiririe hari guthie mbere-ini ya Ngai na mahoya rucini rwa muthenya wa umuthi, nituwe kwi Ngai nyingi cia na horo, nituwe kwi Ngai nyingi cia na miriro, no Ngai cia ndagoni ciunikaga na tucunje cia kuigua Ngai. Ngai cia mbali nĩ ciamenyire niwe muthamaki, rĩrĩa mwarĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene, anabii othe a Baali ũkĩmatinia mĩtwe. Nĩmĩonaga rĩkũ ĩkĩigananio we
matahire ithandũkũ rĩa maathani makĩrĩtwara hema-inĩ ciao makĩrĩiga kũrĩa ngai cia ndagoni ciakomaga ngai cia ndagoni ciaunĩkangire icunjĩ nĩguo Nebukadineza ethondekeire mũhianano wake agĩatha nduma ũinamĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio mĩaka mũgwanja rĩire nyekio ta nyamũ nĩwe kaĩ ũrĩa mũnene Kayoyo tutungataga nĩ Ngai ũtahananagio ũhoti wake nĩ mũnene mũno nĩ Ngai unangaga ndaimono ciothe na hinya mũnene mahinya mothe makwangoma makaunĩkanga nĩ kwanĩrĩra nĩkũria mũnjokerie nĩ Ngai ĩrĩkũ ĩyo ngai cia ndagoni ciunĩkangaga icunjĩ nĩ Ngai ĩrĩkũ ĩyo mũthamaki mwega ĩngĩigananio nawe ona nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio Ngai ũngĩkũgĩthĩra hinya ngai cia mbari nĩ ciamenyire nĩwe mũthamaki rĩrĩa mwarĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene anabii othe a mbari ũkĩmatinia mĩtwe gũtirĩ ngai cia ndagoni ciaigirwo harĩ ithandũkũ rĩaku rĩarĩ
na tondu wewe ngai utathakagwo nawe ikigwa ikiunĩkanga nĩ ngai ĩrĩkũ ĩyo ĩngĩrũgamia nĩgetha ĩrũe nawe nĩkĩ kĩu mwathani kĩngĩrũgama gĩkũgĩtĩre hinya mũthamaki mwega na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa Inoro harĩa hothe ũrĩ ndoka gũkũririkania atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai witũ hinya ndoka gũkũririkania atĩ gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte hinya wa Ngai witũ angĩkorwo wokĩra ũkaigua ngoro yaku ĩcũcangĩkĩte angĩkorwo wokĩra wĩinamĩte ngoro angĩkorwo wokĩra na riboti cia ndagĩtarĩ ona angĩkorwo wokĩra na kũigua ta waharire mũno makĩria kana ta wacokire thutha mũno makĩria ndoka gũkũririkania nĩ kũrĩ hinya ũtoragwo nĩ hinya nĩ kũrĩ Ngai tũngĩhoka ũcio mahinya ona marĩa merĩkanaga mamũiguaga makora ihenya ithandũkũ rĩa maathani nĩkĩ kĩu makĩrĩtwa nĩ Ngai ĩrĩkũ ĩyo nĩ ciao makĩrĩiga kũrĩa ngai cia ndagoni ciakomaga ngai cia ndagoni ciaunĩkangire icu nĩguo Asante sana Charles Wachira rũbũrũtha kamuno makĩria rũbũrũ wega ngai cia ndagoni ciaunĩkangaga tũcunjĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngai ciothe cia ndagoni ciĩrũgamĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa na waku iroinũkanga tũcunjĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu ciendete wega thaa 10:30 twambe tũkũmenyithie mathaa thutha ũcio gũtwara kũrĩa gwa cheza tũcoke tũkĩhoe tũgĩtigĩra atĩ mũthenya witũ nĩ wakorwo tũkĩũneana mbere-inĩ ya ithe witũ mwithu tũtingĩhota aca ithuĩ tũtingĩhota thacigana ici Thione Inoro FM rura mukiro memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM_official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Muciĩ wa Tuginotana nĩ muciĩ wa Tuginotana gũkũ Inoro FM magatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka na ũhoro mwega ndoka ngũkuire ũhoro wa atĩ no ngũnengererie ciringi 5,000 angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra tu kũingĩra mwana witũ angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria nĩ ũramenya mweri harĩa ũkĩrĩ no ũrabatara 5,000 ũguo kana 5,000 no igũteithia handũ ni ndoka gũkũnengereria 5,000 no wĩkĩre maguta ma ngari 5,000 no wongerere ka rent angĩkorwo hihi gathĩna gaku nĩ ga rent kana ga school fees no wongerere 5,000 ona kana ga shopping ona kana no ũgũre ga fertilizer no wĩke kaũndũ na 5,000 cingĩingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku na ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mwana witũ tamaka nĩ kũrĩ na andũ mekwagwatĩra mbeca ici kũrĩ mũndũ kũinũkia ciringi 5,000 ĩnarĩ korwo nĩ wetu etikira na ũndũ wa wĩtĩkio kũhihinya *779# *779# wona wacagũra ũgũtwara wone handũ handĩkĩtwo cheza aviator cheza sport gũkũ gwathererũka tugaga cheza box koguo ũgũcagũra cheza box ĩcoke ĩgũtware thĩinĩ wa tũthandũkũ tũigana ũna ũcagũre gathandũkũ kamwe na thĩinĩ gatagatĩ wa tũthandũkũ tũu ũgũcagũra nĩ wega ngũmenyithia atĩ kamwe kena mbeca kamwe kena ciringi 5,000 rĩu ũngĩcagũra karĩa kena 5,000 mũnyaka nĩ kũrĩ we na itanehanda thaa 11 nĩ ngũkorwo ngĩetha mũhotani wa mbere wa ciringi 5,000 5,000 ira nĩ ũrathakĩte ndũnona ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ mũthenya ũngĩ wa kwĩhoka Ngai ona makĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu tũgũthengerera gĩtĩire kĩa Ngai na mahoya rũcinĩ rũrũ rwega ithuĩ tũtingĩhota aca tũtingĩhota ũndũ ona ũrĩkũ tũtingĩhota kwĩhe customer tũtingĩhota kwĩha favor na kwĩhe gwĩtĩkĩrĩka tũtingĩhota ithuĩ no twĩhokire Ngai na twamwĩhoka ehokeke tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũigua tha sawa
rucini rwa muthenya wa umuthi tukwira Ngai oya ithenya riaku thiini wa muturire itu we uraigua wina ihoyo ngitha turugamie mbere-ini ya Ngai no wega unyandikire kana witikanie hamwe nani tondu thiini wa thi ya kiroho gutiri kwanakorwo no horo wa kuraiha Ngai tuka tugukwira woya ithenya riaku woya ithenya riaku thiini wa miturire itu rucini ruru rwega woya ithenya riaku mawira-ini maitu woya ithenya riaku ihiko-ini citu woya ithenya riaku thiini wa ciana citu woya ithenya riaku maundu-ini maria mothe matukonie thiini wa Kristo Jesu wi Ngai mwega wi Ngai wiguaga no gacokia mahoya ni twagutia muno Ngai mwega Ngai muigua tha ni wega Ngai ni undu wa gutwarahura ni wega Ngai ni undu wa gukorwo wi hamwe na ithui kiroko kia muthenya wa umuthi tithero tha ciaku no tugi waku na wendo waku nicio cietwarahura rucini rwa muthenya wa umuthi mukira ngumo ngathori na gitio ciothe ni ciaku gutire Ngai tawe na gutikagia thengi ni gutuiguagira tha o kiroko thengi ni gutuheaga mihumo yaku ya muoyo o rucini ti kwagirira Ngai twagirire ona ti magongona tukurutĩire muthamaki mwega ona gutire ikiro tukinyaniirie muthamaki wa aria mari muoyo indi tha ciaku baba ikoragwo injigu o rucini nicio ciatwarahura amukira ngumo ngathori na gitio ciothe ni ciaku tuka mbere yaku gugucokeria ngatho ni tondu Ngai ni ututwikire Ngai mwega uithanithie hamwe na ithui ugatwarana hamwe na ithui ugatukinyithia nginya haha witagwo Ebenezeri ni ngatho muthamaki wa aria mari muoyo twagiuka gukuhoya Ngai gitumi tutingihota utari hamwe na ithui we niwe hinya witu we niwe uhoti witu twaguthaitha witikire guthii hamwe na ithui twaguthaitha witikire gutwarana hamwe na ithui thiini wa maundu maitu mothe muthamaki mwega tutire Ngai ungi tiga we muthamaki wa aria mari muoyo tutire Ngai ungi tungikaira ona kana tungitwarira mabata maitu muthamaki mwega ithui ni twagwitikirie na tugigucagura na tugikurumirira muthamaki wa aria mari muoyo igitikire gutuigwa rucini rwa muthenya wa umuthi tutegere gutu we otuire torio turaga thiini wa Kristo Jesu gatagati-ini gaitu muthamaki mwega gukiri na andu marahuka ngoro ciao cinditu baba witu gatagati-ini gaitu ni kuri na andu marahuka matigitwo ni endwa ao gatagati-ini gaitu kwina andu Ngai me thibitari-ini me itanda-ini cia thibitari awa othe turamaniana na kuri we undu umwe njui nawe Ngai ni ati wi Ngai utari wanyihanyihiru ni hinya undu umwe njui nawe Ngai ni ati baba ungitamburukia guoko gwaku mundu wothe wina thina wake ungikinya mwisho mutura muoyo igitikira kumaiguira tha aria metende-ini cia thibitari aria me mucii mwathani mena mirimu Ngai witu othe twamarehe na kuri we waragia na gikuo no karia na mirimu muthamaki mwega igitikire kumaiguira tha thiini wa Kristo Jesu hamwe na uguo Ngai witu aingi aitu na aria merungura mugambo wakwa ithe witu ni gukoretwo kwina thina wa meciria igwakorwo kwina njuragano cia family muthamaki mwega we nowe ungituteithia muthamaki wa aria mari muoyo we niwe ungiteithia ngoro citu na meciria maitu kwaga gukinya mwisho muthamaki mwega gitikire gucuthiriria uyu rathikiriria uyu ngoro yake inamite uyu wingihiirwo ni meciria uyu ureririria gukua makiri ma gutura muoyo awa itikira kumuthikiriria tu no mwike wega baba witu we niwe tuingatagira gikuo we niwe kunikaga kanua kambirira Ngai twiturire muoyo gitikire Jehova Ngai tu kuririkana aya maraigwa maingihirwo ni wingi wa meciria thiini wa Kristo Jesu tikira kuririkana aya matari mawira mwathani maririkane no meke wega kiugo giaku kirauga ni urirathimaga wira wa moko maho awa ungirathima ki orire matari na mawira muthamaki mwega tikira kumaigwa na kumeka wega thiini wa Kristo Jesu we Ngai mwagiriru we Ngai wiguaga no gacokie mahoya hamwe no guo Ngai mwega twaguthaitha tu itikira gutuhitha thakame-ini ya muruguo Jesu Kristo thiini wa maundu maria mothe tugwika muthenya wa umuthi tuhithe thakame-ini ya Jesu muthamaki mwega ni tuwe kiugo giaku ni kiama na kiratwira mucukani acangacangaga ta muruthi agietha wa gutambura inari korwo mioyo itu mwathani ndekomiona amu Ngai ni ukumihitha na kuri we baba witu
nä tå nä kå rä na andå aingä mwathani mangĩenda gũtũbangĩra o maũndũ marĩa moru. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na aingĩ mwathani mangĩenda o gũtwenjera marima mariku mwathani nĩgetha tũgwe baba witũ. Ndũkanareke tũgwe mũthamaki mwega, ndũkanareke tũkinye mũico Jehova Ngai, ndũkanareke kwĩranagwo aya marĩ aku baba witũ. Tũrwo tũnyitĩte, tũrwo tũtirĩrĩire gĩthithi gĩaku mũtũũra muoyo, tũrwo tũhandĩte wega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ twagwĩcagũrĩire Ngai, nĩ twĩcagũrĩire njĩra ciaku mũthamaki mwega. Ndũkanareke gĩconoka gĩtuĩke igai ritũ, ndũkanareke gũkinya mũico gũtuĩke igai ritũ, ndũkanareke gũturumarĩrwo na kwaga njĩra gũkinye igai ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũngĩgakinya mũico Ngai-rĩ, gĩgatuĩka kĩambĩrĩria gĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai wĩiguaga na wĩ Ngai ũcokagia mahoya. We wĩ mũira, tũtirĩ Ngai ũngĩ ũrotiga we. We nĩ ũĩ nĩwe wanatũcokeria mahoya maitũ, we nĩ ũĩ nĩwe wanatũrathima, nĩwe wanatuoya igũrũ Jehova Ngai, ũgatũteng'eria ũgatũiga o harĩa kĩrathimo gitũ kĩrĩ. Twage gũthaitha Ngai mwega na mũtugi, twage gũthaitha we ũtũire ta ũrĩa ũtũũraga, ndũkanatũrekia Ngai. Ũngĩgatũrekia mũthiro witũ Ngai nĩ ũkonekana, ũngĩgatũrekia no gũthira tũgathira baba witũ. Twage gũthaitha mũthamaki mwega, ona tũngĩkaima njĩra-inĩ ciaku Ngai, ndũkanatũrekererie tu baba. Ũngĩkona tũkiuma njĩra-inĩ ciaku, ndũkanareke tũbuĩrie Ngai ũtatũcoketie thĩinĩ wa Kristo Jesu. Awa ndũkanareke tunwo thimũ mwathani, ndũkanareke twĩrwo aya mwathani mekaga mathiaga mũthamaki mwega. Ithe witũ ũngĩgatua gũtũherithia, tũherithie tu iherithia rĩaku baba, amu iherithia rĩaku rĩtihana ta rĩa andũ a gũkũ thĩ mũthamaki mwega. Ũgatũhũra mũthamaki mwega, ũgĩtũcokagia na kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ tũkwendete, nĩ tũgũtĩĩte rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakwĩrekereria Jehova Ngai mũthenya ũyũ mwerũ mũthamaki mwega. Nĩ ũgũtwĩka wega, nĩ ũgũtũtuga, nĩ ũgũtũrathima thĩinĩ wa Kristo Jesu. Itikira gũtwarana hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega thĩinĩ wa mabiacara maitũ, itikira gũtwarana hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega. Aya mathi kũhingũra Ngai matoĩ customers mekuma kũ mũthamaki mwega, ithuĩ no twage kũmenya kũrĩa thamaki cikuma, ona no tũtege ũtukũ mũgima tũtegũcinyitia mũthamaki mwega. No nĩ twĩtĩkĩtie na ũndũ wa kiugo gĩaku baba, no tũnyitie thamaki iria nyingĩ mũno makĩria baba rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Reke wĩra witũ ndũgakorwo wĩ wa tũhũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rathima wĩra wa moko maitũ Ngai mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkiumagara reke mwathani tũkona favor yaku baba thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũtugi, Ngai ũngĩkaigua tũgĩciirĩrwo ũru mũthamaki mwega ũgatũrũĩrĩra. Ũngĩkaigua Ngai tũgĩbangĩrwo ũru mũthamaki mwega ũgatũrũĩrĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu. Kiugo gĩaku kĩraiga gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ ritũ ũkagacĩra. Mĩguĩ yothe ĩngĩkorwo ĩgĩthugundwo nĩ ũrĩa mũcukani igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, gĩtĩkĩra kũmĩhũndũra thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amwe noguo twahoera bũrũri witũ wa Kenya mũthamaki mwega, twahoera atongoria bũrũri witũ wa Kenya mũthamaki mwega, twahoera na ceceni ya Royal Media mũthamaki mwega, ona gũkũ kwa Inooro ithe wa kĩgongona gĩtheru, kumagia ũrĩa mũnene nginyagia ũrĩa mũnini mũthamaki mwega. Tũririkane no twĩke wega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ithuĩ tũrĩ aku kũna mũthamaki mwega, tũtirĩ Ngai ũngĩ ũrotiga we baba. Wana tũteithia Ngai, wana tũtĩirie mũthamaki mwega, wana tũhumba riri waku Ngai. Ũgũthaitha mũthamaki mwega, ũgetĩkĩra tu tũrĩkie wega baba witũ, ũgetĩkĩra tu mũthamaki mwega ũrĩa wana tũteithia Ngai, ũgetĩkĩra tũrĩkie wega mũthamaki mwega. Ndũkanatũingate tume nja-inĩ ciaku, na ndũkanarĩkanie na ithuĩ mũthamaki mwega. Ithuĩ witũ ndũkanarĩkie na ithuĩ ta ũrĩa warĩkirie na Saũlũ Ngai mwega. Tũngĩgakũhĩtĩria tu baba, ũgatũcokia gwaku mwathani. Tũngĩgakũhĩtĩria aba mwega, ũgetĩkĩra tu mwathani gũtũherithia na iherithia rĩa gũtũcokera gwaku Jehova Ngai. Tũtingĩtũũra tũtarĩ nawe, ithuĩ tũrĩ aira, ona wĩ mũira Ngai. We nĩwe wanatũnyita guoko, we nĩwe wanatũteithia Ngai, we nĩwe wanatũrũĩrĩra mbara citũ. Ona rĩrĩa rĩothe Ngai tuona rĩmwe nĩ kũhoteka Ngai, nĩ tondũ we wanatũnyitĩrĩra. Ndũkanagĩtũingate tume nja-inĩ ciaku thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũkĩhoya na macio manini mũthamaki mwega, twĩtĩkĩtie marĩtwa na hoya nĩ ũmũĩ, na Ngai mwega no ũgũtũhingĩria thĩinĩ waku na wa mũrũguo Mesia Yashua. Ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. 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 Kuondokana ni kwaku we mwathani.
ugwetigere mwathani we munyobi uteithie nyũmĩrĩrie kinya mũthia mũtũrĩre ũyũ nĩguo ndikanaconoke nyũmbĩra ngoro yaku gwĩtigĩra mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku mwathani nyũmbĩra ngoro yaku gwĩtigĩra mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku mwathani nyũmbĩra ngoro yaku gwĩtigĩra mwathani rĩrĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku mwathani nyũmbĩra ngoro yaku gwĩtigĩra mwathani rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku mwathani. Asante sana nyũmbĩra ngoro rwĩmbo rũthaka mũno makĩria etagwo PJ Congo rũgĩtukinyirie wega ciendete wega thaa 10 na ndagĩka 47 mũciĩ-inĩ wa Inoro FM mũciĩ wa Tuginotana thĩinĩ wa tabarĩra ya thererũka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ngĩtwo wakarũra wa nyũtũ ngatho cia mwanya mũno makĩria gwĩtĩkĩra gũtũrana hamwe na ithuĩ and especially mũthenya wa ũmũthĩ rĩ TBT Thursday Ngai wa muoya gwĩke wega Ngai wa muoya kũrathime Ngai wa muoya gũtirĩre gĩthithi gĩake na gĩtũme maũndũ marĩa mothe ũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ magacĩre thĩinĩ wa Kristo Jesu tiguo ciana cia Ngai ithuĩ tũngĩka no kũhoya na macio mangĩ tũgatigĩra Ngai gatagatĩ ka andũ aingĩ mũno maratũthikĩria mũthenya wa ũmũthĩ arĩa me mathibitarĩ-inĩ ithuĩ tũngĩmahoera tukũhona gatagatĩ ka andũ aingĩ maratũthikĩrĩria arĩa mena ũritũ wa meciria nĩ njũĩ ũguo thaa ici nĩ andũ aingĩ mũno makĩria mena meciria maingĩ mũno makĩria ithuĩ no tũremwo nĩ gwĩka ũndũ igũrũ rĩanyu no tũmwĩhokere Ngai ũtarĩ worwo nĩ hinya no tũmwĩhokere Ngai otaga kũrora meciria ma mũndũ na ngoro ya mũndũ Ngai aromũririkana mũtigetĩkĩre gũkinya mũico ciana cia Ngai na rĩrĩa wakinya mũico ũkaririkanaga nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩturia iru ũthikĩrĩrio thĩinĩ wa Kristo Jesu o rũcinĩ gwakĩa gwatuka thĩinĩ wa mohoro maitũ tũgathoma marũgano megiĩ mũthuri ũrĩa yũragire aroraga ciana ciake na arĩ korwo twaga gũkinya hau tu thĩinĩ wa Kristo Jesu ũgĩthiĩ gũkinya mũico ũkaririkana niĩ no ndurie maru makwa nĩ ngũtiria maitho makwa ndore kĩrĩma-inĩ ũteithio wakwa ngiuma nako ciana cia ithe witũ nĩ twĩkĩre ihinya ũndũ njũĩ nĩ atĩ nĩ tũkarĩkia wega maandĩko maraiga ĩrai andũ arĩa athingu marigĩrĩrio mao nĩ makarĩkĩrĩria wega na koguo wĩ haha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ rungu rwa mũgambo wakwa ũrona mũtũrĩre wĩ mũru mũno makĩria ndoka gũkũririkania atĩ nĩ tũkarĩkia wega thĩinĩ wa Kristo Jesu hakĩrĩ ũguo rĩ maandĩko thĩinĩ wa Jeremiah 29 and verse 11 maratwĩra Ngai nĩ aratwĩciria meciria mega ma gũtũhe rũciũ rwega ndũgagĩtĩkĩre gũkinya mũico mwana witũ no kĩguo nĩ wakinya mũico mũno makĩria ethana na amwe aitũ watũhũrĩra thimũ nĩ tũkuoya nĩ tũkwaranĩria nĩ tũgũcira nĩ tũkũhoya hamwe na macio mangĩ nĩ tũgũtigĩra Ngai githĩ tiguo mũkwaria nĩ ũgũkĩhona ngoro ĩtigarĩte ndagĩka 10 cia wega thaa 11 na thĩinĩ wa ndagĩka ici 10 ona nĩ 11 tondũ yatigarire ndagĩka 49 thĩinĩ wa ndagĩka ici 11 nino nyende wĩingĩre kũrĩa gwa cheza na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria kũingĩra kũrĩa kwa cheza nĩ kũhihinya star 779 hash na to ngoro ngiri ithano no ikorwo igĩgũteithia to ngoro we wagĩte o ciringi ngiri ithano hihinya star 779 hash ũthiĩ ũgũtwarwo harĩa ha cheza box cheza vieta cheza sport ũcagũre cheza box ucoke ucagure gathandũkũ kamwe gatagatĩ ka tũthandũkũ tũrĩa ũkũreherwo tondũ gathandũkũ kamwe kena ciringi 5,000 sawa gathandũkũ kamwe kena ciringi 5,000
cagũra gathandũkũ kamwe. Wona wacagũra gathandũkũ kamwe, maũndũ macio mangĩ mothe ũgatigĩra Ngai. Etiguo we umenye ciringi 5,000 the wa ndagĩka 9 the wa ndagĩka 10 he mũndũ gũkorwo gĩthi nacio, na niĩ ndiũĩ nũ ũcio gũkorwo gĩthi na ciringi 5,000. Mimi sijui ni nani, lakini najua ni yule atakayeingia kwa *779# Rushini rwa muthenya wa umuthi ni ngwenda njari na ngoro yaku na ngwarie na ngoro yaku kwetukira ibuku twendete guthoma muno makiria kana karugano twana igua muno makiria haria manjui ni moe ni ngoragwo ndi ambassador wa mahoya, ni moe ni njiraga nituhoe na twarikia kuhoya tuhoye ringi Mugai witu no yongihota gututeithia. Ndirathoma karugano ke thiini wa Numbers 22 and verse 6 na ni karugano kahuthu muno makiria. Ni karugano twana thoma muno makiria. Ni karugano twanerwo ona twarumo tutikurumika na tukaiga amen nene muno makiria. No ndoka gukuririkania ati muturire o turatura ni wa kiroho. Na githungu njigua makiuga life is very spiritual. Ndoka gukuririkania muturire wa kimwire turatura wabagia kiroho. And 90% ya maundu maku kugacira kana kuthuka ni thiini wa thi ya kiroho. Nduri uranyita. Itereke nguririkanie na ngurie muthikiririo wakwa. Na githie amwe itu ndona hoera wira na wira ucio goka ni atia gwathire wambire kuhoya koguo wambire gutuma ndumiriri thiini wa thi ya kiroho. Na githia mwitu tutiana hoya tugia ngari na tukigia koguo wekire ate wambire gutuma ndumiriri thiini wa thi ya kiroho. Naguo haha hena mundu mwaganu uretwo Baraki athi akombora Baramu nigetha arume ciana cia Israeli. No aramaruma niki? Ugithoma thiini wa ndari mandiko macio makoragwo makiuga atiriri ati ciana cia Israeli ni ciathiaga bara na ciathi bara ni ciahotaga aria othe mathiaga bara nao. Toria Ngai rirogoco ndiukana twi hamwe agikorwo twi hamwe nyandikira ameni ona kuri mwena wa 22989 agikorwo twi hamwe nyandikira ameni ona kuri mwena wa 22989 ati undu wa mbere ciana cia Israeli ciathi bara ni ciahotanaga uguo ni kuga ni ciahotaga aria othe mathi nao bara na mundu wetagwo Baraki akimenya aya ndi matoria ritwa rithe witu rirogoco akimenya ni ndathi bara na andu aya mena history ya kuhotana na koguo ekire atia agithie gikombora mundu wetagwo Baramu nigetha amarume nigetha athi bara nao ahote kumatoria. Ritwa ria Jehova Ngai rirogoco thiini wa muturire uyu nyambirire na gukwira life is very spiritual. Koguo mundu gwitwo Baraki agithie gukombora Baramu bata wake wari o umwe tu ama weekend thiini wa system yao nigetha athi bara nao amahote. Duranyita ndio kana uranyita nduri uranyita wega muno makiria thino tuturaga ni kuri nandu makomba kigira mambikaga bara thiini wa thi ya kiroho nigetha moka thiini wa thi ya kimwiri magutorie. Tareke tuthome nawe thiini wa Numbers 22 and verse 6 ni ndari 22 and verse 6 uka onumire andu aya amu mari na hinya kungira ungikoguo ri hihi ndahota kumahota na ndimaruturire kuma bururi-ini uyu nie ni njui ati mundu uria warathima ni arathimagwo no uria waruma ni anyitagwo ni kirumi kiu ukaunumire andu aya hihi ndahota kumahota ndathi bara nao. Ritwa ria Jehova Ngai rirogoco ndio kana uranyita nginyagia hau ni ebangite guthi bara nao no ni emenyete thengia wa guthi bara physical gwambia na spiritual ni ebangite guthi bara nao no ni amenyete ndingiamba guthi gwetha matharaita ndikwamba guthi kunora mabanga ndikwamba guthi kuhariria ngari cia ita ngomba guthi gwika kaundu thiini wa thi ya kiroho. Ngai gatie muthikiriria wako rucini rwa muthenya wa umuthi ona ithi matharaita maitu ni mahoya ni kuri mundu wabutirwo wira ti tondu wari ubutwo wira no ni kuri kaundu kambire gwikwo thiini wa thi ya kiroho nigetha ukionekana ni ukinyanire kwamba kubutwo wira ucio. Ritwa ria Jehova Ngai rirogoco nie ni njui ni kwina andu maharire ti tondu wari muhuri biacara moru no ni kuri undu wekirwo thiini wa thi ya kiroho nigetha uhoteke thiini wa thi ya kimwiri. Twambirie na kuga atiriri thiini wa rugano ruru na gikorwo twi hamwe kanyandikira ameni ati ciana cia Israeli ciathi bara ni ciahotanaga na muthuri uyu mwagaru akimenya atiriri ni kuri mundu wetagwo Baramu uria aruma kirumi kiu ni kianyitaga andu na koguo endaga arumirwo andu acio
na acoke ingira nao mbara nigetha amatorie nduri uranyita hau ndagarumirwo andu acio nigetha aingira nao mbara kirumi gitiari enough no abangite kuingira nao mbara mahotwo nduke nguririkania karugano karia gakoragwo kaigi mundu gwitwo Musa mandiko maugaga ati agitirirwo moko make tondu he kaundu ga kiroho gekagwo na riria riothe moko ma Musa makoragwo iguru ni mahotanaga mbara. Mwana witu ndoka gukuririkania that life is very spiritual, na nigetha uhotane mbara ya kimwiri no nginya uhotane ya kiroho. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Amaitu nini njũĩ kwĩ mũndũ ũrathikĩrĩria gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ na ya ũkorwo mũrimũ ũcio ti mũrimũ wa ma. Ayaya ndũngĩnyita ya ũkorwo tu he kaũndũ gekirwo thĩinĩ wa kĩroho, na nĩkĩo njĩraga andũ hoya ũtegũtigithĩria, hoya ũmũthĩ, hoya rũciũ, hoya rũu rũngĩ, amu ndawa ya kwaga gũcokio kwa mahoya nĩ kũhoya rĩngĩ. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ndoka tu gũkũririkania mwana witũ, mahoya nĩ mahoti. Angĩkorwo mũndũ no athi akarume andũ, in fact ũngĩthoma maandĩko macio gũtirĩ kĩndũ kĩa ciana cia Israeli ciamũrĩtie. Hapana, gũtirĩ kĩndũ mekĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ kuonaga ũguo tu agakumbĩkĩra mbara ũtamwĩkĩte ũndũ. Na rĩkorwo Ngai atũteithia tu, na rĩkorwo Ngai atũhitha tu, na rĩkorwo Ngai areka mĩbango yothe yage gũkinyanĩra, na rĩkorwo Ngai areka mĩguĩ yothe ya mbara ĩngĩtwerekeria yage gũtũkinyĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu. Niĩ ndoka tu gũkũririkania mahoya nĩ mahoti. Waikarĩra gĩtĩ kĩa wĩra-inĩ wa kwanyu, ona kana gĩtĩ gĩa biacara ĩrĩa we ũhũraga, mwana witũ wĩhoere. Hoera ciana ciaku, hoera wĩhoere ũkiumagara na ũgĩcoka thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai arotũiguĩra tha, Kristo arotũiguĩra tha, Mesia arotũiguĩra tha. Mũtũrĩre ũyũ tũratũra nĩ mũtũrĩre mũritũ na nĩ mũhũthũ kũrĩ mũkristiano, na ndĩkorwo wamenya hinya na hitho ya mahoya. Njĩraga andũ rĩrĩa Jesu ararĩ gũkũ thĩ nĩ angĩratũrutĩire kũhunjia, angĩratũrutire kũringa ciama, no gatagatĩ ka maũndũ marĩa Jesu aratũrutire kũhoya na araruta arutwo ake kũhoya. Ngũririkanie tu mwana witũ atĩ rĩrĩa Jesu ararĩ gũkũ thĩ nĩ aroyaga arutwo ake akamatwara kĩrĩma-inĩ nĩgetha mehoere. Mwana witũ arauka uhoe, arĩkorwo Ngai nĩ egũkũhe tu hinya, na rĩkorwo tu Ngai nĩ egũgũcokeria hinya, tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ marĩ ahoi na mũthenya ũyũ matihoyaga, na rĩkorwo tu Ngai no agũcokeria hinya wa mahoya, amu mahoya nĩ mahoti. Tondũ mũtũrĩre ũyũ tũratũra, angĩkorwo nĩ ũkwenda kuona ũkĩhotana, angĩkorwo nĩ ũkwenda kuona ũgĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda kuona biacara yaku ĩgĩtherema, angĩkorwo nĩ ũkwenda kuona ciana ciaku igĩkũra wega, mwana witũ no twĩhithire thĩinĩ wa mahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai arotũiguĩra tha, Mesia arotũiguĩra tha. Ciendete wega thaa 10:59 gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa Tugino Tana thĩinĩ wa tabarĩra ya thererũka rũciinĩ rũrũ rwega. Nĩ njĩtagwo wa Karura wa Nyoto. Ni karibu sana gĩkorwo nĩ rĩaku rĩa mbere gũtwamũkĩra kũrĩa mwena wa 22989 kũu nĩ mwena wa ndũmĩrĩri, na nĩ ngũkorwo ngĩcihingũra kahinda gatarĩ kũraya. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mũnyandĩkĩire na no ngũkorwo ngĩcithoma ciothe kũrĩa mwena wa 22989 zote nitakuwa nikisoma. Asante sana Shirwa Makuyu ajira kiugo gĩa bata mũno makĩria, Ngai akũrathima mũno makĩria. Njoroge Mũgatũndũ, asante sana we kũrĩa mwena wa Naivasha. Ngona mũndũ wanyandĩkĩra amen, namba yaku ĩrigĩtie na 436. asante sana amen. Etagwo Solomon Kimani wa nyina wa Dishon Ndirwa Nyambo Kinango Futu hamwe mũno makĩria, amen to that. Etagwo Karo kuma kũrĩa mwena wa Rimuru. Ngona mũndũ ũngĩgwetwo akauga amen, akauga njĩtagwo Jeremia kuma kũrĩa mwena wa Eldoret, amen. Turakwamũkĩra okay, all right, asante sana, amen and amen. Mahoya mega me muoyo mwathani witũ akũrathima wa Karura. Etagwo Mzee Mwangi Jogo, asante sana. Danson kutoka Mathioya urajira ona we mitambo-inĩ, asanteni sana riothe mathiĩte na mbere na kunyandĩkĩra kũrĩa mwena wa 22989 nĩ namba itũ ya ithemethi. Na ũririkane nĩ ngwĩrire kũrĩa mwena wa cheza nĩ tũgũkorwo twĩna mũhotani witũ wa mbere, na koguo tũkwamba kũrũgia ithaa tũgĩcokereria tũkorwo twĩna mũhotani wa kũrĩa mwena wa cheza hinya star 779 hash star 779 hash ucagure cheza box, ucoke ucagure gathandũkũ kamwe. Wona wacagura gathandũkũ kamwe ciringi 5,000 nĩ igwetereire. Na mwana witũ 5,000 nĩ mbeca nyingĩ, nĩ mbeca njega.
ndũngĩkira kĩndũ takiuma nakĩo ĩgĩthĩ tiguo alafu gĩa kũheo gĩtikĩroragwo mũno koguo ciringi 5,000 ndakũnengereria rũcinĩ rũrũ rwega zitakuwa pesa mzuri zitakusaidia twambe tũrogitha ndũgathi kũraya nĩ tũgũcoka tũcokererie mũnĩ ciarĩkie kwĩhanda wega thaa 11 cia rũcinĩ ciwo tuginotana Inoro FM shirishia kwa rimu na ile gavera mshi sawa Inoro FM ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus Rua Next Rise thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 811 star 447 hash. Welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu Yesu. Oh, now. Welcome on. Oh, now. Welcome on board now. Oh, now. Jesus. Karibu Yesu. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus Rua Next Rise thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 811 star 447 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Yarembo tonane na yabangeta konina menya wengai ngekwihokero hotani baba watomire mokanire owene ushakwa shikeho rero shirendera yako hariyaje Jesoni gwedete mara monene weresha kwa shonere wakawotana Jesoni gwedete mara monene
Vario ranaga Nadia mararuana nie Aguderio Rodio kama shonoridhia Nadia masharagia Waya wakwa maoni ne Uruwaga nao Babo kama humbari Jesu ni gwede Tes moro imara mo Nene kwa shone Uruwago kamota Jesu ni gwede Tes moro imara mo Nene kwa shone Uruwago kamota Dori wale mo Dori wale mo Niliote dio wako Na dumba yako ya ihiga Niliodheri wakwa Watohono kio wakwa Nyorio nitage Ila moyo wakwa nowe Tire kidondo Kana mundo ingeti Oh nama Jesu ni gwede Nama Moro imara mo Neresha kwa shone Moro Ona iria itowe Jesu ni gwede Moro imara mo Neresha kwa shone Moro wagoka motana Jesu ni gwede Moro imara mo Neresha kwa shone Moro wagoka motana Jesu ni gwede Moro imara mo Neresha kwa shone Moro wagoka motana Moro ibara Moro ibara Jesu nigwendete ni mũrũi bara mũnene bara ciakwa ciothe ũrũaga na to kũrũa tu ũrũaga no kahotana Jesu nigwendete wĩ mũrũi bara to mũrũi bara nĩ mũrũi bara mũnene bara ciakwa ciothe ũirũaga na to kũrũa tu ũrũaga no kahotana Rũbũrũtha kamuno makiria rwatukinyirie wega ciendete wega thaa 11 na ndagika oro 8 theuri wa engineer akorwate mwana witu withayo ndenda gukorwo ngetha muhotani machini-inĩ yakwa koguo korwo ndũraigira kũrĩa mwena wa star 779 hash igira tu kũrĩa mwena wa star 779 hash igira mwena ũcio na wona waigira mwena ũcio chagua cheza box ona wacheza box oya gathanduku kamwe kare uria ciririe kena mbeca ona moya tugetha muhotani witu wa mbere hau koro ugukorwo wi hau sawa sawa nditwega ikorwo njega muno muno makiria namba yako ya thimu 0722 720 wona watu hurira nituko tukioya thimu ciaku gatho cia mwanya rĩothe maranyandĩkire kutukira kũrĩ mwena wa 22989 nyamukire thimu cigana ona wamwira ngethete muhotani. Good morning Inoro wakarura bitu uyu haha mwana bitu ucio no akigaga-inĩ tetu Nyeri. Yes TBT manenos umuthi guthaka turia tuingi twa tene na nĩ tũiguaga nyĩmbo icio cia Jane Muthoni na arĩa angĩ nĩ ciatũtaraga koguo icio nĩcio ikũingĩha mũno nĩguo mwana witũ reke ngwarahũrĩre andũ a nayo nao nĩ njũĩ nĩ gũkĩire na gwathererũka na twaringĩrwo kĩama kĩnene kĩa muoyo nĩ mwathani Jesũ HSOGW Dr. Patio nĩ mũraithi wa Kang'ara nĩ njũĩ nĩ arahũkĩte arĩ o harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Bishop Kĩnyuĩre o harĩa CFF Nyahururu na mheshimiwa Maina wa Magũrũ arĩ o harĩa mwena wa Mweki othe nginya Maiko Njogu na Njari Mbemba na Maiko Mũrĩũgĩ arĩ o harĩa Tieni kana General ndĩmere atĩrĩrĩ magĩũke haha nginya wa Kamano ndiakĩigua rĩu indo nĩ ũgũcineana no nginya neane indo mwana witũ ndakwĩra TBT nĩ ũgũtongia andũ koguo tũthi harĩa ha cheza
Wekera 779 hash koguo nĩ njũĩ na ngiri na ngiri ithano ona ikũmi irĩ kuo koguo gũkũ kwa Inoro rĩ. No kuo tũngĩgarũrĩrwo mũtũrĩre rathimwo mũno my sister nĩ wa Kigogo-inĩ tũtũra Inoro. Asante sana wa Kigogo-inĩ Ngai ona bya gwĩke wega. Tikira korani nani kwitukira namba yako ya thimu 0722000720 nĩyo namba yakwa ya thimũ kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩaranĩria 1212. Good morning Inoro. Hello, good morning. Good morning. Mwathani agocwo rũcinĩ. Atũgĩre mũno. Njĩtagwo Pandoro nĩ na kĩrene twarahũkire thayũ. Aha. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũina wa Magũrũ ekasarani mwĩki mwecimba mũtarajiwa rĩ. Ndirango wa famu koretwo njenga na esa wa gwa Kairũ rĩ. Mũthoni wa uji wa Kamano marahũke na matinde thambũraga wĩ wa bata. Asante. Thank you. Thank you so much. Ona wewe wafata mwana witu na nĩ ngatho mũno makiria nĩ gũkorwo okire mitambo-inĩ 0722000720 na no ndirakorwo ngĩoya iria cia kũrĩa mwena wa kĩndũ gĩtagwo WhatsApp. Good morning Inoro. Good morning Madam Wakarura. Good morning. Ugakinya sagana mwena wa Kĩrĩnyaga. Aha. Gũcokeria ngatho mũno nĩ mahoya mega na magũtũmĩrĩria rũcinĩ na kiugo kĩega gĩa gũtũhe mwĩhoko. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Njarahũre patwo ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara mweci nĩ gwĩtwo Maina wa Magũrũ hara mwena wa Mweki na mwarimũ wa Cire hara mwena wa Baricũ Kĩbũrũ na mũndũ ũgwĩtwo Maiko Gĩthae hara mwena wa Baricũ. Kana KK hara mwena wa Nyĩrĩ na Mũgo wa Mbindani na Nduro wa Njogu rĩ. Na mwarimũ Njago nĩ matikere gũcenjia mũtambo ũcio na hanini ũngĩona kai itũrĩ ate Tarome rwa mũhuri wa mbeũ rĩkorwo rwana nĩ Tarome rwa mũhuri wa mbeũ rĩ ũgũthakĩra na nĩ ngũigua ngenete mũno no gĩ na TBT ndandime. Asante sana. Thank you so asante sana icio nĩ iria cikũra mwena wa WhatsApp. Thimũ ingĩ ithatũ cia mũthia ngorwo ngĩrĩkĩrĩria. Good morning Inoro. Hello Wakarura wa Nyoto. Hello. Ocio nĩ Gĩthenya kuma Hiro Titi Mboro wa Karura witũ ndũkĩrĩ okuo. Ndio kumona witũ. Ngai akũrathimage hĩndĩ ciothe na akũheage hinya wa Karura ĩ. Amen mwana witũ. Nĩ witũ. ũtũmĩte ngoro cia andũ aingĩ cigarũrũke. Ngumo no goci kũrĩ Ngai. Kũgerera kĩbindi gĩkĩ gitũ gĩathererũka. Amen. Ũguo Ngai akũheage hinya hĩndĩ ciothe. Ndĩmarahũre. Aha. Ndarahũre gĩtawa Tarũmbũ na Tito wa Cai. Yeye Mege na itho wa Gaceri wa Oro Magogo. Aha. Kanyoro wa Mũgumo-inĩ na Njathimani harĩa Robis. Othe matikĩgĩe na mahinda mega wa Karura witũ. Asante sana nawe taguo. Thank you so much muthikire wa Inoro, wewe ni wa nguvu sana. Thimu ingĩ igĩrĩ cia mũthia tukorwo tukĩrĩkĩrĩria ikereka rĩa mbere rĩa thimũ na nginya gĩtũhe kanya no tũgũkĩoya thimũ o rĩngĩ. Good morning Inoro. Hi madam. Hi. Niĩ njĩtagwo Mũgwambi nĩ Gacũra gĩa Kĩnyona ĩ. Mũthuri mũrata ũrĩa ngaba mũkore ndamũigua ĩ. Wa Kamara Paũlũ ngũrĩ na mũndũ wĩtagwo Maina wa Magũrũ rĩ. Gĩtawa Gaceri na mũkũrimũ wa Mũrũngarũ rĩ. Na Mwangi Njoga na Mwangi wa Njogo rĩ. Andũ acio othe na Beni wa Matara rĩ. Ile ndio magũkorwo kana uso wa twana. Aha. Ni wega fiyo. Asante. Thank you. Thank you so much. Asante sana 2989 2989 ndio namba yako ya SMS. Asante sana kuri andũ othe mathite namba na kunyandikira TBT Turbo ni hamwe wega ta wega tagũgita wa Turbo. Njuguna uria wa Rachel kwao ni Githumo. Kadera kwa Mashani ukajira kwina thayo mwalimu Muigai wa Mwangi kure muno wa Sipili ukajira imitambo-inĩ Geithia Njoroge aciothe na Wakamano wasalimike sana. Arahura Kariuki wa Comfort Homes na Wakang'ara ni Michael Jogu wa kure muno wa Kibirigwi. Good morning Inoro. Hi. Aha. Wa Karura. Yes. Ni atia rũcinĩ. Wega muno makiria. Wa mona kuma Kirinyaga. Aba kũbũrũ rĩu rĩ. Yami na patu mwĩthĩ wa Kang'ara. Kamũrutĩra ngobia tondũ wa ũtũrehera maandĩko kĩroko. Ngaba mkodi yake maigua hau. Yes. Wakamano wa Kĩrere.
mundu gwito Jago ni akagira ri secretary witu na mundu gwito riri Pastor Mwangi wa kura Jericho Nairobi First Coast kanitheo ni ya ku Nairobi Jericho yara hore andu aya megwito musojaga thandu hamwe na Kagumo yara hore tubaki mutambo uyu mwarimu wa cira oro hamwe na Mr. Mwairi barahura baikare me mutambo-ini ona kigogo-ini no ende mo igwite othe ndamarahura ngiagia ala mari marathikiriria no wa mona mona. Asante sana. Thank you so much. God bless you. Ndiracoka na muhotani witu wa mbere.
sana abohorere James Warashi riburu thakamuno makiria riburu wega mutuniri migwe wewonaga igioka kamiunaga akamihudura na akamishokia na kuria ikiumite ritwa riake erigosho muno makiria muhotani witu wa mbere niwe turethana nake aretwa Patricia Njeri Kamau. Patricia Njeri Kamau ndĩrona nĩ akorwo akĩkĩrio ciringi 5,000. Patricia Njeri Kamau niwe ndĩrethana nake kahinda gatarĩ kũraya tũigue nake akĩrĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Patricia Njeri Kamau nĩ akwĩciria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ĩgĩtana kahinda gatarĩ kũraya. Haya mwira ngiranĩte na thimũ yakwa. Patricia Njeri Kamau nĩwe mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 5,000 kũrĩa gwa cheza arorikane twina bonus na twina muhotani oro ungi wa ciringi 5,000 na riu uyu kwambia gutarirwo kumagia thaa ici thaa 11 na dakika 23 na rikora tu waigira kure mwana wa star 779 hash undu uria njui ni ati unakorwo twaga gwikate kana atia umana kihoto ni ati kuri mundu kuheo BAC wa mbere BAC tingitigara macini-ini ni wega kumenyithio guo wa kere BAC ndingihota gukioya tondu ruti ciakwa wa gatatu ni ati BAC no nginya cikuona mundu ndakuhoera akorwo ariwe wona wetikira kuhinya kuria gwa star 779 hash star 779 hash sawa star 779 hash ukire kwa cheza box ushagure cheza box ushoke woe gathanduku kamwe gathanduku kau nige ukoroke na besha icio nicio ndenda gukunegereria already tuna mundu gwitwo Patricia Njeri Kamau na gutiga ndethana nake mundu gwitwo Rachel Njega kuma kure mwana wa Iraq Baghdad kwerwa ati Samuel Maina Mataiga ni ndakuona wa Jaro wa Joka urajira mitambo-ini muno makiria thengi muno na Ngai akurathime na gwike maundu ma magegania. Reverend Njoroge Gwandaru asante sana wa People House of Worship kagiura jire mitambo-ini mundu gwitwo Mwalimu Jagoni unasema uko kwa mitambo sana asante sana Godho wa Thiruka thank you muno makiria ugana wakurathimwo TBT Thursday good morning wega twi hamwe muno etagwo Jathimane kura mwana wa Rubies Flyover asante sana good morning wa Karura niko tuned etagwo John Kihiti kuma kura mwana wa Ongataronga TBT wanyu to nigitawa Almagogo na gasheri gake turi mitambo-ini aciari na wa Jabi mukinyai na wa Buru Joro rumwe magie na rumwe magie na rucini mwega etagwo Ngugi wa Kihiku Mattresses Ngugi witu themethiko ni kundorera asante sana nindo wa kure mitambo-ini jambo sana etagwo Mugiristi original kuma kure mwana wa Subukia tumukumie Yesu Kristo Helen my Ignatius tumukumie Hedi Sure them Mulimo Muigai wa Mwagia asante nigukuonete kure mwana wa 22989 mudogo to KK wa Kirigiti ukajira ona were we mitambo-ini na Ezikarana you are queen ni ageithia ni ndagetheka muno makiria mheshimiwa Maina wa Magoro akwera ati mheshimiwa witu bado napambana haya all very best Patrick Makanika kuma kura mwana wa Nyahururu asante sana ndakuona Penuel Wainaina thank you so much hata wewe nimekuona urajira mitambo-ini Ngai akurathime na wike wega gikeno tuigirwo kuri iguru Monene
Asante, haleluya, itasikika kule binguni. Toke igira tureketie gutoria na nini jui ni nawe netwakora twi mushini ucio ikanate mwana witu. Asante sana, thank you so much. Ndio wagwetikira kunjania na ithuru shini muthenya wa umuthi ruci hadete wega thaa 11 na dakika 31 twabe tukumenyithia mathaa ruci hadete wega thaa 11 na dakika 31 mathaa uramenithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana. Asanti 22989 niyo namba yakwa ya SMS. Rachel Jega wakure mwana wa Iraq Baghdad ni dakuona. Good morning Caesar wakarura, naomba nichezee jokererai adu wakwa ni Grace wa Moro. Asanti sana tuhamo muno wakarura. Tago George Geshuru Kenyogori kuma kure mwana wa Rimuru na uthakirelwa Eli John mwathani tuigwiretha. Asanti nariko ni guona mathaa woi mande muthakirici ciothe. Good morning TBT wakarura ni Martin Harry ukajira we mitambo-ini muno makiria. John Muthoga wake matheri igithumu ukajira onayo mitambo-ini. Asanti sana 22989 kuwona waigira ona kuno ndura kuona ona kure muno wa Facebook ri ni gwikara ngicuthagia nigetha ndigirire ni wakoro ukigira mwana witu shiringi 5,000 igikohe shiringi 5,000 ri ni atia ungika nacio kwi mundu urathikiriria na kuinukia shiringi 5,000 muthenya wa umuthi na ni kaundu kahuthu muno makiria tado ukuhinya *779# *779# wona weka guo uthi haria ugutwaro handu handikitwe cheza box, cheza aviator, cheza sports. Shagura cheza box ni ugucoka uheyo tuthanduku. Shagura kamwe karia thamiri yaku ngoro yaku irakuiguithia niko ni wona weka guo ukwamukira shiringi 5,000 kwi mundu uratari itheru ona kwa mundu waigua tari ng'ano cia marimu ina rikoro tuhe mundu wi gicagitu twanaumireria haha gwetukira kiugo umuthi tu egwitikira gwika uguo na tumunengere shiringi 5,000. Shiringi 5,000 ni mbeca nyingi muno we rucini. Hapana 5,000 ai ni nyingi muno mwarimu Njagoni. Mundu akurokeirie tu shiringi 5,000 uguo tu. Haya *779# cheza box chagura gathanduku kamwe shiringi 5,000 ni ugukorwo ugiciamukira sawa maitu mari ya thiki 10. Shaka wa
Asante sana Baria Maria, a special dedication kuri inywe ndu wa gwikaraga ona ha mugatukiriria hindi iria twaga guthaka rumwe rwa Baria Maria inyi mutire mwaturakarira, na kwa hivyo hiyo ni yenyu siku ya leo. Tunawapenda sana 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 sana. Kana atia Helen my Ignatius ni yoko igithaka ruri na hutie ruru o hanini turi o hanini tu. Shamiru kweli. Magana Moshe wega umagana Moshe gemisho magana kohe gemisho magana Moshe wega umagana Moshe Moshe ne wagetuge ya gwaka kanitha na gya gwaka borori magana Moshe wega umagana Moshe gemisho magana kohe gemisho magana Moshe wega umagana Moshe. Ciana ciaku wega mahonia no mahube monie hagukoma na maikare na thayo gemishu magana kohe gemishu magana Moshe wega umagana Moshe gemishu magana kohe gemishu magana Moshe wega umagana Moshe.
Asante sana muthe kuma kuri ha mathire mothe ma baria maria koragwo namo. Na sasa sio maneno imekuwa mzuri. Dakika 11 dakika ni mirongo inana igiri gukore mushi hotigino tana ino FM. Thank you so much gukore mitambo ini tugire muthenya wa umuthi. Theme ya muthenya wa umuthi ni life is very spiritual. Na tuga ati kiukire gigututongore muthenya wa umuthi ni thiini wa Numbers kana Dari 22 mweri wa gatandatu. Tuga ati ni tukuhoya na twarikia kuhoya tuhoe ringi oro nginyagia iguru rituigue. Tuga ati riri kwari muthuri wari mwaganu muno makiria wetagwo Baraki akimenya ndekuhota kuhota ciana cia Israeli, koguo athire agikombora Baramu nigetha amarume nigetha athi nao bara-ini amahote. Itiguo twerana atiriri na gukurikana ndakurikana ntondu wa muthikiria wa igira thaa ici. Twerana atiriri ati ni amenyete wega muno makiria thiini wa thi yake mwiri no nginya agitorio, na kwaguo athire kwamba gwetha kahinya ka thiini wa thi yake oho nigetha mathi bara-ini amatorie. Mwana witu ri mwana ni kuri kunogerera gutakoragwo gwe kwa kawaida gokira igwo no nogereire guthi wira rimwe ni wega ukeraga Ngai he hinya wi mutungatiri gokira ukanogerera guthi kanitha-ini hau ni wamba kumenya ati ti kwega thiini wa thi yake oho. Na koguo tugie ni tukuhoya na twarikie kuhoya tuhoe ringi twire Ngai etikire ukore hamwe na ithi hindi ciothe. Dakika 11 dakika ni mirongo ina na ithatu na ndietiga gukuririkania ati kuria wacheza twina ciringi 5,000 ingi cia gukunengereria. Ririkana mundu gutobatirisha Jerry Kamau ena ciringi ciake 5,000 ona thaa ici mwana witu ngia kuingira umana kihoto he mundu ukuingira ni kuona ciringi 5,000 ndwitikire akorwo ari we urahinya star 779 hash star 779 hash cheza box shagura gathanduku gaku kari urabatara. Wona washagura gathanduku gaku ndeto iyo ingi yothe tugatigana nayo tondu Ngai niwe tuheaga hotani. Arekoro tu wetikira gukorwo kiingira, arekoro tu wetikira uvuata mutaratara urageretira utina thiondo umuthi ni guguthio ndu wa Ngai wa ihinda riake. Tukumenyithie mathaa no tugwicoka tucokererie oro haha mitambo-ini nino njigwe wega muno makiria ukiuga ati kwi mutumia wetagwo wa Karura wanyu twaikarire giti kia Inoro na niwe waheire mbeca ciringi 5,000 ndiari na kindu kindeithie. Mwana witu maundu macio nimo matukenagia. Hĩndĩ tuoka haha twamenya nĩ twaguteithia. Hĩndĩ tuoka haha tuigua kiugo kiu nĩ kĩa ndathimo wa Karura. Hĩndĩ ndoka haha ndaigua kwĩ mũndũ ndahe ciringi 5,000 maundu macio nimo matumaga ngoro yakwa ĩcoke nĩ ndayo. Star 779 hash star 779 hash cheza box ucoke ukioe gathanduku karia ureciria ni kega muno makiria. Tabe tukumenyithie mathaa etigite dakika 15 tu ciande wega thinacara. Amenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. 7
cingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũruo no mũigũrũ ritũ cingĩmenya no tũrĩte tũnyitĩte cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ aigawĩra meterera kuona ngĩthira mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩndathima ndiganĩrie gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ wakomire thibitarĩ makiuga nĩ gũkua mati ũyũ tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ agĩũka gĩkũonia kĩgocithia nawe gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ etire Samusoni twĩrĩ nĩ gwathire mati ũyũ tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ akĩrĩrĩra Ngai amũcokerie hinya gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ mũthuri wakwa akuire makiuga nĩ wathira mati ũyũ tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ Ngai agĩkũhe ũmĩrĩru ũkĩrera ciana gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ ndũkana makĩone arĩa maragia ũru waku mati ũyũ tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkũrekereria gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ
asante Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona tũkĩhuka matiwe tutungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria hapana. Yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ni Mungu mzuri mamwĩhokete matirĩ hĩndĩ makona ũru, mamwĩhokete megũtũra ta mĩtĩ ihandĩtwo hũgũrũra-inĩ cia iria kana cia maĩ, gũtirĩ hĩndĩ makoma, si ni kweli? Yes, tũrĩbũrũthaka mũno makĩria Bishop Samikei rwatũkinyire wega cihandĩte wega thaa 11 na dakika 32 Gideon Wanyeke kuma kwa mwana wa Rwaka, asante sana. Michael Jogu wake very good, thank you. Tito wa Shai, asante. TBT Jaga wakuro wetu tunakupenda sana na muthenya mwega. Ruma mwana wetu tunajira witako wate ni jadi manu wakuma kwa mwana wa Flyover Arubis, asante sana njake man iwa moyo akurathime na ibili tumwendete muno makiria Ngai wa ihinda rĩngĩ tako jaba wa makutana kuwanĩrĩ borotha muno makiria. Happy TBT Burumatigari kuma kule mwana wa Nyeri, asante sana. Kariki Mushifi wa Gathabi, asante, nimekuona. Haya wa muna saa, asante sana pia wewe nimeona SMS yako. Jarahulira HSC OGW Murithi wa Kangara na Shiro ni mheshi mtarajiwa Lucy Watwa na asante. Mwalimu Kimiti wa Mureu, thank you muno makiria. Good morning wa Karuba. Gayarika na furuli witu wake adojo kano shemishi nishigihire muno ila guafamu kwa kumakura mwana wa Saga na daini ya kutudurika na John Mudhoga, thank you muno makiri, nimekuona. Dorua Jogu, asante sana pia wewe nimekuona. Ashio dhenyere madite nabili na kunyadikira na kahida katari kuraya nini jui patron witu Dr. Murithi wa Kangara HCUGW yakudura munoyo tukoro na kiugo kia muthenyo wa umuthi tondu patron ndariaga gututumira kiugo no muthi turiye na kio. Yes, tuko nayo hata leo, tuko na kiugo kutoka kwa patron wetu. Kwa hivyo kaida katari kuraya tugicokereria na deke mutu tuko tukithoma kiugo gia patron Dr. Murithi wa Kangara HSC OGW. Rembo Papa Ukinji Umetemo Vito Wango Dire Kendo Kenge Kega Yagokurehera Amukera Igongona Yakoroya Asante. Amwakirigo gona ria goro yakwa digi magaraitare na hotani hapana. Tabirina mudogo to Patricia Jerry Kamau, Patricia Jerry Kamau. Tamona giri ya shirigi girithano. Tuna mudogo to John Gitonga Kinyanjui, John Gitonga ona kina shirigi girithano. Ann Nderito Kiarie shirigi giriemwe. Ashini omamwa hotani aito amuthenyo wa umuthi. Asanteni sana. Gaibamu ya murathime amwike maudu magegania biosho muteithie na kiria ugifataraga rigithiri wakiona. Yes, Martin Karugo kumaka kagwathi, asante sana. God bless you so much. Wakuendete muno Durumea igongo nani onoke Kenguera meya makwa Ruona meya None mweke mushi usho wa igulu Ona mushari wa kwanda ngetekerire Kudutira moyo wa mwana ungi Wendo waku
Asante sana mukira igongona ria ngoro yakwa Ngai, mukira igongona ria ngoro citu ndu wa gutuhe TBT Thursday njega muno makiria watuhe muthenya mwega nginyagia thaa ici tutionete ururo wothe ni watumenyerera na riu ithue ni twarikiriria kiwa muya murathimia mweke wega atume murimi kuria gukumia mutirire githithi kianyu giake gia thini wa Kristo Jesu. Good morning Jeff. Good morning wa Karura. Asa uko salama?